gwakirakara kimatiganiria mari aiki magitahwo ni Nebukadinezaru. Yerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Mũndũ kũrĩa aikaraga Mwathani no tũkũgatha rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na nĩ hinya. Twahoya Ngai na twagũcokeria ngatho twĩtĩkĩtie atĩ nĩ waigua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru. Twahoya ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Kĩroko kĩega ndungata cia Ngai. Ngai nĩarĩkia gũtũiguĩra tha na arĩkia gũtũrokia thĩinĩ wa nyũmba yake. Nyũmba ya Ngai nĩrĩ cama nĩ tondũ ĩtanĩtio na rĩtwa rĩake, na arĩa othe mathiaga thĩinĩ wa nyũmba yake Ngai nĩamaumagĩrĩria wega-inĩ mũingĩ na nĩ ameguũragĩria. Koguo nĩ gũkena ngenete rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngiuga nĩ honokete Jesũ nĩ Mwathani, ona gwĩtĩkĩrio nĩ Ngai ngorwo ndĩrĩ thĩinĩ wa nyũmba yake twĩ hamwe na ndungata ciake. Ngakena makĩria ma mũno
nĩ kũmenya atĩ ũmũthĩ nĩ kũrĩ na kĩndũ kĩega Ngai abangĩte igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Nĩ wega ngwĩhoka wĩ thayũ, nĩ warahũkire mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ ũrĩa tũratũraga twĩriragĩria na tũtanyaga. Koguo we wĩ hakuhĩ wĩharĩrie ũke tũnyitanĩre hamwe, we wĩ haraihu ndũkae gũthiora mũtambo, ona arĩa maratwĩrorera me kũnene ĩta mũrata, nĩgetha tũtwarane twĩ karĩko kamwe, tũthiĩ twĩ kĩndũ kĩmwe nĩ tondũ wa Ngai. Ngwĩhoya tu o hanini tũthome maandĩko thĩinĩ wa Thaburi 67. Thaburi 67. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ kwambia mũraini wa mbere: Ngai arotũkinyĩria wega wake agĩtũrathime, arotũma ũthiũ wake ũtũre ũtwarĩire. Haha twerwo Ngai arotũkinyĩria wega wake agĩtũrathime, arotũma ũthiũ wake ũtũre ũtwarĩire. Hĩndĩ ĩrĩa tũthomaga maandĩko thĩinĩ wa Ndari 3, harĩa ndungata ya Ngai erirwo nĩ Jehova ũrĩa ciugo iria rĩgwetaga hĩndĩ ĩrĩa ararathima ciana cia Isiraeli, maandĩko macio moigaga atĩrĩrĩ, Jehova arokũrathima na kũmenyagĩrĩre, Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyĩrie wega wake, Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Hau nĩ ndungata ya Ngai erirwo ũrĩa ciugo iria rĩgwetaga rĩrĩa rarathima ciana cia Isiraeli. Koguo haha nĩ mũndũ wĩragwo Jehova arokũrathima. Naho haha maandĩko matwĩra atĩrĩrĩ, Jehova arotũkinyĩria wega wake. Tondũ nĩ tũgomanire kuma matũra na matũra, mũthenya ũyũ wa Friday ũkoragwo wĩ wa mũndũ wothe, nĩ tondũ nĩ karĩko twagĩire tũkĩrana nĩ tũrĩcemanagia o mũthenya wa mbere wa gatano wa mweri. Na koguo hĩndĩ ĩrĩa tũkwarĩrio nĩ maandĩko maya ma Thaburi ya 67, maandĩko maratwĩra atĩ Ngai arotũkinyĩria wega wake agĩtũrathime, tondũ tũkĩte twĩ hamwe. No haha naho hĩndĩ ĩrĩa kĩrathimo kĩrarekererio harerwo Jehova arokũrathima. Koguo rĩrĩa tũroka kũrehe mawĩra ma moko maitũ twĩ kĩndũ kĩmwe twĩ hamwe, tondũ tũramarehe ithuothe, nĩkĩo maandĩko matwĩra atĩ Jehova arotũkinyĩria wega wake agĩtũrathime. Na kĩrathimo kĩa Ngai nĩ gĩkoragwo gĩkĩega, tondũ Ngai ndarĩ hĩndĩ arekaga kĩrathimo gĩake kĩonganĩrĩrio na maithori. Ngai akũrathima nĩ akũrathima, na nĩkĩo mũini wa rwĩmbo ainaga akaiga atĩ mũndũ mũrathime nĩ mũrathime, na mũndũ arathimĩtwo nĩ Ngai gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmũruma. Tũiguaga maandĩko kana tũgathoma maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo marĩa maugaga atĩ mũndũ arathimaga rũcinĩ, gũgĩkinya hwaĩ-inĩ nĩ arumire. No Ngai arathima nĩ arathima, na Ngai aruma nĩ aruma. Koguo kĩrathimo kĩa Ngai na wega wa Ngai ũrotũkinyĩra agĩtũrathime. Koguo ũgĩũka kana rĩrĩa wĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, gĩa na kwĩharĩrĩria kwega atĩ nĩ kũrĩ na wega wa Ngai na nĩ agũtũrathima, ũthiũ wake nĩ ũgũtũra ũtwarĩire. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ haha, naho haha ũhoro wa oyo verse 1, arotũma ũthiũ wake ũtũre ũtwarĩire. Tondũ Ngai aruta wĩra nĩ aruta. Hĩndĩ ĩrĩa wĩra wa moko maitũ ũkũrathimwo mbere ya Ngai kana ũkũhoerwo mbere ya Ngai, wĩra ũcio nĩ ũgũtũma ũthiũ wa Ngai ũtũre warĩte. Maandĩko mangenagia mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Malaki maugaga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ mũkamũrĩkĩrwo nĩ ũrĩa wĩtagwo riũa rĩa wega. Haleluya! Kwoguo rĩ, kĩmũrĩ gĩkĩ gĩa gũtũmũrĩkĩra rĩ,
gĩkĩ gĩgũtũma to nĩ ihoya twĩna rĩo rĩ atĩ arotũma ũthiũ wake ũtũre ũtwarĩire. Ũthiũ wa Ngai watwarĩra nduma ndĩgĩaga hĩndĩ ĩngĩ, tondũ ona wĩ nduma-inĩ ũthiũ ũyũ nĩ ũtũmaga ũtheri ũwone. Na mau nĩmo merirĩria manene marĩa twĩnamo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Maandĩko makaiga atĩrĩrĩ mũraini wa kerĩ, nĩguo njĩra yaku Ngai ĩmenywo gũkũ thĩ, ũhonokania waku ũkĩonekane ndũrĩrĩ-inĩ ciothe. Njĩra ya Ngai ĩkũmenywo nĩ ũrĩa Ngai egũtwarĩria ũthiũ. Njĩra ya Ngai ĩkũmenywo gũkũ thĩ guothe nĩ ũrĩa ũthiũ wake ũgũtwarĩra, nĩ ũrĩa egũtũkinyĩria wega wake agĩtũrathime. Njĩra ya Ngai nĩ ĩkũmenyekana gũkũ thĩ, ũhonokio waku ũkĩoneke ndũrĩrĩ-inĩ ciothe. Kwĩ maandĩko tũthomaga maugaga atĩrĩrĩ, atĩ Ngai tiga kũreka ndũrĩrĩ ciũranie Ngai ũyũ hoyagwo nĩ ũrĩkũ. Tondũ rĩrĩa mona ũkĩhinyĩrĩrĩka na nĩ ũhoyaga Ngai, nĩ moranagia me ndũrĩrĩ makorania Ngai ũyũ hoyagwo rĩ karĩ ũrĩkũ. Ngai ũyũ taiguaga, Ngai ũyũ tarĩ matũ. Na nĩ ũndũ wa kĩrathimo kĩa Ngai rĩ, ũhonokanio wa Ngai nĩ ũkuonekana ndũrĩrĩ-inĩ ciothe. Nĩ marĩonaga nĩ ma mũndũ ũyũ ena Ngai, nĩ tondũ mawĩra maitũ marokire maranangwo, no wĩra wa mũndũ ũyũ nĩ ũragararĩirwo. Haha hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa mawĩra ma moko maitũ, no tũgerekanie na maandĩko marĩa makoragwo thĩinĩ wa Thama 12, maandĩko marĩa maigaga ũhoro wa gatũrũme karĩa kerirwo gathĩnjwo kahakwo mĩrango-inĩ nĩgetha mũraika oka agararĩre. Ũguo no ũndũ ũmwe na mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũraika wa kũnũha ekũrĩkia gũka, akora thakame nĩ hakĩtwo mũrango-inĩ, nĩ kwagararĩra ekwagararĩra wĩra wakwa na waku. Wĩra ũcio wagararĩrwo, ndũrĩrĩ cia thĩ yothe nĩ ikũhota kũgoca Ngai, tondũ nĩ ikuona gĩkĩ ti kĩara kĩa mũndũ. Ta ũrĩa maũndũ mau mahũthĩrirwo thĩinĩ wa Misiri, hĩndĩ ĩrĩa Musa erirwo arekie rũthanju, na wago na aragũri makĩrekia thanju ciao. No ya Musa yaruta nyoka na ciao ikĩruta nyoka, igĩtuĩka nyoka. No harĩ handũ hakinyire rũthanju rwa Musa kana rwatuĩka nyoka rũkĩmeria nyoka ici ingĩ ciothe. Nginya agũ acio na aragũri makiuga gĩkĩ nĩ kĩara kĩa Ngai. Kwoguo ũguo nĩguo ndũrĩrĩ cigocaga Ngai waku, nĩ tondũ wa Ngai gũgwĩkĩra maũndũ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, verse 3, irĩndĩ cia thĩ Ngai irogũcokeria ngatho, ũrogathagwo nĩ ndũrĩrĩ cia thĩ ciothe. Haleluya! Twĩrirĩrie mũno Ngai etĩkĩre kũhitha mawĩra maitũ, etĩkĩre kũmaramia, twaramĩrwo nĩ mĩhaka, etĩkĩre kũigua igongona rĩothe rĩrĩa rĩgũthiĩ na mbere. Rĩu nĩrĩo ihoya rĩrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ narĩo na mbere mũthenya wa ũmũthĩ. Na igongona rĩrĩ rĩetĩkĩrĩka rĩ, mũthenya wa ũmũthĩ no ũgũtũma ndũrĩrĩ citumũre tũnua twacio ikĩgoca Ngai. Na kuga ndũrĩrĩ nĩ kuga andũ arĩa matoĩ Ngai, arĩa matetĩkĩtie Ngai, no kũhĩtũkĩra marĩa ũgwĩkĩrwo nĩ Ngai nĩ mekũgoca Ngai wa igũrũ. Ndũrĩrĩ gũkena nĩ ikene, ona ikũngũyagie nĩ gũkena, tondũ we ũrĩciragĩra irĩndĩ o ũrĩa kwerekeire. Ndũrĩrĩ cia gũkũ thĩ ũtuĩke mũtongoria wacio. Kwoguo Ngai wahingia ihoya rĩrĩ kana weka ũndũ ũyũ twĩnaguo mũthenya wa ũmũthĩ, ndũrĩrĩ nĩ igũkũgoca na nĩ ũrĩcituagĩra cira o ũrĩa kwerekeire. Na wacituĩra cira ũrĩa kwerekeire, Ngai nĩ ũgũtuĩka mũtongoria wacio.
na watuĩka mũtongoria wacio, ĩyo no njĩra ĩmwe ya kũhunjia, nĩ tondũ Jesu Kristo nĩ arĩkirie kwaria na akiuga atĩ ithirĩro rĩtirĩ hĩndĩ rĩgũkinya o nginya ũhoro ũyũ kana o nginya ndũmĩrĩri ĩno ĩkinye tũturi-inĩ tuothe twa thĩ. Kuoguo rĩ, Ngai nĩ ũndũ wa kwĩhunjia nĩ gũtwĩkĩra rĩ, ndũrĩrĩ ciothe no cigũgũtua mũtongoria wacio. Rĩu nĩ ihoya tũrakũhoya Ngai, mũthenya wa ũmũthĩ ndũgatũkirĩre, ndũkae kũroria ũthiũ waku na kũngĩ, nĩ kaba ũngĩigua tha ũtũkinyĩrĩrie thimũ ĩrĩa twĩnayo ya mawĩra maitũ. Na Ngai wona weka ũguo, ndũrĩrĩ onacio no ikũhonoka. Kwĩrirĩria kwa andũ othe kana kwĩrirĩria kwa ndungata ciaku nĩ tondũ wa ũndũ ũrĩa wekĩrire thĩinĩ wao, nĩ andũ othe magarũrũke matigane na maũndũ mao moru na mehia, magũcokerere we Ngai. Na ũguo nĩguo twĩriragĩria, nĩkĩo gĩtũmaga tũhunjie na hinya, nĩkĩo gĩtũmaga tũrute wĩra waku tũtekũnoga, nĩkĩo gĩtũmaga Ngai tũkwende, tondũ we gũtirĩ wĩra ũtangĩruta na gũtirĩ njĩra ũtangĩhunjia nayo. Mũthenya wa ũmũthĩ ũrogarũra ndũrĩrĩ nyingĩ na Ngai ũtuĩke mũtongoria wacio. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ mũraini wa 5, irĩndĩ cia thĩ Ngai irogũcokeria ngatho, ũrogathagwo nĩ ndũrĩrĩ cia thĩ yothe. Mũraini wa 6, thĩ nĩ ĩrutĩte umithio wayo. Haleluya. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai ekũhingia merirĩria ma ngoro citũ igũrũ rĩa mawĩra maitũ, igũrũ rĩa wĩra wa moko maitũ, na sana ta ithuĩ aciari, nĩ njugaga wega kaingĩ na ngauga atĩ wĩra wa mbere wa moko maitũ nĩ ciana citũ. Ciana nĩ wĩra wa moko maitũ. Kuoguo na hĩndĩ ĩrĩa tũroka kũhotha mawĩra maitũ mbere-inĩ ya Ngai nĩgetha magĩrĩre, wĩra wa moko maitũ arĩ cio ciana citũ, nĩ tũĩ Ngai nĩ ũgwĩka ũndũ. Thĩ nĩ ĩrutĩte umithio. Umithio ũyũ thĩ ĩrutĩte rĩ, thĩ nĩ ĩrutĩte umithio wayo. Ngai owe Ngai witũ nĩ atũrathimĩte. Haleluya. Ngai owe Ngai witũ nĩ atũrathimĩte. Kuoguo gũtirĩ kĩgiria gĩkũgiria Ngai atũrathime, tondũ thĩ nĩ ĩrutĩte umithio wayo. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno, ona tũkĩrutagĩrwo igongona. Ngai ahingũre maitho maku nĩgetha wone umithio ũrĩa thĩ ĩrutĩte, tondũ igũrũ rĩo rĩene nĩ rĩa Jehova, na yothe nĩ kũhe ahete ciana cia kĩrĩndĩ. Na nĩkĩo maandĩko moragia, mũngĩkĩnjakĩra nyũmba ĩhana ta atĩa, kuona ndingĩiganĩra. Magũrũ ndurumithĩtie thĩ, na igũrũ nĩkuo gĩtĩ gĩakwa kĩa ũnene. Kuoguo thĩ-rĩ, ĩno ahete ciana cia kĩrĩndĩ-rĩ, nĩ ĩrĩkĩtie kũruta umithio wayo. Ngai owe Ngai waku witũ-rĩ, nĩ atũrathimĩte. Haleluya. Kĩrathimo kĩa mbere nĩ gwĩtĩkĩria tũkorwo nja-inĩ ciake nĩgetha twĩgwatĩre kĩrathimo gĩake. Na kuoguo nganyiha mũno mũrata wa Ngai, ngĩgũthaitha ũhoe ihoya Ngai ahingũre maitho maku nĩgetha wone kĩrathimo kĩrĩa Ngai atũrathimĩte nakĩo. Haleluya. Na maandĩko maya matiraria ũhoro wa mũndũ ũmwe, hararia ũhoro wa Ngai nĩ atũrathimĩte. Tũrĩ andũ arathime. Kuoguo ndakuona ngona kĩrathimo, wanyona ũkona kĩrathimo, Ngai owe Ngai witũ nĩ atũrathimĩte. 7, kũrathima Ngai no arĩtũrathimaga, ituri ciothe cia thĩ igĩtuĩke cia kũmwĩtigĩra.
Haleluya. Angĩkorwo ituri ciothe cia thĩ igwĩtigĩra Ngai nĩ tondũ wa kũrathimwo, rekei tũnyitĩrĩrie o hau na tũtigatigithĩrie. Ngai etĩkĩre kũrekereria kĩrathimo gĩake, tondũ kĩrathimo gĩake igũrũ ritũ nĩ gĩgũtũma ituri ciothe cia thĩ imwĩtigĩre. Na gũtirĩ kĩndũ kĩega na kĩa bata ta gwĩtigĩra Ngai. Kwoguo gũkirĩrĩria gwaku, gwĩtigĩra Ngai gwaku, kwenda Ngai gwaku, kwĩnyihĩria Ngai gwaku, kũmathia Ngai gwaku, gũkumĩrĩria kĩrathimo-inĩ kĩa Ngai, nakĩo kĩrathimo kĩu kĩa Ngai egũkũrathima gĩtũme ituri ciothe cia thĩ imwĩtigĩre na imũgoce. Haleluya. Ngai amũrathime mũno makĩria. Tũgĩthiĩ na mbere na mahoya mũthenya wa ũmũthĩ. Karibuni sana thĩinĩ wa mahoya ma o mweri na nĩ ũmũthĩ mweri 3 mweri wa 4 mwaka wa 2026. Karibuni sana. Tũgĩthiĩ na mbere na nyĩmbo. Pastor Dan nake akaribie nĩgetha tũtwarithie na mbere. Ngai amũrathime. Yesu, damu ya
zimeshindwa na Yesu, na nguvu za mapepo zimeshindwa na Yesu, na nguvu za mapepo zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi, mbinguni tutaimba haleluya, mbinguni tutaimba haleluya, mbinguni tutaimba haleluya. Asifiwe Mwokozi, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Mbinguni tutaimba haleluya, mbinguni tutaimba haleluya, mbinguni tutaimba haleluya. Asifiwe Mwokozi, akija tutaimba haleluya, akija tutaimba haleluya, akija tutaimba haleluya. Asifiwe Mwokozi, damu ya Yesu, damu ya Yesu,
rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazareti. Nĩ wega nĩ tondũ wĩ mũtugi Mwathani, nĩ wega nĩ tondũ wĩ wa tha nyingĩ. Ndahoya tha ciaku Ngai wa ngai ciothe, ndahoya tha ciaku Mũthamaki wa athamaki, ndahoya tha ciaku kĩgongona kĩihũrĩtwo nĩ tha, ndahoya tha ciaku Ngai wĩkaga maũndũ manene, ndahoya tha ciaku Ngai wĩkaga maũndũ ma magegania. Waharũrũkia tha ciaku rĩ, githĩ ti gwĩka wĩkaga maũndũ ma mwanya, githĩ ti gwĩka wĩkaga maũndũ ma magegania. Ndagĩgũthaitha rũciinĩ rwa ũmũthĩ, wĩre Mwathani akĩririkana andũ arĩa angĩ arĩkuo nĩ tha igũrũ rĩa mũtũrĩre wako. Wĩre Ngai wa kĩgongona kĩa mũcio wa matuĩre agĩcerera ngoro cia andũ arĩa angĩ, tha ciake irogũkinyĩrĩra, tha ciake irogũkinyĩrĩra, tha ciake irogũkinyĩrĩra, tondũ nĩ Ngai wa matha maingĩ. Tũmwĩre tu rũciinĩ rwa ũmũthĩ, Ramahanta Ramasaya, Rimazakayanta Ramasaya, Ramahanta Rababuza Baganda, Rimazakayanta Rimasaya, Rabahanta Ramasaya Baganda, Rimazakayanta Ramamasaya. Ndahoya tha ciaku Aba Father, rũciinĩ rwa ũmũthĩ ndahoya tha ciaku, rũciinĩ rwa ũmũthĩ ndahoya tha ciaku. Rũciinĩ rũrũ Ngai wakwa rĩ, ndahoya tha ciaku Mũthamaki wa athamaki, ndahoya tha ciaku Ngai wĩihũrĩtwo nĩ tha, ndahoya tha ciaku kĩgongona kĩihũrĩtwo nĩ tha, ndahoya tha ciaku we wĩkaga maũndũ manene, ndahoya tha ciaku Ngai wakwa. Rekei tũkinyĩrĩre rũciinĩ rwa ũmũthĩ, twahoya tha ciaku wĩinĩ-inĩ, twahoya tha ciaku mathaithana-inĩ, twahoya tha ciaku Ngai wakwa. Rekei tuĩke cia gũtũkinyĩrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazareti. Ndagũthaitha ndagũkaĩra rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, ũgĩcerera andũ arĩa angĩ, ũgĩka andũ arĩa angĩ wega Mwathani, ũkĩririkana andũ arĩa metanĩtio nawe. Ndagũthaitha tha ciaku rekei tũkinyĩrĩre Ngai wakwa, tha ciaku rekei tũkinyĩrĩre, tha ciaku rekei tũkinyĩrĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wega nĩ tondũ wĩ mwega Mwathani, nĩ wega nĩ tondũ wĩ mũtugi Mwathani, nĩ wega nĩ tondũ wĩ Ngai wa tha nyingĩ, nĩ wega nĩ tondũ wĩ mwĩhoko witũ, wĩ hinya witũ, wĩ rĩũrĩro ritũ. Twagũthaitha twagũkaĩra rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, tha ciaku Ngai wakwa nĩcio twahoya ndani, tha ciaku Mũthamaki wa thayũ nĩcio twahoya kĩgongona kĩihũrĩtwo nĩ tha. Githĩ tiwe watwarĩria na maandĩko maku matheru thĩinĩ wa Thaburi ya 67 atĩ Ngai ũrotũiguĩra tha na ũtũrathime kĩgongona kĩa mũcio wa matuĩre, ũrotuonia ũtana waku. Wĩre Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, show us your mercies Jehovah. Ramahanta Ramasaya, Ribazakayanta Ramasaya, Ramahanta Ramasaya Baganda, Rimazikayanta Ramamasaya, Rabahanta Rabuza Baganda, Rimazikayanta Ramasaya. Wĩre Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, ndahoya tha ciaku, ndahoya tha ciaku, ndahoya tha ciaku, ndahoya tha ciaku. Oh, may God be your gracious unto us, Jehovah God. Oh, mwĩre narĩ korwo wa ndathima kũndathima mũthenya wa ũmũthĩ kĩgongona kĩa mũcio wa matu-inĩ, narĩ korwo wakinyĩrĩria wega waku, narĩ korwo Ngai wa kĩgongona haiguĩrwo tha nĩ igũrũ rĩrĩ, tondũ mahinda marĩa arĩa naiguĩra andũ aku tha rĩ, ithe ndwanacenjia rũgano rwao, ithe ndwanacenjia wĩira wao. I pray for your blessings, I pray for your blessings, I pray for your blessings. Oh, Ramahanta Rabosaya, Rimazakayanta Ramamasaya, Rimashanda Baboza Baganda. Tumwĩre mũthenya wa ũmũthĩ, let your face Jehovah God shine upon us Jehovah God. Reke mũthĩnjĩri ũrĩ na mwene hinya tũkinyĩrĩrwo nĩ ũtugi waku, tũkinyĩrĩrwo nĩ tha ciaku, tũkinyĩrĩrwo nĩ tha ciaku mũthĩnjĩri ũrĩ tha, tũkinyĩrĩrwo nĩ wega waku Ngai wa kĩgongona, tũkinyĩrĩrwo nĩ ũtana waku Ngai wakwa, tũkinyĩrĩrwo nĩ tha ciaku mũthĩnjĩri ũrĩ tha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ.
nĩ wega nĩ tondũ wĩ mũtũgĩ, nĩ wega nĩ tondũ wĩ Ngai wa tha nyingĩ. Ũmwĩre rũcinĩ rwa ũmũthĩ, mũthĩnjĩri ũrĩ tha na mwene hinya, ithe ti maandĩko maku watwarĩria namo. Twagũthaitha, let your face shine upon us, let your face shine upon us. Reke ũthiũ waku Ngai ũtwarĩre, reke ũthiũ waku Ngai ũtwarĩre, so that we may be saved. Oh, nĩgetha tũtuĩke a gũtharwo gwati-inĩ. Let your face shine upon us, let your face shine upon us, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Nĩndagũthathaiya nĩndakwambararia, nĩndagũthathaiya nĩndakũnenehia, nĩndagũthathaiya nĩndakũgoca, nĩndagũthathaiya nĩ tondũ wĩ mwega. Ũmwĩre rũcinĩ rwa ũmũthĩ, kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, o ta ũrĩa ndungata na ngombe ya wĩra waku Jabezu aragũthaithire na arakũhoya atĩ narĩ korwo wa ndathima ũkũndathima. Ũmwĩre mũthĩnjĩri ũrĩ tha, ibada ya siku ya leo isiwe tu ni ibada kama ibada zingine, lakini ninatamani wema wako unijalia, ninatamani nguvu zako, uwepo wako unijalia, katika jina la Yesu Kristo. Oh, ramahanta rabozaya, tumwambie Baba yangu na Mungu wangu asubuhi ya leo, Bwana wa mabwana. Oh, tole Jabezu aragũthaitha, ũguo nĩguo ndaragũthaitha rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũmwĩre nĩndarega kũinũka ũrĩa ndoka, ũmwĩre nĩndarega mũthĩnjĩri ũrĩ tha kũinũka na ũkawaida. Ũmwĩre ndũkagwĩtĩkĩra Ngai wakwa nyume gũkũ ũrĩa njũkire. Oh, ndagũthaitha kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, ithe ndũrĩ Ngai ũgomanaga na mũtũrĩre wa mũndũ. Awa mũthingu ũkaũcenjia, awa mũthingu ũkaũgarũra, awa mũthingu ũkaũtua kĩndũ kĩngĩ. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, ndũgĩcenjie mĩtũrĩre itũ, ndũgĩcenjie ũtungata witũ, ndũgĩcenjie kĩrĩa gĩtanĩtio na ithuĩ, ndũgĩcenjie o mũthingo. Oi, kĩrĩa kĩhandĩkĩte thĩinĩ wa ngoro citũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩndagũthaitha, nĩndakwambararia, nĩndagũthaitha, nĩndakũnenehia, nĩndagũthaitha, nĩndakũgoca, nĩndagũthaitha, nĩndakwambararia, nĩndakũnenehia, nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru. Wĩ Ngai mwĩhoko witũ, wĩ Ngai hinya witũ rũcinĩ rũrũ, wĩ Ngai ũhoti witũ mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Thank you nĩ tondũ wĩ mũtũgĩ, thank you nĩ tondũ wĩ Ngai wa tha, thank you nĩ tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku, thank you nĩ tondũ wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Ithe ti maandĩko maku maratũririkania thĩinĩ wa Mathayo 5 mũhari wa 16, ithe tiwe ũratũririkania ũgatwĩra, in the same way let your light shine before me, before men, that they may see your goodness, your good deeds, and glorify your Father in heaven. Ũmwĩre mũthĩnjĩri ũrĩ tha, watũhingũra maitho rũcinĩ rwa ũmũthĩ. We ũthiũ waku watwarĩra-rĩ, nĩtũrĩhingũka maitho. Ũthiũ waku watwarĩra-rĩ, nĩtũrĩaria ũhoro wa wega waku. Ũthiũ waku watwarĩra-rĩ, nĩtũrĩaria ũhoro wa ũtugi waku. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ wega nĩ tondũ wĩ mũtugi, nĩ wega nĩ tondũ wĩna hinya, nĩ wega nĩ tondũ wĩkaga, nĩ wega nĩ tondũ ũhotaga, nĩ wega nĩ tondũ ũcenjagia. Nĩ wega Mwathani, nĩ wega Ngai wakwa. Thank you Jesus. Endagotea
nakuinamĩrĩra wĩ mũtheri nĩndagũtĩĩa we wambararĩtio igũrũ mũno nĩndagũtĩĩa nakuinamĩrĩra wĩ mũtheru Jehova kĩhoti wa mothe ũnene waku nĩ wa kũgegania ndũrĩrĩ ciothe nĩkũinamagĩrĩra nayo ngoro ĩno ĩgagũtĩĩa we wĩ mũtheru Jehova kĩhoti wa mothe ũnene waku nĩ wa kũgegania ndũrĩrĩ ciothe nĩkũinamagĩrĩra nayo ngoro ĩno ĩgagũtĩĩa we wĩ mũtheru ndagũtĩĩa we wambararĩtio igũrũ mũno nĩndagũtĩĩa nakuinamĩrĩra wĩ mũtheru twagũtĩĩa we wĩ mũtheru Nagotire
tondu wa uria utariĩ Ngai wakwa. Mwĩre nĩ wega rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ marĩo thagathagĩte na marĩo harĩrĩirie gwĩka. Mwĩre nĩ wega mũthamaki wa thayũ, nĩ tondũ wa marĩo thugundĩte gũkinyanĩria. Mwĩre nĩ wega mũthamaki wĩiyũrĩtwo nĩ hinya, nĩ tondũ wa marĩo rathagathanga gwĩka Ngai wa kĩgongona. Nĩndoiga nĩ wega, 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 nĩndoiga nĩ wega kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Nĩndoiga nĩ wega mũthamaki wa thayũ, nĩndoiga nĩ wega Ngai wa ngai ciothe, nĩndoiga nĩ wega we ũrũaga mbara, nĩndoiga ũhoti wa mothe, nĩndoiga nĩ wega we Ngai wĩihũrĩtwo nĩ tha, nĩndoiga nĩ wega we ũkinyanagĩria, we mũhingia wa ciĩranĩro, nĩndoiga nĩ wega rũcinĩ rũrũ, nĩndoiga nĩ wega, nĩndoiga nĩ wega, we mũrũi mbara njorua, nĩndoiga nĩ wega mũthamaki, oi kĩgongona kĩihũrĩtwo nĩ tha. Tunasema ni asante asubuhi ya leo, twasema asante asubuhi ya leo, twasema asante asubuhi ya leo, twasema asante kwa jinsi ulivyo Baba, kwa jinsi ulivyo Mungu wetu, kwa jinsi ulivyo Bwana wa mabwana. Tunasema ni asante kwa yale ambayo umepanga kuyatimiza Mungu wetu. Tunasema ni asante Baba, tunasema ni asante Baba, tunasema ni asante Baba, tunasema ni asante, tunasema ni asante, tunasema ni asante, kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu, kwa sababu na nguvu na uwezo. Twaiga nĩ wega kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, ithe tiwe watwĩrĩra na ũndũ wa kiugo gĩaku atĩ twagũthaitha mũthĩnjĩri ũrĩ tha, twakũhoya kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. We nĩwe iguaga mũthamaki wa thayũ, rũmwĩre rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twaiga nĩ wega nĩ tondũ wa ũrĩa ũreka ona igũrũ rĩa mawĩra ma moko maitũ. Twaiga nĩ wega Ngai wakwa, twaiga nĩ wega mũthamaki wa thayũ, twaiga nĩ wega kĩgongona kĩihũrĩtwo nĩ hinya, twaiga nĩ Ngai wa ngai ciothe, twaiga nĩ wega mũthamaki wĩkaga maũndũ manene, twaiga nĩ wega, twaiga nĩ wega nĩ tondũ wa ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana, nĩ tondũ wa marĩa wĩkaga na marĩa ũkinyanagĩria, twakombarĩria moko. Oi mũthenya wa ũmũthĩ arĩ na arĩa ithe witũ, nĩ mũthenya woka kũthaithanĩra mawĩra ma moko maitũ. Rĩrĩa Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa ũrĩa ũreka, rĩrĩa Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũrathiĩ kũrathima wĩra wa moko maitũ. Rĩrĩa Ngai nĩ wega tondũ nĩ ũragarũrania mĩario na thugundo ĩrĩa yothe yarĩtio ĩrĩ kinyume na mawĩra ma moko maitũ. We Ngai wakwa nĩ ũragarũra, we Ngai wakwa nĩ ũracenjia mĩhĩtwa yothe ĩkĩrĩtwo, we Ngai wakwa nĩ ũracenjia, we Ngai wakwa nĩ ũragarũra, we Ngai wakwa nĩ ũreka ũndũ mwerũ. Nĩkĩo ndoiga nĩ wega, nĩkĩo ndoiga nĩ wega, nĩkĩo ndoiga nĩ wega, nĩkĩo ndoiga nĩ wega, nĩkĩo ndoiga nĩ wega mũthamaki wa thayũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndagũtĩa ndakwambararia, ndagũtĩa ndakũnenehia, ndagũtĩa ndakũgoca, ndagũtĩa ndagũtũgĩria, ndagũtĩa ndakwambararia, ndagũtĩa ndakũnenehia. Ndoiga nĩ wega rũcinĩ rũrũ, ni kwa sababu wewe ni mwema, ni kwa sababu wewe ni mwaminifu, ni kwa sababu na nguvu, ni kwa sababu unatenda yaliyo mema, yaliyo mazuri, yaliyo ya ajabu. Baba yetu, tunasema ni asante, tunasema ni asante kwa sababu ya jinsi ulivyo, kwa sababu ya yale ambayo unatenda. Tunasema ni asante, tunasema ni asante, ni asante Mungu wetu, ni asante Bwana wa mabwana. Atwĩrĩra na ũndũ wa kiugo gĩake kĩrĩa twarĩkia gũthomerwo nĩ ndungata yake gĩa Thaburi ya 67. Atwĩrĩra mũhari-inĩ wa kerĩ atĩ nĩguo wendi waku ũmenyeke thĩ yothe, na hinya waku wa kũhonokania ũmenywo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Ndũgĩtũhe hinya mwerũ Ngai wakwa, nĩgetha ũmenyi waku ũmenye, nĩgetha ũtuĩke
tutuike wa kumenyekana. Kweli iliyo tuharurukira, tunatamani ututembele kwa njia kubwa na njia ya ajabu, ili mapenzi yako na matendo yako yaonekane. Tunajiachilia mbele zako ili ukatutumia, jinsi upendavyo, ili ukatutumia kwa njia ambayo unapenda, kwa njia ambayo inakuheshimisha. Katika jina la Yesu Kristo tunakuinua, tunakuabudu, tunakuinua, tunakupa sifa, tunakuinua, tunakuabudu, tunakuinua, tunakuabudu. Jana wa leo tunasema unastahili, jana wa leo tunasema unastahili. Wewe ni Mungu wa milele, wewe ni Mungu ambaye unapendeza, wewe ni Mungu ambaye unatenda yaliyo mema, yaliyo mazuri na yaliyo ya baraka mchana wa leo, katika jina la Yesu. Ni wega ni tondu wi mwega, ni wega ni tondu wi Ngai mutugi, ni wega ni tondu wi Ngai wa magegania. Ni maandiko ma Ngai matwiraga ciugo njega muno thĩinĩ wa Acts of the Apostles chapter number 13 and verse number 47. For this is what the Lord has commanded us. I have made you the light for the Gentiles, to bring salvation to the ends of the earth. Mungu wetu anatuamuru na anatukumbusha ya kwamba ametufanya kuwa mwanga juu ya ulimwengu mzima, ili tukauleta wokovu. Tureke muthenya wa umuthi kugerera ciugo ciria rio ni ndungata ya Ngai muthenya wa umuthi. Tureke ciugo ciria rio ni ndungata ya Ngai muthenya wa umuthi. Ni Ngai ni awapisha muthenya wa umuthi iguru ria mawira ma moko maito. Makorwo kiri kionereria ati ni kuri Ngai urathimaga, ati ni kuri Ngai wabaranagia, ati ni kuri Ngai utheremagia, ati ni kuri Ngai uhandaga thiini wa ritwa ria Jesu. Nĩndagũtĩa Ngai wa kĩgongona, nĩndakwambararia mũthamaki wa thayũ, nĩndakonanagia kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Maana wewe ni mwema, maana una nguvu na uwezo, maana unatenda yaliyo mema, unatenda yaliyo ya ajabu, unatenda yaliyo mazuri, unatenda yaliyo jawa na neema zako. Asubuhi ya leo tunakushukuru, tunakuinua, tunakushukuru, tunakuabudu, tunakushukuru, tunakupa sifa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Wewe Ngai muthemba mwega, wewe Ngai wina hinya, wewe ni Mungu unatenda mema, wewe ni Mungu unatenda ya ajabu, wewe ni Mungu unatenda yaliyo mazuri, wewe ni Mungu ambaye unatuwazia mawazo mema. Maandiko yalituambia ya kwamba in verse number 3 of Psalm 67, maandiko yalituambia ya kwamba let the people praise you, oh God, let all the people praise you. Tumwambie Bwana mchana wa leo, otorio twirire andu ni marikugosha we Ngai, andu othe marigukumagia. Tumwire muthenya wa umuthi ndi haha gukwambararia, ni tondu wa mario reka, ndi haha gukwambararia, ni tondu wa mario rakinyaniria, ndi haha gukugosha, ni tondu wa mbara urarua, ndi haha gukugosha, ni tondu wa mirango rahingura, ndi haha gukugosha, ni tondu wa njira urahingura, ndi haha gukugosha muthĩnjĩri ũrĩtha, nĩ tondũ wa maũndũ mega na maũndũ mathaka. We Ngai wa kĩgongona ũrarekereria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndũmwĩre ndĩ haha gũkũthathaiya, ndũmwĩre ndĩ haha gũkwambararia, ndũmwĩre ndĩ haha gũkũtũgĩria, ndũmwĩre ndĩ haha gũkwambara kũnenehia rĩtwa rĩako, nĩ tondũ wa marĩa Ngai wakwa areka, nĩ tondũ wa marĩa Ngai wakwa arakinyanĩria, nĩ tondũ wa marĩa Ngai wakwa mũrũna marĩ wa ithe witũ. Mũndũ ũraingĩra gĩkĩro-inĩ gĩa kũgoca Mwathani nĩ mũndũ Ngai witũ arathagathaga kũmwĩkĩra maũndũ mega, nĩ mũndũ Ngai witũ ekĩire, nĩ mũndũ Ngai witũ arĩkĩra, nĩ mũndũ Ngai witũ arĩhingũrĩra
njira nomwira muthenya wa umuthi. I desire to be among aria marakugosha. I desire to be among aria marapararia ritwa riako. I desire to be among aria maraiga kona wewe Ngai mwihokeko, wewe Ngai mutugi, wewe Ngai muiguatha. I desire this morning to be among aria maranenehia ritwa riako ni tondu wa njira uramahingurira. O muthinjiri uri tha na mwene hinya, wiko maku ni makugegania, mawiko maku ni mamagegania, mawiko maku muthinjiri uri tha ithe ti ma mwanya na mamagegania. Ni ndagutia, ni ndakwambararia, ni ndagutia muthinjiri uri tha. Ni njira urahingura iguru ria muturire wako. Ni ndagutia Murungu uri tha tondu ndirahunduka na ruo, ndirahunduka na maithori, ndirahunduka na kieha, indi ndirahunduka ndi mundu urathimeirwo wira wa moko make thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Nindagutia Ngai wakwa, nindakwambararia Ngai wakwa, nindakunenehia Ngai wakwa, nindakugosha Ngai wakwa, nindagutugiria, nindathathaia ritwa riaku, nindanenehia ritwa riaku, nindatugiria ritwa riaku ni tondu wewe Ngai muthemba mwega, wewe Ngai mutugia. Oh, muthinjiri uri tha watwira we make every praise unto you. We shout your praises. Ushinirwa muthenya wa umuthi tunakiri juu ya ukuu wako, tunakiri juu ya uaminifu wako, tunakiri juu ya matendo yako, tunakiri juu ya uaminifu wako Baba, katika jina la Yesu Kristo. Tunasema uinuliwe, tunasema uabudiwe, tunasema uheshimike tunapomwendelea katika hali ya kumwabudu Bwana kwa two stanzas, na ninajua tutabarikiwa. Thank you Jesus. Tuwashiwe mic tafadhali, tunafanya kazi kwa pamoja zote.
igongona wewe mutugi ati ni kuri na turi ni kuri marathaitha na ni kuri marahoya magietha kundu gwa kuroka no mationaga rucini rwa muthenya wa mothe wire Mwathani ni wega tondu ni uhete ha kuroka umucokerie tu ngatho ni tondu ni akuhete handu ungiroka. Tumwambie tu ni asante, amekupa mahali ambapo unaenda unafungua milango ya duka hiyo, licha ya kuwa umeandikwa, hata kama ni mahali ambapo umeajiriwa. Tumwambie tu ni asante. Ni wangapi wanatafuta mahali pa kuenenda? Ni wangapi wanatafuta the idea that the Lord has given you ya kufungua biashara hiyo? Tumwambie ninakushukuru. Tumwambie tu ninakushukuru. Tumwambie tupokea sifa. Tumwambie ninakushukuru, maana mume wangu ana mahali ambapo anaamka asubuhi. Ninakushukuru maana mke wangu anaamka asubuhi. Ninakushukuru asubuhi ya leo, maana Mungu wetu, watoto wangu wana mahali ambapo wanaweza kuamka na kuenenda. Wale ambao wamefika umri wa kuenenda kazi, ninakushukuru. Ni ciana cia andũ aigana ciretha kũndũ cingĩroka? Nĩ aciari aigana maretha kũndũ mangĩroka? Twĩre Ngai nĩ wega rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũmwĩre nĩ wega tu kĩroko gĩkĩ, tondũ nĩ akũhete handũ ũngĩroka, tondũ nĩ akũhete handũ ũngĩthiĩ, tondũ nĩ akũhete handũ ũngĩtonya. Ndũmwĩre nĩ wega, ndũmwĩre nĩ wega, ndũmwĩre nĩ wega tu, ndũmwĩre nĩ wega mũthamaki wa thamaki, ndũmwĩre nĩ wega wewe ihũrĩtwo nĩ tha, ndũmwĩre nĩ wega rũcinĩ rwa ũmũthĩ, we akũhete handũ ũngĩthiĩ, we akũhete handũ ũngĩingĩra. Tumwambie tu ninakushukuru. Tumshukuru tu kwa sababu ya hayo. Utari uraingĩra igongoni rĩrĩa gũthaithanĩrĩra wĩra ũcio wa moko mako. Ndũmwĩre nĩ wega tu, ndũmwĩre tu nĩ wega, ndũmwĩre tu nĩ wega rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tondũ nĩ ũhete handũ ingĩtonya, nĩ ũhete ũndũ ingĩka na moko maya, nĩ ũhete ũndũ mũthĩnjĩri ũrĩtha moko maya makwa mawĩkaga na ũgatuĩka wa kĩrathimo. Mwĩre nĩ ndagũcokeria ngatho, mwĩre nĩ ndagũcokeria ngatho, ndũmwĩre tu nĩ ndagũcokeria ngatho thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Maandĩko ma Ngai witũ manjĩraga atĩ may the favor of the Lord our God rest upon us. Oh, nĩ thĩinĩ wa Psalms ya 90 verse number 17. Ndũmwĩre rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ wega Mwathani, tondũ nĩ ũtũmĩte your favor rest upon me, nĩ ũtũmĩte tha ciako, nĩ ũtũmĩte mũthĩnjĩri ũrĩtha ndirĩ ndahingũra mĩrango ya nduka ĩno ngacoka itarĩ kĩndũ, ndirĩ ndarurumia ngari ũngĩthiĩ wĩra-inĩ ngahũndũka itarĩ kĩndũ, ndirĩ mũthĩnjĩri ũrĩtha wareka nyumagare ngahũndũka oro ũguo tũhũ mũtheri. Na nĩkĩo ndoka gũkwĩra nĩ wega, na nĩkĩo ndoka gũkwĩra nĩ wega, nĩkĩo ndoka gũkwĩra nĩ wega. Ndũrĩ wareka nyumagare ngacoka magũrũ matheri, ngacoka mĩhuko mĩtheri, ngacoka mũthĩnjĩri ũrĩtha itarĩ mbere kana thutha. Wanareka thĩinĩ wakwa gũtũũre na mwĩhoko, wanareka thĩinĩ wakwa Ngai wa kĩgongona ndũũrie mwĩhoko. Ndũmwĩre nĩ wega rũcinĩ rũrũ, ndũmwĩre nĩ wega, ndũmwĩre tu nĩ wega. Tumwambie tu ninakushukuru, ndũmwĩre tu nĩ wega rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũgũka tũgũthaithanĩrĩra wĩra, no ndũreke tuomwĩre nĩ wega. Mwaka-inĩ mũgima, mĩeri-inĩ ĩrĩ, mĩeri-inĩ ĩtatũ, mĩeri-inĩ ĩna, ona wiki ĩmwe kana wiki igĩrĩ, Ngai wa kĩgongona, ninakushukuru maana neema yako imekuwa juu yangu. Nĩ nduka cigana irahingwo tondũ wa kwaga renta, nĩ nduka cigana irahingwo tondũ wa maũndũ matiganĩte, no we Ngai ndarekete. Nĩ andũ aigana mabutĩtwo mawĩra, no we Ngai ndarekete. Ndwĩre Mwathani nĩ wega, ndũmwĩre tu nĩ wega rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ndũmwĩre tu nĩ wega rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ marĩa wĩkĩte na marĩa ũkinyanĩirie, nĩ marĩa ũhingĩtie igũrũ rĩakwo, nĩ mĩrango hingũrĩte, to mĩrango ro ũguo tu, lakini ni milango ya neema ambayo inaitwa favor of the Lord has been rested upon us. Tumwambie Bwana ninakushukuru, ninakushukuru Mungu wetu kwa neema ya ajabu, ninakushukuru kwa neema ya ajabu.
Baba umeiachilia juu ya maisha yetu. Ninakushukuru Mungu wetu, ni wega kigongona kia mucio matwine nduri wareka nyumagare kathiora uguo tuhumuthere nduri wareka nyumagare kathie itari kindu muthinjiri uritha nduri wareka nyumagare kigongona kia mucio matwine kathie ta mundu tari na mwihoko indi wanahanda mwihoko thiini wako wanekira wira mweru thiini wako.
niwe Mike tafadhali huku mbele. Bwana ni wewe Bwana, twakuabudu maana ni wewe Bwana, twakuabudu maana ni wewe Bwana, tukuitapo Bwana unashuka, twakuabudu maana ni wewe Bwana, twakuabudu maana ni wewe Bwana, twakuabudu maana ni wewe Bwana, tukuitapo Bwana unashuka. Thank you, Jesus. Natamani asubuhi hii ya leo tukiwa mbele za uwepo wa Bwana, hebu tafakari tangia mwaka ulipokuwa ukianza mpaka mahali ambapo tumefika ndani ya mwezi wa 4. Kuna jambo ambalo unaweza ukamshukuru Mungu kwa. Kuna jambo ambalo unaweza ukamwambia Bwana. Usifungue tu kinywa chako just for a minute. Mwambie Baba, ni wengi tulianza na wao mwaka. Wengi wao wamelazwa hospitalini. Wengi wao hawana nguvu za kufanya kile ambacho ninakifanya. Lakini mimi mchana wa leo umeniwezesha, umenipa nguvu, umenipa neema hiyo. Ninakushukuru pamoja na jamii. Nataka tu tushukuru Mungu kwa sababu ya jamii zetu. Wakati mwingi ni ule ambao tumeuenenda mbele za Bwana kwa kuteta. Haujatupa hili, haujatufanyia haya. Lakini kama jamii nataka tumshukuru Mungu. Ndera tuire Ngai ni wega ni tondu wa nyumba yako. Ndera tuire Ngai ni wega ni tondu wa kihiko giaku. Ndera wire Ngai tu ni wega ni tondu wa ruciaro rwaku. Ndera wire Ngai ni wega ciana citũ kumagara tugacitwara mathukuru-inĩ igacoka ihinda rĩgakinya Ngai witũ agacihũndũra. Ndũmwĩre tu nĩ wega, ndũmwĩre nĩ wega. Nĩ ciana cigana irathirĩire mathukuru, nĩ ciana cigana irakuĩre iria aciari matwarire cirĩ ng'ima na itinahũndũka, whether in boarding schools or day schools, whether in primary or secondary schools or junior secondary, nginagia twana thari. Ndwĩre Ngai nĩ wega nĩ kũreka family yakwa ĩkorwo ĩrĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩ ndagũcokeria ngatho, nĩ ndagũcokeria ngatho we mũnene wa nene. Nĩ ndoiga nĩ wagĩrĩire kwambarario, nĩ ndoiga nĩ wagĩrĩire nĩ kũgocwo, nĩ ndoiga nĩ wagĩrĩire nĩ gũtũgĩrio, nĩ ndoiga nĩ wagĩrĩire nĩ kũnenehio. We wĩkaga maũndũ manene, we wĩkaga maũndũ ma magegania, mũthamaki wa thamaki. Nĩ twagũtĩa, nĩ twakwambararia, nĩ twagũtĩa, nĩ twakũnenehia. Tiga kũrũgamia mateta, no ndĩrenda tuĩre Ngai nĩ wega. Tiga kũrũgamia mbara iria ciho, no amba ũcokerie Ngai ngatho. Mwĩre nĩ wega, nĩ mwana ũndathimĩire. Mwĩre nĩ wega, nĩ ciana ici cia tũhĩ na cia tũirĩtu, ciana cianake na cia airĩtu. Mwĩre tu nĩ wega, mũcokerie ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mwĩre nĩ wega mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Mwĩre nĩ wega, nĩ wega kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Nĩ amu nĩ kũrĩ na atumia marathaithana ũtukũ na mũthenya, oi magĩthaitha Ngai na rĩkoro wahingũra nda yakwa nĩgetha ũndathime na mwana. Ndwĩre Ngai nĩ wega, nĩ athuri aigana marathaithana ũtukũ na mũthenya. Mwathani ndahoya we mũtumia wa kĩrathimo. Ndwĩre Ngai nĩ wega wĩ mũthuri ũyũ nĩ gũkũrathimĩra mũtumia.
Ndwire Ngai nĩ wega nĩ gũkũrathimĩra mũthuri. Ndwire Ngai nĩ wega nĩ gũkũrathimĩra ciana. Wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu, ndwire Ngai nĩ wega nĩ kũhe aciari very cooperating. Ndwire Ngai nĩ wega rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Simshukuru tu Mungu kwa ajili ya jamii yenu. Mwambie Bwana unastahili. Mwambie Bwana wewe ni mwema. Mwambie Bwana wewe ni mwaminifu. Mwambie Bwana wewe unaweza. Mwambie Bwana wewe unatenda yaliyo mema, yaliyo mazuri, yaliyo ya baraka. Mungu wetu, tunakushukuru asubuhi ya leo. Tunakushukuru Bwana wa mabwana. Tunakuabudu mfalme wa wafalme katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu. Wewe unatenda yaliyo mema. Wewe unatenda yaliyo ya baraka. Wewe unatenda yaliyo mazuri. Asubuhi ya leo tuna sababu ya kukushukuru Mungu wetu. Asubuhi ya leo tuna sababu ya kukuabudu Mungu wetu. Asubuhi ya leo tuna sababu ya kulitukuza na kuliheshimisha, kuliabudu na kulipa sifa jina lako katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu wa milele. Wewe ni Mungu unatenda. Wewe ni Mungu unabadilisha. Wewe ni Mungu unatenda yaliyo mema, yaliyo mazuri na yaliyo ya baraka. Winuliwe na uhimidiwe Baba. Winuliwe na upewe sifa Baba. Ninakushukuru Mungu wetu kwa ajili ya jamii iliyo ya baraka. Oh, si unene watoto hao baraka. Si unene mzee huyo baraka. Si unene mke huyo baraka. Si unene baraka juu ya mzee huyo. Si unene baraka juu ya wazazi wako. Mwambie Bwana hawa ni wa baraka. Mwambie Bwana hawa ni wa baraka katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru, ninakuinua Mungu wa milele, ninakuabudu Mungu wa milele, ninakupa sifa Mungu wa milele, ninakuheshimu, ninakuabudu mchana wa leo kwa sababu ya ukuu na uaminifu wako, kwa sababu ya ushindi wako, kwa sababu ya ukuu wako. Siupokee sifa Baba, siupokee heshima na mamlaka ni zako ukiwa kwenye kiti cha enzi. Nitagotea, nitakuapararia, nitagotea, nitakunenehia, nitagotea, nitakugosha. Muthamaki wa thayo, ndaiga kona ni wagĩrĩire kwaparario, ndaiga kona ni wagĩrĩire ni kugoshwo, ndaiga kona ni wagĩrĩire ni gũtũgĩrio. Wewe mwĩhoko witũ, wewe hinya witũ, wewe rĩũrĩro ritũ. Nĩ wega nĩ marĩa ũreka, nĩ wega nĩ marĩa ũrakinyanĩria, nĩ wega nĩ marĩa ũrahingia. Nĩ wega Ngai wa kĩgongona, nĩ njĩra ũrahingũra. Nĩndagũtĩa, nĩndakwambararia, nĩndagũtĩa, nĩndakũnenehia, nĩndagũtĩa, nĩndakwambararia, nĩndagũtĩa, nĩndakũgoca. Nĩ tondũ wa wagĩrĩru waku, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ kĩgongona kĩihũrĩtwo nĩ tha. Ndaria kĩrathimo gĩako igũrũ rĩa mũtumia wakwa, ndaria kĩrathimo gĩako igũrũ rĩa ciana ciakwa, ndaria kĩrathimo gĩako igũrũ rĩa arĩa metanĩtio naniĩ. Ndamarathima rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ĩtiramakania mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Njĩra cingĩohwo na ng'endo cingĩohwo, nĩgetha marumwo, nĩgetha mohwo. No torĩ ũtũraga ũmũthĩ ũkĩrathima wĩra wa moko maitũ, ona aya mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Ndamathĩrĩria kĩrathimo, ndamathĩrĩria hinya waku, ndamathĩrĩria ũtugi waku, ndamathĩrĩria tha ciaku Mwathani. Maana wewe ni mwema na mwaminifu, maana una nguvu na uwezo, maana unatenda yaliyo mema, maana unatenda yaliyo baraka, maana unatenda yaliyo mazuri katika jina la Yesu Kristo. Suhimidiwe maana wewe ni mwema, suhimidiwe maana una nguvu, suhimidiwe maana unatenda yaliyo ya ajabu na yaliyo ya baraka katika jina la Yesu Kristo. Uhimidiwe Baba, uabudiwe Bwana wa mabwana, upewe sifa mtakatifu, uinuliwe na uabudiwe. Jana wa leo tunakushukuru, jana wa leo tunakuabudu, jana wa leo tunakupa sifa, jana wa leo tunakuheshimu, maana wewe ni mwema na mwaminifu, maana una nguvu na uwezo, unatenda yaliyo mema na yaliyo ajabu na yaliyo ya baraka katika jina la Yesu Kristo. Ni wega Ngai wa kĩgongona, ni wega Ngai wa kĩgongona. Kimambi tupe wimbo moja. Nenda
ndakwĩnamĩrĩra wĩ mũnene nĩndagũtĩĩa we wambanarĩtio igũrũ mũno nĩndagũtĩĩa ndakwĩnamĩrĩra wĩ mũtheru nĩndagũtĩĩa we wambanarĩtio igũrũ mũno ndakwĩnamĩrĩra wĩ mũtheru ai warĩa mbembuoyo ikĩrĩria wĩ igũrũ no agĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩ Ngai warĩa mbembuoyo Watongora
ciakwa imenyage gwĩkai wĩ muoyo ũndũ wagĩrĩra ikĩro-inĩ ciothe ũhotanĩte mathaita marandĩ karenoti yakwa ĩndĩ yaku Mwathani ciakwa imenyage gwĩkai wĩ muoyo ũndũ wagĩrĩra ikĩro-inĩ ciothe ũhotanĩte mathaita marandĩ karaya Daudi marĩ na ngoriathũ athira rĩ wĩkĩ mwathire mwĩnake ingĩthiĩ mbara-inĩ itarĩ nawe Baba thiĩ wĩ mbere yakwa nĩmakĩria matũũria mbara ĩno ti yakwa ĩndĩ yaku Mwathani ciakwa imenyage gwĩkai wĩ muoyo ũndũ wagĩrĩra ikĩro-inĩ ciothe ũhotanĩte mathaita mbara-inĩ ya Jehova. Mwathani agocwo Jesũ anenehe twĩkĩraithe tũigue kiugo ndagĩka ĩmwe nĩcoke tũthiĩ na mbere na mathaithana. Rũciinĩ nĩ honokete njĩtagwo George Mwangi Maina nĩndĩragoca Ngai na kũmũnenehia na kuga nĩagĩrĩire. Nĩnyonete arĩ Ngai mwĩhokeku na Ngai mũthingu nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe nyonetie agĩka na marĩa mothe akoretwo akĩhotana. Mahinda-inĩ marĩa itataũkĩirwo wega no ira ndaiguaga andũ makĩruta Mwathani agocwo, no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kuona nyonete agĩka nĩ gwĩka ekĩtio maitho-inĩ makwa, nĩguo ũndũ ũcio ũkanjĩkĩra hinya na ngamũnenehia na ngenda kũmũtĩĩa mũno na kũmũtũgĩria. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrathiĩ kũhoera ũhoro wa mawĩra maitũ, na ndĩrenda tũthome maandĩko marĩ ibuku rĩa Nehemia chapter 6 nĩho tũgũthoma. Nehemia chapter 6 tũgũthoma kwambĩrĩria verse 9. Verse kauga atĩrĩrĩ, Nehemia 6 verse 9 kauga nĩgũkorwo andũ acio othe mendete gũtuĩkĩra guoya. Mwathani agocwo. Andũ acio marauga nĩ kwenderio mendete kwenderio guoya ta maũndũ marĩa tũrona magĩkĩka mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ. Mwathani agocwo. Maũndũ nĩ maingĩ mekĩkĩte, ona andũ aingĩ makaigua guoya kũrĩa marahũrĩra biacara ciao. Nĩ maũndũ marĩa tũrona magĩkĩka o mũthenya o mũthenya. Koguo na maũndũ macio tũkamenya no andũ arĩa mena Ngai tũtikagũre guoya. Mwathani agocwo. Tumenya Ngai witũ ũrĩa tũrambararia na ũrĩa tũratungatĩra na tutikugora guoya. Magathi na mbere makauga atĩrĩrĩ, makoiga atĩrĩ, hihi moko ma andũ acio rĩ nĩ mekũhinyara na maremwo nĩ kũruta wĩra. Mwathani agocwo. Tutigũtiga wĩra, ona biacara cio tutigũtigana nacio, ona ũtungata wa Ngai tutigũtigana naguo. Gũtiramakania ona ũtungata-inĩ maũndũ marĩa tũkorwo tũkĩgerera kada maũndũ marĩa tũkorwo tũkĩaria. Kĩndũ kĩrĩa nyona kĩna bata mũnene mũno, menyerera ngwatanĩro yaku na Ngai. Mwathani agocwo. Thiaga ũkĩendaga kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ ũtũragia Ngai thĩinĩ waku. Kinyagĩra ũndũ ũcio ukamenya we mwenyewe kana Ngai nĩonete wĩikaro thĩinĩ waku, kana roho mũtheru nĩonete wĩikaro thĩinĩ wa ngoro yaku. Na nĩgetha wamenya nĩonete wĩikaro thĩinĩ wa ngoro yaku, maya mangĩ nĩ ũrĩgĩa na ũcamba na nĩ ũriumĩraga
gutire makane kole gothe uri twikanagia mandiko ma Ngai maugaga ati ona ri urigeraga mai-ini ndikoragwo ndi hamwe nawe ati ona ri urigeraga mwaki-ini ndugagucina no na maundu riria moka ndukanetikire makoya handu kwihindi mathina mokaga makoya nginya mwena wa Ngai mwathani agocwo ukona riwe Ngai ona gutire handu aroneka thiini waku we kwiria giothe githiini waku no mathina matheri mwathani agocwo koguo tutikamacuthiririe tondu bare undu ungimihota na ungimia ndu ungimihota ri rekereria mweneyo no ri ukuhota kurwa murekereria amerwe mwathani agocwo tondu we wathi gukua maundu macio ni megukurituhira na thafari ni gukurituhira na ndukuhota guthie rimwe maita maingi ungirora news hakuhi o muthenya ndwagaga maundu mwathani agocwo na rimwe ukeuragia andu acio meha gutire hindi wagaga maundu na yundu ukona ukairwo no rero atiriri maundu macio mekekirwo muthi no macio erwo muthi ri timo turahetwo ira turahetwo mangi mwathani agocwo koguo no nginya twerekererie Ngai nigetha korwo hamwe na ithuĩ nigetha bara icio the atuhotanire na tuhota kumira no riri we Ngai ri ndaguthaitha wikire moko makwa hinya mwathani Ngai agocwo ati Ngai ni gutwikira agutwikira hinya ni agugwikira hinya nginya wa kuruta wira moko maku ni agugwikira hinya nginya wa gutungata na ni tukumira twina uhotani munene tondu Ngai witu uria turambararia ndahotagwo nekaga maundu matari ma kawaida hindi ria aharurukite kirima-ini nikioragio kirima kioragio kai kirima giki wonete ki tondu wa tuha ta gacau gikauga nikionetio thi wa Jehova koguo no utaukirwo ni hinya uhana atia wagaru turambararia ni akoragwo ena hinya munene utangitwirika na nikiona he maundu moka ma kuguoyohia no ndukanagure guoya mwathani agocwo ona ndukanaigwe kuonina ona ndukanaigwe kuona kahi ndoigwa ta gutorio tondu ni kumira tumirite kwire mwe ndahoete ihoya utuku ndahoete ihoya utuku Saturday utuku na Sunday kiroko haria ndathiaga gutungata handu na ndaigiraga ngari ngirwo umuthi iyo ngari uingire tuone kana ni ugukinya mwathani agocwo ngimwira ndietitwo ngakue mwathani agocwo ngimwira aca gwitukora ndietitwo ngakue na ngimugutiri undu njikite no kuhoya hoete uria Ngai anjiri koguo kundu kungi ni uri ukaga kwenderio guoya no ndukanagure guoya kundu hindi ona taru ndingirwo ati one kana ni ukinya njuge he ndirio ndigukinya ndiguthie mwathani agocwo aca ni ndiramenya Ngai ucio ndiratungata no utumaga tuture na no utumaga gukuo mwathani agocwo no ucio niwe ndi rungu rwake na nikio ndiruga atiriri mucukani na magongona make tutire ngwataniro na iko tutire ngwataniro gutinde mugigara mbere yakwa tutitwaraga nawe nie njitagia thakame ya Jesu ni Ngai ucio niwe ngayagira tondu ucio niwe tugutwarana nake ucio ndiretia tugaga uri othia kaburi-ini gwitia giku niwe wathi kugira giku kiu ni giake mwathani agocwo nake uri wetia thakame ya Jesu ni haruruke tondu mwathani Ngai arauga ati o mundu agakirwo na mitiri atuite koguo tugie na ucamba turi utungata-ini witu tugie na hinya ugika maundu-ini maku mothe giaga na hinya wa kuumireria na gutire kundu na kumu utegutwikania mwathani agocwo wothe ni ukumira na ikio rimwe tuguthoma maandiko rimwe ndiciragia uhoro wa Ayubu na ngarigwa atiriri Ayubu hinya wa kuga okire njaga ni ndigagwo arutire ku mwathani agocwo ni ukorwo muthenya umwe turona andu mahaureirwo biashara no hindi ya Ayubu ri ahaureirwo bia indo ciake ikeninwo ciana ikeninwo na mwire wake ukihutio mwathani agocwo no kanua gake karauga ati ndokire njaga na kiuma ki na agacoka njaga ungiciria uhoro ucio ni uhoro ukorwo na nditi nene mwathani agocwo no karigo keuragia atiri ewe ciugo kiuno kiume thiini wa kanua gaku mwathani muthenya wa umuthi andu aiki ni kuruma mangiruma Ngai mwathani agocwo andu aiki ni kumukira mangumukirira no reke itungitaukwo niga turatungata na nigetha maundu maria mothe magukora ndukanage na ihinda ria gukirira Ngai ndukage na ihinda ya kuona ta gutiganeirie tondu njugaga kira kingituma Ngai akwe no wehia waku mwathani agocwo no gikara wehumbite nguo yo thingu na nikio rimwe wathoma maandiko ikaraga thi ugarie gwikira kiratu kiu gereia gwikara thi ukaria ati ikiratu iki Ayubu niki no kinyingire mwathani agocwo ikingiuka hari muthenya wa muthi no ugikira maguru-ini maku nigetha ukamenya kana ni ukuhota guthie tondu ithu ni ithu turagocithia Ngai na ithu tuha nigetha tuhote guteithia ritwa riake na nigetha tuhote kumugocithia na njira ria yagiriire tondu uguo niguo twititwo riu ni
ni kuhoya tuhoe tuge na mathaithana ni undu agiwa kona muthenya wa umuthi na nigetha njoke ngaribishe Pastor Margaret na kende amenda agiagondo agitwira na Ngai witu ni aguturathima twacokia ngatho twakunenehia na ndagutia na ndagutugeria ndakwambararia Mwathani togo no wagirire Jesu witagwo Ngai tondu we Ngai kihoti tondu gutike ogona githeru tukagira twi guku thi Mwathani ugatwite kayo matura-ini maku matheru na nikio turakunenehia na gutia na kuga no Ngai wa Israeli nitumenyete we Ngai mwihokeku na we Ngai muthingu Ngai wa Israeli na tukamenya mehia na methahia no mwekira muhaka gatagathini gaitu nawe Mwathani nituraguthaitha Jesu Kristo wa Nazarethi tuturaga thino Mwathani kuria kwina mehia maingi na methahia maingi Mwathani Jesu Kristo raugire gutire muikari wa muhuro wa riwa muthingu Ngai wa Israeli nituraguthaitha turekere ni undu wa mehia maitu Mwathani ni undu nituthugurite ona maundu ma waganu Ngai wa Israeli tuiguire tha Murungu ri tha Mwathani turekere maria mothe tugithete ino wa ngoro citu Mwathani kuri mangi twaremirwo ni kurekera Mwathani Ngai kwi mangi maturaga thiini wa ngoro citu Mwathani kuri andu mathecire ngoro citu Mwathani Ngai woi turekere Jesu Kristo wa Nazarethi tuiguire tha uyuritwo ni tha na witha nyingi Mwathani so ithia tunwa twitu no twaritie Mwathani no ratira twithahagia na ciugo cia tunwa twitu Mwathani no twarereire ndungata ciaku Mwathani ona ni twarereire atongoria twina Ngai wa Israeli ona ni twarereire atuciaranirwo nao Mwathani Ngai twara twitu no tworotanite Mwathani Ngai tuiguire tha Jesu Kristo wa Nazarethi turekere Murungu ri tha Mwathani uyuritwo ni tha na witha nyingi Mwathani na undi araugire kugwa maguru-ini maku Mwathani tondu uyuritwo ni tha Baba Ngai wa Israeli ungicuthiriria waganu witu Mwathani watuika wa gutunina Ngai wa Israeli no tondu uyuritwo ni tha Mwathani uturekere tu Murungu ri tha Ngai wa Israeli nitukite haria haku hamure Mwathani nitukite kugoma nawe Baba na undaika ni turaguthaitha Ngai wa Israeli uratwira ni undu wa thakame ya Jesu ni rathambia ona ni ratheria Mwathani uratwira na mehia maitu maikoga matunihita Mwathani mugatutherio ta guoya wa ng'ondu Ngai wa Israeli arahura thakame ya Jesu thiini witu Mwathani nitumenyuite kigongona-ini giki Mwathani reke ithambie methugunda maitu Baba reke ithambie ngoro citu Mwathani reke ithambie matu maitu igue mugambo waku Mwathani itherie maitho maitu tone mawiko maku Ngai itherie miri itu Mwathani Ngai nitonyete indo Ngai wa Israeli nitonyete mirimu Mwathani na miri ino ni hekaru yaku theru thakame yaku nu nitonye Mwathani nitonye mikihe-ini itu Ngai wa Israeli nitonye nyama-ini citu Mwathani Ngai niruturekere wethe gitagiriire Mwathani maroho mothe monete uikaro Mwathani makanyarire miri itu Mwathani Ngai riu ni maruturwo reke na ithaa riri ni undu wa thakame ya Jesu ina hinya na ina uhotani Mwathani indo cia miri itu Mwathani iria ciothe cianangitwo Mwathani ni turaguthaitha Ngai wa Israeli ikainagwo na guku thiini Mwathani Ngai ira giothe kianangitwo Mwathani ithe wetu oratumbire Mwathani gutire kindu utari nakio Mwathani kira giothe kianangitwo Mwathani tuhe ona mahindi meru Ngai wa Israeli tuhe higo ingi njeru Mwathani Ngai twikire ngoro ingi njeru Mwathani Ngai tuhote gutungatira Mwathani tuhote gukwambararia Ngai wa Israeli kira giothe kianangitwo miri itu Mwathani twikire indo ingi njeru Mwathani Ngai tuhote kugoca ritwa riaku Mwathani tuhote gukwambararia Ngai wa Israeli miri niwe ngirwara tutingihota kugoca Mwathani ino irateithia ritwa riaku Mwathani ni ukite kanyarirwo Mwathani ithe wetiwe Jesu wa Nazarethi urahurirwo iboko Mwathani ona mwiri waku urataruragwo Mwathani nigetha tutikarwarage Mwathani ni twagutha ndagika-ini ino Mwathani iboko iria ciothe urahurirwo ona kwatamburukirwo miri Mwathani igongona ririke kwaria Mwathani Ngai ni undu wa miri-ini itu Mwathani tuhote gutungata tuhote mawira maitu ma moko maitu Mwathani na nigetha tukogocithia Mwathani miri-ini itu Mwathani wa mihonia Mwathani yuka kurugama kigongona-ini giaku Mwathani guku niguo yukaga Ngai wa Israeli cikaro cia andu aria aganu tutithiaga Mwathani koguo na wa mihonia Ngai wa Israeli ri no ya gukwambararia Mwathani Ngai ona kuga no wagiriire Jesu aria mena mirimu ikiriga Mwathani ni ndiraguthaitha Ngai wa Israeli ithe wetiwe Jesu ithe wetu gutie mirimu utahonanagia Mwathani ithe wetu urariukire raciaro itu ndekuite Mwathani turenda oro kuhonio niwe Mwathani ithuĩ tũrĩ muoyo Mũrungu ũrĩ tha
tuigwira tha Jesu Kristo wa Nazarethi aria megũkũ Mwathani Ngai mamũkire ũhonio Mwathani Ngai aria makomeire itanda-inĩ ciao Mwathani metereire gũkũ matigũkua nĩmekũruta muoyo Ngai nĩmekũruta ũira mwerũ Mwathani nĩmekũgocithia rĩtwa rĩaku tondũ muoyo nĩ waku Mwathani Ngai namo maroho marĩa mothe matuikarĩrĩire Mwathani makauga rĩngĩ tũtiĩhonio Mwathani nĩtũragũthaitha Ngai wa Isiraeli we nĩ mũthamaki wa thamaki wĩtagwo Ngai wa ngai ciothe gũtirĩ igongona rĩrĩ igũrũ rĩaku Mwathani gũtirĩ ũthamaki ona ũmwe ũrĩ igũrũ rĩaku Mwathani tũtirenda kũ magongona marĩkũ marutirwo kana nĩ maroho marĩkũ marutirwo Mwathani no tũretia authority yaku rĩu kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa ũthingu Mwathani mamlaka na authority nĩ ciaku icio nĩcio tũretia Ngai wa Isiraeli nĩgetha ũtuĩke wa kuonekana Mwathani weka maũndũ mena maũthingu Mwathani nĩ rĩtwa rĩaku rĩkũgocwo Ngai wa Isiraeli andũ a makĩruta ũira Mwathani mahonetie we no gũtuĩka wa gũtĩo Mwathani we nĩwe wa gũtuĩka wa gũtũgĩrio Ngai wa Isiraeli andũ makiuma kona na kona Mwathani makiuga nĩ mahoneire kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani nĩ rĩtwa rĩkũgocwo Mwathani Ngai ona ũtuĩka wa gũtũgĩrio Ngai wa Isiraeli igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani tũrĩneanĩte na harĩ Mũrungu ũrĩ tha Mwathani igongona kĩna mũthĩnjĩri Mwathani ithe wetu ũkĩmwĩtĩte baba ithe wetu ũkĩmwamũrĩte Mwathani nĩ ndagũthaitha Mũrungu ũrĩ tha ũiyũrĩtwo nĩ tha na wĩtha nyingĩ Mwathani ũndũ wothe ũkĩrũgama mbere yake Mwathani ũroiyũrwo nĩgetha ũtuĩka wa kũmwereria Jesu nĩgetha etĩkĩrĩke nĩwe Mwathani Ngai ũrauga maandĩko-inĩ maku Mwathani wĩkĩraga ciugo cia ndungata yaku hinya ĩkĩra ciugo cia ndungata Ngai wa Isiraeli ciĩkĩre hinya thĩinĩ wake Mwathani ithe weti we Ngai ũraingĩrĩire thĩinĩ wa kanua ka Ezekieli Mwathani akĩrathĩra mahĩndĩ momũ Mwathani noguo no gũkũrengekire na arĩo mũthenya wa ũmũthĩ mũgambo wa Bishop John Gĩthire Mwathani tuĩka wa kũingĩrĩra Mwathani kĩrĩa gĩothe kwaria gũkũ thĩ gĩkwo nginya igũrũ Ngai wa Isiraeli ĩkĩra mũgambo wake hinya Mwathani ndetia araika njamba Mwathani ndamwĩtirio camba Ngai wa Isiraeli kĩrĩa kũmomora kĩmomoke Mwathani ona kĩrĩa kũhanda kĩhande Ngai wa Isiraeli ona kĩrĩa gũcina Ngai wa Isiraeli gũtiramakaria kũrĩa kĩrĩ Mwathani kĩrĩ maĩ-inĩ kĩhĩre kuo Mwathani kĩrĩ tĩri-inĩ kĩhĩre kuo Ngai ona kĩrĩre nĩku nĩkuo gĩkũhĩra Mwathani na nĩgetha ũgocwo na ũtuĩke wa kũnenehio cokanĩrĩria andũ aku Mwathani Ngai tondũ we nĩwe ũcokanagĩrĩria Mwathani ũngĩthamaka Mũrungu ũrĩ tha Mwathani nĩ tũkũgoca rĩtwa rĩaku itheru na tũkũneo kwambere kuga no wagĩrĩire Jesu rĩu ndagĩka nĩ twĩtiganĩirio na harĩwe Mwathani Ngai tũkamenya nĩ ũkũrika gũthamaka Ngai wa Isiraeli na nĩ ũgwĩka maũndũ manene ma ũthingu Mwathani na nĩgetha ũtuĩke wa kũgocwo na ũtuĩke wa kũnenehio thĩinĩ wa thakame ya Jesu kwa tũgetuka gũkia ngatho. Amen, amen, amen. Gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru kama sio wewe ningekuwa wapi leo? Oh, kama sio wewe ningekuwa wapi leo? Umejawa na neema na neema tele, umejawa na neema na neema tele Bwana. Kama sio wewe ningeitwa nani sasa? Oh, kama sio wewe ningeitwa nani leo? Umejawa na neema na neema tele, umejawa na neema na neema tele, umejawa na neema na neema tele Bwana. Kama sio wewe tungeitwa nani leo? Oh, kama sio wewe ningeitwa nani leo? Umejawa na neema na neema tele, umejawa na neema na neema tele Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Ngai witũ agocwo nĩ rũcinĩ rwega ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Ngai na ngakena mũno nĩ tondũ wa Ngai kũnyenda. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu, nasema ni asante kwa sababu ya wema wake na ukuu wake. Bwana asifiwe. Nuo tumete tukinye kigogona-inĩ gĩkĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩna ũndũ wa kũmũcokeria ngatho na kuganiekaga. Bwana asifiwe. Ngai witũ nĩ atwĩkĩire maũndũ mega na motugi. Mwathani agocwo nĩ tha ciake itumĩte tukinye kigogona-inĩ gĩkĩ. Tamenya ti kawaida. Bwana asifiwe. Ona gũkũhe bia ya kuma kũrĩa umire gũka nyũmba-inĩ ya Ngai ni neema na rehema za Bwana. Ebu siku ya leo ni Friday. Bwana asifiwe. No Ngai ni atumite tukinye nyumba-inĩ yake. Mweri ũyũ nĩgetha tũmũcokerie ngatho tukimwĩraga nĩ wega, tukihoyagira mawĩra ma moko maitũ, tukihoyagirwo nĩ ndungata yake. Mwathani agocwo. Awa mũthingu nĩ tũragũcokeria ngatho rũcinĩ rũrũ rwega. Twauga wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũtugi na wĩ Ngai mũigua-tha. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mwathani witũ. Ni utwikite wega, ni uturorete na ritho rĩa tha. Amukira ngumo na ũgooci na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku. Ni utukinyanĩirie mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ mũthamaki wa matu-inĩ. Ngai witũ kuma Januari ni ukoretwo hamwe na ithuĩ nginya mũthenya wa ũmũthĩ April mũthamaki. Amukira ngumo na ũgooci na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku. Ngai witũ no twage ũndũ ũngĩ wa kuga mũthamaki wa kĩgongona. No nĩ twauga nĩ wega Jehova Jireh. Tondu ni utuhete hinya mũthamaki wa kĩgongona. Ni utuhete meciria mega mũthamaki wa matu-inĩ. Tugoka gũkũrĩrĩra mũthamaki wa kĩgongona kĩgongona-inĩ gĩaku. Amukira ngumo na ũgooci. Twasema ni asante asubuhi ya leo. Tokete gũgũthaitha tu Jehova Jireh. Etikira gũthaithĩka mũthamaki wa kĩgongona. Tũgĩkwambararagia tũgĩcugaga we Ngai. Hakuna Mungu mwingine aliye na uwezo kama wako Baba yetu. Tumeona mkono wako juu yetu mfalme mwema. Kama sio wewe tungeitwa watoto wa nani Jehova? Kama sio wewe tungeitwa wana wa nani Jehova Jireh? Lakini kwa wema wako na nguvu zako tumeona mkono wako. Asubuhi ya leo tusema ni asante. Kuna wale walilala katika hii nyumba yako mfalme, wakiliinua jina lako wakisema ni asante. Kuna wengine tumeamkia asubuhi tusema ni wewe Mungu. Ngai witũ amukira ngumo na ũgooci. Amukira gĩtĩo ciothe nĩ ciaku Ngai. Nĩ thengio nĩ gũtũtuthũrĩra gĩthima mũthamaki. Torĩa watuthuthũrĩire Hagai rĩrĩa arĩ werũ-inĩ Mũrungu, nĩgetha mwana wake ndagakue Jehova. Twasema ni asante mfalme. Nĩ thengio nĩ gũtũhe handũ ha gũka gũkũrĩragĩra Ngai. Tũkĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ kwĩnyitĩrĩra he cia kĩgongona Mũrungu. Twauga nĩ wega nĩ tondũ wa tha ciaku. Twagũthaitha tu tondũ nĩ mwaka wa mathaithana. Twagũthaitha tu tondũ nĩ ihinda rĩa mathaithana. Twagũthaitha tu tondũ nĩ ndagĩka cia mathaithana. Twauga we Ngai mwega Baba witũ. Twauga we Ngai mũtugi Jehova. Ti kwagĩrĩra na ti gwĩka wega Mwathani. Ũtũhonoketie mogwati-inĩ maingĩ Ngai. Ona rĩrĩa tũgũkaga bara-inĩ mũthamaki mwega, kuma na mĩtino na ũgwati Jehova Redeemer. No mũthingu nĩ ũtũrorete na ritho rĩaku. Twasema ni asante mfalme mwema. Nĩ thengio nĩ gwĩkĩra mĩhuko itũ kĩndũ Ngai witũ. Nĩ tondũ wa gũtũrathimĩra wĩra wa moko maitũ. Ona rĩu twaũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Tũmenyerere na mawĩra maitũ Ngai witũ. Tũmenyerere na ciana citũ Ngai wa kĩgongona. Tũmenyerere na famĩlĩ citũ Ngai witũ. Tũhithe nĩ tondũ we nĩwe ũtũhithaga. Tũkenete nĩ tondũ nĩ kũmenya tumĩrũmĩrĩire njamba ĩrĩ hinya. Asante Mungu wetu Baba yangu. Asante mkuu wa wakuu. Wewe ni mwenye rehema nyingi Baba yangu. Tuna jambo tu ya kusema wastahili. Hakuna Mungu mwingine aliye na uwezo kama wako. Asante kwa watumishi wako Baba yangu. Nasema jina lako liinuliwe na lipewe sifa. Twajua sio kawaida Mungu wetu. Ngai witũ nĩ kũrĩ heho ingĩ ciũkaga Mwathani. Tũkahehererwo mũthamaki. Andũ aku makahererwo mũthamaki mwega. Makonio ta matarĩ harĩa hagĩrĩire Mũrungu. No twĩna wĩra wa kuga wĩ Ngai. Twĩna wĩra wa kuga nĩ ũtwerekeirie kũrĩa kuo Ngai. Amũkĩra ngumo na ũgooci mũthamaki. Twakwambararia tu na twagũcokeria ngatho. Nĩ ũtwĩkĩte wega mũthamaki mwega.
mwega ni utuhumbite riri waku Ngai wakwa gaturume gatheru urokumio na urogocwo wewe hinya muingi muthamaki wa thamaki wari uhoti muingi Ngai wakwa gutire Ngai ungi uhana tawe mwathani ni thengio ni athuri ame kigongona-ine ni thengio ni atumia ame kigongona-ine Ngai ni thengio ni wanarika mfalme mwema ni asante kwa sababu ya watoto baba yangu watoto wadogo na wale washanga wote mfalme twaweka mikononi mwako baba onali ameda inushia manyi na mao Ngai gutire igongona mekurutwa muthamaki witu tondu towe wene we Ngai wene watwaranaga na ithe mwathani tigane tha cia kutungia thirire tene mushukani ni arahitete akauga tutingeikara uria kwagereire tutingeikara kiugo-ine giaku mwathani no ni tumenyete kiugo-ine giaku ni ho hena hinya ni hari honania muthamaki witu ni hari uhoti muthamaki wakwa ni thengio ni gutuhe kiugo giaku ni thengio ni gutumenya Ngai witu ni thengio ni gutuhe hinya mwathani ni thengio ni gutuhitheri naye hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe baba yetu uinuliwe sana na upewe sifa rikai Mesia Jehova santeri na Jehova riwakai baba yangu una uwezo na mamlaka ya kila jambo baba yetu ndio tumekuja katika madhabahu yako mfalme kusema wewe ni mwema baba tumeleta kazi yetu na mikono yetu Jehova turehete ona ciana citu kigongona-ine tukite kugawe Ngai utire Ngai unge na gutikagia twaugawe Ngai munene mwathani ni twe mbara iria ciothe uturoereire Ngai ni tondu we muroi mbara munene Ngai kiugo giaku kiratwira twa indo cia mbara muthamaki nigetha tutwike atorania muthamaki witu twenyihie na twatheke muthamaki wa kigongona nawe ni uguturoerera mbara iria ingi Jehova Jire Ngai witu ni wega ni gutuhitha ni thengio ni kuhitha ndungata ciaku mwathani Ngai wakwa twina wira wa kugawe Ngai o mundu wothe wi kigongona-ine giki Jehova ni gukorwo muthe tucemanitie andu aria othe magwitikitie Ngai witu ona ina mahunjagia kungi Ngai wa kigongona ni tucemanitie kigongona-ine giake gia Theophilus jatha-ine muthamaki tugigwita tukiuga wi Ngai amukira ngumo na ugoci na gitio wewe ni Mungu mwema wewe ni mtakatifu washeni tumshukuru Mungu tukisema ni asante ake tuthaithe Ngai ni tondu ni aiguaga tukimwita ni atutegagira gutugwake gwatha mwathani witu ni thengio Ngai wa kigongona ndakwambararia muno rucini rwega ndakwinyihiria ndi kigongona-ine giki Ngai ukiririkana ndungata ciaku mwathani ririkana ukiririkana atumia muthamaki ririkana Ngai ukiririkana ciana ndirikane na ciana iria undathimite nacio ni tondu we Ngai mwega we Ngai mutugi na we Ngai muigwatha ni nyone ocio gika maundu mega na mutugi mwathani nyone ocio kihonia andu ri kigongona-ine giki ririma nacio kirathima andu ndi kigongona-ine giki Jehova uria ndokire muthamaki tigwo gutarie muthamaki mwega ni ugarurite miturire ya andu aku Ngai witu ni wikirite kiugo thiini witu muthamaki wakwa ni utuhete kumenya guguthaitha na gugwita Jehova tutitigira tutitengeraga kwi ngai cia mihianano tukaga kigongona-ine tukagwanyita hia cia kigongona mwathani tukarira tugigwetaga muthamaki na no tuheaga haja kuria twaigua turigireirwo muno muthamaki we ni uri haja riria tukinyete mwisho muthamaki we ni we kiambiriria kiega ndagucokeria ngatho na ndauga we Ngai hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe baba yetu asante kwa wema na ukuu wako baba yetu twaguthaitha tukiugaga ni wega Jehova twikigongona-ine giki gia Theophilus mwathani thiini wa bururi wa Kenya na nja wa bururi wa Kenya Ngai witu ni tukuonete onacio menja wa bururi wa Kenya makiuga ni wikaga ona ria me matura-ini manja wa Nairobi makiuga ni wikaga makiuga muthamaki wa kigongona Theophilus ni kuri Ngai amukira ngumo na ngoci na gitio ciothe ni ciaku ni thengio muthamaki wa matu-ini
twakwambararia tuna twagucokeria ngatho gutire ngai ungi uhana tawe mwathani thengio ringi Jehova ni ndungata cia kigongona giki urogocwo na urokumia muthamaki witu twakwenyihiria tukiugaga we ngai thengio ni tondu wa muthinjiri wa kigongona giki ngai witu uri othurite no kamura muthamaki ngai witu murawi muthamaki wa matu-ini uri onengante muthigi wa gutongoria andu aku mwathani Jehova twamuthaithanirira kuri we ngai witu twamuneana moko-ini maku ngai witu tukiugaga onakio murathime na wira wa moko make ngai wakwa Jehova tondu ngai witu kiugo giaku ni kiratwira muthamaki wa kigongona ati iguta ni gukoma ikomaga muthamaki wakwa Jehova njire ni njui ni urathimaga andu aku ngai ni urathimaga ndungata ciaku ni twioneire na moko na maitho maitu muthamaki wa matu-ini ukirathima ndungata ciaku Jehova nigetha itikarungamaga ikahenia ciana ciaku muthamaki ukamarathima na ukameka wega ni thengio ni kurathima muthinjiri kigongona-ini giki Archbishop John Githire mwathani ngai witu twamwambararia na kuri uri ngai wakwa niwe muhetie uguri uyu muthamaki witu wa kuhoera wira wa moko maitu muthamaki wakwa ngumo no goshina gitio ciothe ni ciaku twaranaga nake ariumagariro riake na ihundukiro riake ngai twamwitirie security ria yumaga igoro matu-ini ngai witu ona ithuĩ tuhe security ria yumaga igoro matu-ini muthamaki wa matu-ini ithuĩ tutingihota kwiyandikira mabodyguard muthamaki wa matu-ini no we ni watutumagira security ria yumaga igoro ngumo no goshina gitio ciothe ni ciaku asante Mungu wangu inuliwe sana na upewe sifa ni thengio ni aria makinyete muthamaki mwega ona aria me njira-ini muthamaki wa matu-ini ngai wa matu-ini mahekaheke makinyete ne muthamaki turathimanĩrio hamwe nigetha andu matwirora na makauga ni kuri ngai urathimaga andu ake Jehova Jire ni kuri ngai urathimaga atumia ni kuri ngai urathimaga athuri ni kuri ngai urathimaga iretu na anake ona ciana ni tondu ciana citu gutire hindi igatwika mitiro thukuru muthamaki ni tondu ni ciana cia andungata ciaku ngumo no goshina gitio ciothe ni ciaku twakwambararia tuna twagucokeria ngatho twaguthaitha muthamaki tukimenyaga wega ngai witu mahoya maria tuhoyaga muthamaki ndoikagia dustbin na thengio muriithi mwega ni thengio we turoraga na ritho ria tha sante kwa ukuu wako Jehova Jire ngai witu twarora irima iguru muthamaki tukona wiko maku mawiko maku tukamenya wewe ngai uri oturaga kiambereria na kirikiro we niwe ngai nduire muthamaki we niwe twitikitie Jehova we warutire murugu akiambwo muthanaba iguru agikua na akiriuka ni tondu witu Jehova niwe turambararia na tugacokeria ngatho wewe ni Mungu mwema baba yangu jina lako liinuliwe sana na lipewe sifa asante kwa wema wako mfalme asante kwa ukuu wako Jehova pokea sifa na upokea shukrani zote ni zako jina lako lihimidiwe na lipewe sifa Mungu wangu na ni katika jina lako na la mwanao Yesu Kristo na la Roho Mtakatifu tuomba na atakuamini amen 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 Bwana Yesu asipewe sifa ngai witu agoshwo ni ihinda ria gucokeria ngai ngatho na kumwira ni wega tukihoyagira wira wa moko maitu na nitue ni aturathimite na agatwika wega ngumo no goshi icokerere ngai witu haria hothe ngai aturutite o mundu haria ngai amurutite twina wira wa kuga ngai ni ekaga twina wira wa kuga ngai ni arathimanaga ni tondu ni aturathimite ni atwikite wega tamenya ona kuma kuria umire wakinya guku kiu ni kirathimo ngai witu akumio ona kwariria ciana cia kuiga kuigwa kiu ni kirathimo mwathani agocwo ngai ndirakena ni tondu bishop atwiraga kawira kau kanini urutaga Bwana Yesu asifiwe ati ona korwo umagaraga ugathi ukaigirira githeri ona gikorwo kuigirira kilo imwe ya mboco kawira kau niko ngai eguturathimira Bwana Yesu asifiwe na ni ithuĩ turitwika andu anene mawira macio no mo mari neneha ngai witu akumio ningenagira ngai ni tondu wa mawiko make ningenagira ngai ni kuria ndutite mwathani agocwo ni anduthureire githima tori atuthureire Hagai nigetha mwana wake ndagakue Bwana Yesu asifiwe Tuthome kiugo kia Ngai Bwana Yesu asifiwe Aefeso 6 muhari wa 10 Bwana asifiwe kiugo kia Ngai kiratwira tuwe indo cia Ngai cia bara Bwana Yesu asifiwe uhoro wa
kurigiriria Efeso 6 muhari wa 10. Bwana Yesu asifiwe. Uhoro wa kurigiriria ngumwira atiri giagai na hinya thiini wa Mwathani mukihotithagio ni uhoti wake munene. Mweohei indo ciothe cia Ngai cia bara niguo muhote gwitiria mawara ma mushukani. Bwana asifiwe. Ona riria twi wira-ini witu, Bwana asifiwe, tubataire kwiohaga indo cia Ngai cia bara. Mwathani agocwo ni tondu mawira maitu no magirire riria twiohete indo cia Ngai cia bara. Bwana asifiwe. Gutire mundu muru ungiumana na kuu, kanitire roho muru ungiumana na kuu riria wiohete indo cia Ngai cia bara, tondu ni ugutaukwo ni tondu wa roho mutheru. Bwana asifiwe. Koguo reke tuikarage kiugo-ini kia Ngai na twiohete indo cia Ngai cia bara. Ungithi na mbere na guthoma kiugo kiu kia Ngai kina hinya. Bwana asifiwe. Kirathi gituheaga na gituheaga ule tubataire guikara na maguru maitu kuria mabataire guthie. Bwana asifiwe. Ningenetio ni kiugo kiu kia Ngai ni tondu kina hinya, ni kiratwikira hinya ati tuikarage nginya mahoya-ini. Bwana asifiwe. Paulo akira andu na nginya mamuhoyagire. Uthi na mbere na kuthoma kiugo kiu kia Ngai mamuhoyagire agiage hinya. Bwana asifiwe. Ni tondu ona ndungata cia Ngai ni ciagaga hinya. Bwana asifiwe. Ni tondu mucukani aturaga atengeranagia na ndungata cia Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Tamenya ona ndungata ya Ngai kuri undu ungiaria aigwe nginya tata gacoka nyumba-ini ya Ngai. Bwana asifiwe. Aigwa tegwikia moko atigane na wira wa Ngai. Bwana asifiwe. Lakini wakati ule mnatuombea, wakati ule tunaombea mtumishi wa Mungu, Bwana asifiwe, anapata nguvu tena mara nyingine. Bwana asifiwe. Koguo reke ituikarage kiugo-ini kia Ngai, tutongoragio ni kiugo kia Ngai, tutikanage kuhoya. Bwana asifiwe. Nigukinyaga hindi ingi kuihinda rirakinyite ngaigua nginya ndirahota kuhoya. Bwana Yesu asifiwe. No hindi iyo remetwo ni kuhoya nake ngoma niguo akoragwo akiruta wira wake. Tutikaheage ngoma kamweke. Bwana Yesu asifiwe. Ona korwo waiguo hinyiririkire, simama tu, turia maruhoya baba witu ri matu-ini. Bwana Yesu asifiwe. Nigetha mucukani akamenya wina ngo, wena ni uhotete gukorwo wena indo cia Ngai cia bara. Bwana asifiwe. Gutire hindi mucukani arituhota, na ndirashokeria Ngai ngatho na ngamwira ni wega. Ninawapenda katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Ngai witu amweke wega na mutuge no tugi wa magegania na ndakana mutiganirie. Bwana asifiwe. Na kimuririkana ndirikanaye. Bwana Yesu asifiwe. Nyumba ino ya Ngai ni ya kirathimo. Mimi nimebarikiwa nikiwa katika ile nyumba. Bwana asifiwe. Nijue ni maundu maingi tugeragira. Ciana ni tugeragira maundu. Taru ciana ni hingite thukuru. Bwana Yesu asifiwe. Ukiraga kiroko igirira ciana ciaku moko mahoera nigetha makiumagara matigacemanie na mogwati. Tuikara tukihithaga ciana citu hari Ngai. Bwana asifiwe. Ndungata ya Ngai iratwirire ni ihinda ria kuhitha nginya ciana citu, ni tondu kwina magongona mararutwo ni undu wa ciana citu, makarutwo ni undu witu. Muthamaki Mwathani agocwo. No twaikara he Ngai na twaikara na indo cia Ngai cia bara, gutire hindi turihotwo ni mucukani. Bwana asifiwe. Andu a Ngai reke tuhoyanagire tukaririkanaga riria wagorio ngimuhoere. Bwana asifiwe. Nyumba-ini ya Ngai ni nyumba ya wendo, ati utari wendo uyo kindu uguo. Bwana asifiwe. Washa tuwe na upendo wa Mungu. Bwana asifiwe. Washa tusiwe wanafiki. Bwana Yesu asifiwe. Tiga kungenagirira riria ndi hakuhi. Kenaga ona riria uragweta ritwa riakwa kagweta mangiriti wa Ngai arathimwo ni Ngai. Bwana asifiwe. Hindi yo wagweta uguo Ngai akaririkana na akaririkana nyumba yaku na akaririkana andu aitu. Mwathani agocwo atulirikanire nginya aciari aria mena kuhicagire. Bwana Yesu asifiwe. Tukihitha ciana citu na tukihitha arata aitu, tukahithaga nginya aciari aitu. Mwathani agocwo. Tutikaugage ati mena kuhicagine mucukani ndangimakora. Ona kuu ni ku arathie. Mwathani agocwo. Riria amenya ni turarwa twi kigongona-ini giki ati ndari na nafasi, arathie na kuhicagine. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuwe tukiombea mpaka familia zetu tukimshukuru Mungu. Ngai ni mwega, kiugo giake kiratwira ni muriithi mwega. Mwathani agocwo. Tutari na muriithi no menye mucukani ambaga guka akagutha muriithi. Bwana asifiwe. Ndio kondoo watawanyike. Bwana Yesu asifiwe. Ni tondu tari mucukani riria angiuka ahutia bishop umenya na ithu ni twatawanyika. Bwana asifiwe. Lakini tukisimama na Mungu, tukiombea Pastor Rusi, tukiombea Pastor Wainaina, tukiombea wazee wa kanisa, mucukani ndangiona handu ha kwinyitirira.
Washa watu wa Mungu tukae katika nyumba ya Mungu tukimshukuru na kutukisema asante. Muthenya uyu wa umuthi Friday monthly prayers tukoragwo tucemanitie andu kama kanitha yothe tuthiaga tugitanaga kujeni kwetu, kujeni Theophilus, kwina mahoya. Bwana asifiwe. Reke twitage aria ange magoka makaigua aria tuiguaga. Bwana asifiwe. Tondu ringi kuri ange maikarire nyumba makirigwo marethiaga ku. Bwana Yesu asifiwe. Nigukorwo hari athire ringi hari akoragwo aguthagwo ni ndungata ya nyumba iyo. Mwathani agocwo. Kwanza ukiona mtu katika hapa Theophilus, jua kuna Mungu. Bwana asifiwe. Agitwokire ogwo na tikwirirwo twerirwo, ona tikwirwo twerirwo, no Ngai agiturehe guku. Bwana asifiwe. Arari na gitumi, alikuwa na sababu. Mungu awabariki na watendee mema. Ninafurahi nikiwa katika nyumba ya Mungu na nyenyekea sana. Bwana asifiwe. Ni tondu Jesu eririe arutu ake ungienda kuona thamaki wa iguru wenyihie takana. Bwana asifiwe. Na guo thamaki wa Ngai wonagwo ni aria menyihagia. Bwana Yesu asifiwe. Twenyihagia itugitaga Ngai, tugikayagira Ngai witu ni tondu ni Ngai mwega, na toa indo cia Ngai cia bara. Bwana asifiwe. Tutikariganirwo ni indo cia Ngai cia bara. Bwana Yesu asifiwe. Utare na indo cia Ngai cia bara ndungihotana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukae hivyo tukishukuru Mungu, tukiombania wengine kwa wengine, wazee wa hili nyumba la Mungu, na Mungu awabariki na watendee mema. Etanai athuri ari angi. Athuri matigagwo mecii. Bwana Yesu asifiwe. Maugaga tutiguthie nyumba, tutiguthie kanitha-ini, ni twahinyiriirio riria twari kuo. Bwana asifiwe. No ngimweta igwe kiugo kia Ngai, no ni uri urathimetwo aririragiria Ngai ucio waku. Jehova Mwathani agocwo. Mungu watu wakikuangalia, ona uri uraikara na andu aitura riu rianyu, ona uri uraria tamenya andu ni maugaga ni ngwenda guikara, ni ngwenda kurumirira mutumia uyu, ni ngwenda guthie he muthuri uyu, uri aragia na mutafariro, uri aragia nginya ciana ira cie broti. Bwana asifiwe. No nyende kumurumirira amenye ni kwathiaga. Bwana Yesu asifiwe. No nawe ni wikare na indo cia Ngai cia bara. Wina indo cia bara ndungihota kwariria nginya mundu ucio ungi uru, ndungihota kuhuraga neiba yaku. Bwana asifiwe. Ngai witu amurathime na mweke wega. Mungu ni mwema, na mshukuru Mungu. Ninasema ni asante. Washa na yeye Samuel atupe neno. Najua Mungu amembariki na neno. Mungu akubariki na kupendeza. Ngai wothe ngũwaibũrai mũithe witũ. Tusimame tuendelee na maombi. Ngai wothe ngũwaibũrai mũithe witũ, ndũwa thakame ya mũrũgu athikĩrĩria, mũthĩnjĩri ũrĩ tha tũitĩrĩrie ũtugi wa thakame na maĩ. Ndiwe mwĩhoko wa ngoro yakwa, ndũgakire meiana waganu na mahĩtia, thambia there ũnjĩtĩkia rĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte thingu. Baba nĩ wairire ngoro mĩaka 40 nĩ andũ arĩa warutĩre Misiri ũkĩmanina, igamarakara riganĩrwo nĩ mehia maitũ ndũgatũnine. Ririkana Joshua ngombo yaku we Jehova, yagĩrĩrie Baba rĩtwa rĩaku itheru rĩconorwo, maguta marĩa wamũitĩrĩirie ndamaconorithirie ndũrĩrĩ. Ithandũkũ rĩa mwĩhĩtwa waku rĩrĩa itheru, Jorodani arĩonire kĩũra nĩ ũndũ warĩo, rĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko matukũ 7 rĩkĩunanga. Ũhoti waku Jehova Ngai wainainirie ngoro cia thamaki arĩa matũire Kanaani othe, tondũ mehokete mĩhianano
ciaku mũthĩnjĩri mũnene na mũtugi eranĩire na maroho manabii atĩ nĩũkagarũra meciria magoro ciothe magĩkĩra ngoro yaku o indo ciothe cia Ngai cia mbara nĩgetha tũrũe mbara ĩno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ngaithanĩrĩra ngoro yaku rũciinĩ rũrũ, ngaithanĩrĩra meciria maku rũciinĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwega, nĩ atũhete indo cia mbara cia kũrũa nacio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ngai witũ nĩ ũtũhete wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ngai witũ nĩ ũtũhete ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma Mwathani ũgaciĩkĩra thĩinĩ witũ. Ngai nĩcio tũkũrũa nacio mbara rũciinĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ twagũthaitha rũciinĩ rũrũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ twakwambaria mũthamaki wa thamaki, we Ngai ũtũũraga muoyo tene na tene, we Ngai ũtũũraga gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na ũtheru. Twagũtĩĩa rũciinĩ rũrũ Jehova Jireh, twakwambaria rũciinĩ rũrũ mũthamaki wa thamaki nĩ ũndũ wa tha ciaku na ũtugi waku. Ngai ĩtĩkĩra Jehova Ngai kũigua mahoya maitũ, ĩtĩkĩra kũigua mathaithana maitũ rũciinĩ rũrũ. Ngai twagwĩta Ngai twĩ kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophila Church Ngai njetha-inĩ, wĩtĩkĩra gũtũigua Ngai, wĩtĩkĩra kũharũkia hinya waku Ngai, wĩtĩkĩra Mwathani gũtuongerera hinya, wĩtĩkĩra gũtuongerera ũhoti thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Waiga Mwathani ihinda rĩa kũrigĩrĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, ihinda rĩa kũrigĩrĩria Mwathani Ngai nĩ gũtwĩkĩra hinya, twĩkĩre hinya Ngai ihinda rĩrĩa marigĩrĩrio, ihinda rĩrĩa ithirĩro Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twĩkĩre hinya kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Ngai, ngoro citũ ciĩkĩre hinya, wĩtĩkio witũ wĩkĩre hinya, ũthingu witũ Ngai na ũhoro wa ma nĩcio twarũgamia kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai, nĩgetha Ngai ũkĩrũĩrĩra kĩgongona gĩaku, nĩgekorwo ũkĩrũĩrĩra mĩciĩ itũ, nĩgetha ũkĩrũĩrĩra mawĩra maitũ, nĩgetha ũkĩrũĩrĩra biacara citũ, nĩgetha ũkĩrũĩrĩra bũrũri witũ wa Kenya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndathaithanĩra athuri a Ngai, ndathaithanĩra atumia Mwathani, ndathaithanĩra mawĩra mao, ndathaithanĩra biacara ciao, ndathaithanĩra wĩra wa kĩgongona gĩkĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ngai witũ nĩ ũtũhete hinya na wathani, nĩ ũtũhete ũhoti mũingĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twagũthaitha rũciinĩ rũrũ Ngai, twakwambaria kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩtĩkĩre gũtũhana ithuĩ, wĩtĩkĩre gũtũhana ithuĩ, wĩtĩkĩre gũtũhana mawĩra maitũ, wĩtĩkĩre gũtũhana biacara citũ, wĩtĩkĩre Ngai gũtwĩkĩra hinya nĩgetha tũhote gũtooria ũcukani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tweherie mawara mothe ma ndaimono, tweherie mawara mothe ma mũcukani kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, nĩgetha tũhote gũtooria mawara mothe ma mũcukani. No nginya tũkorwo twĩna wĩtĩkio, no nginya tũkorwo twĩna ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma Ngai, indo citũ cia mbara Ngai cia kũrũa nacio Mwathani wĩra-inĩ waku Ngai wa matu-inĩ, nĩ ũthingu, nĩ ũtheru, Jehova Ngai nĩ kũiguaga mathari maku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ngai tondũ ũtũũraga muoyo Ngai nĩ ũndũ wa hinya na ũnene waku Mwathani, twagũthaitha rũciinĩ rũrũ Ngai, wĩtĩkĩre gũtũhotanĩra, wĩtĩkĩre gũtũrũĩrĩra, wĩtĩkĩre gũtwĩkĩra hinya, wĩtĩkĩre Jehova Ngai wa matu-inĩ gũtwarana na ithuĩ Ngai, nĩ tondũ twĩ harĩa haku haamũre, twĩ harĩa haku hatheru, twĩ harĩa Jehova ũtwamũrĩire, twĩ harĩa tũcemanagia nawe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Musa acemanagia nawe hema-inĩ yaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai tondũ ũtũũraga muoyo, Bishop John Gĩthirĩ okĩte gũcemania nawe harĩa haku hatheru, nĩho watũngana na ndungata ciaku, nĩho tũũkĩte Ngai kĩgongona-inĩ kĩa njetha-inĩ Theophila Church Ngai, nĩ ũndũ wa tha ciaku. Ĩtĩkĩra gũtũiguĩra tha, ĩtĩkĩra gũtũhe ũhoti wa kũrũa na mũcukani, wa kũrũa na ndamathia Ngai wa matu-inĩ, ndamathia ya mawĩra maitũ Ngai, twamĩharagania rĩngĩ ona ithaa rĩrĩ, ndamathia ya biacara citũ, twamĩharagania rĩngĩ ona ithaa rĩrĩ Ngai. Twĩtĩkĩtie twĩna ũingĩ wa wĩtĩkio atĩ rũciinĩ rũrũ Ngai nĩ ũgũtũtwara kũraihu mawĩra-inĩ, nĩ ũgũtuambararia Ngai, nĩ ũkwambararia wĩra ma moko maitũ, mawĩra ma moko maitũ nĩ ũkũmambararia, mawĩra ma biacara citũ nĩ ũkũmambararia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twagũtĩĩa rũciinĩ rũrũ Ngai, twakwambaria mũthamaki wa thamaki, we tũrathimĩte Ngai na mawĩra, we tũrathimĩte na biacara, twagũcokeria ngatho kĩgongona, twakwambaria mũno Ngai, ona kĩgongona gĩkĩ nĩ ũkĩrathimĩte, wĩra wa kĩgongona gĩkĩ nĩ ũrathimĩte, nĩ ũtũrathimĩte Ngai, mũthuri nĩ ũmũrathimĩte, atumia nĩ ũmũrathimĩte, anake nĩ ũmũrathimĩte Ngai witũ, nĩgetha tũhote Ngai gũthiĩ na mbere na gũtungatĩra
tuhote gũthiĩ na mbere gũkuomereria, tuhote gũthiĩ na mbere gũkũgoca, nĩ tondũ wewe wĩtagwo Ngai, wĩ mwĩhokeku Mwathani, wĩ mũiguaga Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Twagũtĩĩa mũno Jehova Jireh, twakũgoca mũno, twakwĩrirĩria mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hamwe na biacara citũ, wĩ Ngai hamwe na mawĩra maitũ, wĩ Ngai hamwe na ciana citũ, wĩ Ngai hamwe na kĩgongona gĩkĩ gĩa Thiofia Church Ngai. Nĩ twagũthaitha Ngai, nĩ twakũgoca mũno, nĩ twakuomereria mũno, twakwĩrirĩria mũno. Wĩtĩkĩre gũtwarana ithuĩ Ngai, wĩtĩkĩre gũtwarana ithuĩ Mwathani, wĩtĩkĩre gũtwĩkĩra hinya, wĩtĩkĩre gũtũrathima Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũtiĩtigithĩria gũkũgoca, tũtiĩtigithĩria gũkuomereria, tũtiĩtigithĩria gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. We nĩwe Ngai witũ, watwĩtĩire ũthamaki waku, watwĩtĩire ũthamaki waku Ngai. Gũkũ gwaku tũtikuma Ngai, tũgũtũra tũkwendete, tũgũtũra tũkũgocaga, tũgũtũra tũkuomereragia. We nĩwe Ngai ũyũ ũtũũraga muoyo, we nĩwe Ngai ũikaraga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na ũtheri, ngumo na ũgocira ũgũcokerera. Ngai witũ tũiguĩre tha, mũthamaki wa athamaki, tũkinyĩrie wega waku, tũririkane, tũtigithũkanie na ikuũ, tũtigithũkanie na mĩtino, tũrathime Ngai na ũthingu na ũtheri na ũhoro wa ma na maũndũ marĩa magĩrĩire ma matuĩre Ngai. Twakũgoca tu Ngai, twakũgoca tu Ngai, tũiga wewe Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wĩ mwĩhokeku Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twakuomereria mũno Ngai. Twetie ũthamaki waku, twetie ũthamaki waku, ũthamake kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Ngai, ũthamaki waku na hinya. Twahoya tu ithamake Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũthamaki waku na hinya. Ngai witũ twahoya ithamake kĩgongona-inĩ, ithamake meciria-inĩ maitũ, ithamake ngoro-inĩ citũ, ũthamaki waku na hinya. Nĩ ithamakĩre kĩgongona gĩaku, nĩ ithamakĩre ndungata na ngombo cia wĩra waku, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũthamaki waku na hinya Ngai, nĩ ithamakĩre mawĩra maitũ, nĩ ithamakĩre biacara citũ, nĩ ithamakĩre ciana-inĩ citũ, nĩ ithamake mĩciĩ-inĩ itũ. Tondũ wewe Ngai wĩ mwĩhokeku Mwathani, twagũcokeria ngatho Ngai, twaiya mbere yaku tu Mwathani, tũgĩkũũraga nĩwe Ngai. Watwĩtĩire ũthamaki waku, watwĩtĩire iniri waku, watwĩtĩire kĩgongona gĩaku, watwĩtĩire Jehova ũthamaki waku. Twagũcokeria ngatho rũciinĩ rũrũ, twakuomereria tu Mwathani, twakwĩrirĩria tu. Wĩtĩkĩre gũtwarana ithuĩ, wĩtĩkĩre gũtũririkana, wĩtĩkĩre gũtũgitĩra wara wothe wa mũcukari, wĩtĩkĩre gũtũtigithũkania Ngai na maũru mothe ma thĩ, wĩtĩkĩre gũtũtigithũkania Ngai na ikuũ ciothe na mĩtino yothe Ngai na mĩrimũ yothe ya mĩmitũko, mĩrimũ yothe ya kũthemwo. Nĩ twamĩraga rũciinĩ rũrũ, mĩrimũ yothe ya ndamathia, nĩ twamĩraga rũciinĩ rũrũ Ngai, twarega mĩrimũ yothe Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twahoka hinya wa Ngai, twahoka ũhonania wa Kristo, mũthamaki wa athamaki. Ngai Jehova, twagũcokeria ngatho, twakwambaria tu Mwathani, twakwĩrirĩria tu Ngai. Tũthiĩ na mbere na mathaithana, thiĩ na mbere na gũthaitha Ngai, thiĩ na mbere na gũthaitha Ngai, nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai, nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai. Wĩ mwanake thaitha Ngai, wĩ mũirĩtu thaitha Ngai, wĩ mũthuri thaitha Ngai, wĩ mũtumia thaitha Ngai. Ndũgatigithĩrie gũthaithana, ndũgatigithĩrie gũthaithana. Nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai, nĩ ihinda rĩa gwĩta Ngai witũ, nĩ ihinda rĩa kũrĩra Mwathani ũyũ, nĩ ihinda rĩa gwĩtia ũthamaki wa Ngai, nĩ ihinda rĩa gwĩtia ũthamaki wa Ngai. Ũthamakĩre mĩena ĩno ĩrogwo nĩ hinya, ũthamakĩre mĩena ĩno Ngai, Jehova ũthamakĩre mĩena ĩno Ngai. Ũtũtigithũkanie na kansa, ũtũtigithũkanie na kansa, twaregana na kansa rũciinĩ rũrũ, twaregana na mũrimũ wa kansa rũciinĩ rũrũ, twaregana na mũrimũ wa kansa rũciinĩ rũrũ, twaregana na mĩrimũ yothe ya kansa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ ndũhotagwo, ndũhotagwo nĩ mĩrimũ. Jesũ ũthamaki wa athamaki, ndũhotagwo nĩ mĩrimũ. Mũrimũ wa kansa nĩ twaũraga, mũrimũ wa kansa nĩ twaũraga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ ũrĩ hinya, Ngai witũ nĩ ũrĩ hinya. Hinya na ũthamaki nĩ ciaku, hinya na ũthamaki nĩ ciaku. Nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ Ngai, kiugo gĩaku Ngaiga wĩ ũhoti mũingĩ, nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ Mwathani. Tũtigithũkanie na maũndũ mothe matũgĩtagĩra hinya,
kira kĩngĩ gĩa tũkũgoce kĩeherie thĩinĩ witũ Ngai meciria-inĩ na ngoro-inĩ nginya kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani tweherie njukũ ciothe na rũmena ruothe Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ũtwĩhokere hinya na wathani ũtwĩhokere ũhoti waku Ngai twagũthaitha kĩgongona kĩa matu-inĩ mĩrimũ ĩrĩa tũthũkĩtagĩra hinya mĩrimũ ya nda Ngai rũciinĩ rũrũ nĩtwaregana nayo twaregana na mĩrimũ yothe ya nda twaregana na mĩrimũ yothe ya nda rũciinĩ rũrũ Ngai kĩrĩa gĩtũgĩtagĩra hinya kĩrĩa gĩtũgĩtagĩra hinya nĩtwakĩrega rĩu rũciinĩ rũrũ nĩtwagĩkanja rĩu nĩtwakĩharagania rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai mũtheru Jehova Ngai mĩrimũ yothe ĩthamakĩire athuri mĩrimũ yothe ĩkĩrĩte atumia mĩrimũ yothe ĩkoretio anake na airĩtu rũciinĩ rũrũ Ngai twamĩagĩra kĩene twamĩharagania rĩu na thakame theru ya gatũrũme thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Ngai tondũ ũtũũraga muoyo Ngai tondũ ũtũũraga tene na tene ĩtĩkĩra Ngai gũtweheria mĩrimũ ĩtĩkĩra gũtweheria mathĩna ĩtĩkĩra gũtũiguĩra tha gũtũkinyĩria wega waku gũtwahũkĩrie Ngai ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ciana citũ cithamakĩre airĩtu aitũ mathamakĩre anake aitũ mathamakĩre atumia aitũ na athuri aitũ Ngai tondũ ũtũũraga muoyo waikũrũkĩrie hinya waku mawĩra maitũ Ngai mathamakĩre biacara citũ cithamakĩre tondũ wĩ Ngai twagũtĩĩa mũno Ngai twagũthaitha Jehova mũnene wa ita mũrũi mbara wa magegania mũrũa wa mbara Ngai nginya kũrĩa kũriku mũno nginya kũrĩa Mwathani Jehova twambĩirwo marima twenjeirwo marima tũkambĩrwo mĩtego yothe tũtegũrĩre mĩtego ya mĩrimũ Ngai tũtegũrĩre yothe Ngai marima mothe Ngai twenjeirwo ma gĩkuũ ma kũninwo tweherie Ngai tweherie mũthamaki wa thayũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ndungata ciaku irothurĩte ndokamũra kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani ĩtĩkĩra Ngai kũmagitĩra ĩtĩkĩra Ngai kũmahinya ĩtĩkĩra Jehova Ngai kũmakenia ĩtĩkĩra Ngai kũmarathima nĩ ũndũ wa tha ciaku Ngai twagũthaitha tu Ngai ũthiĩ na mbere na gũtũthamakĩra ũthiĩ na mbere na gũtũrũĩrĩra wĩ Ngai Mwathani wĩ Ngai Jehova wĩ Ngai Mwathani ũthamaki waku nĩ wa gũtũũra hinya waku nĩ wa gũtũũra ũhoti waku Ngai nĩ wa tene na tene we nĩwe Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩ igũrũ mũno ũrambirwo mũtharaba-inĩ ũrathiĩ kaburi-inĩ na wariũka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ ũndũ wa hinya na ũnene waku nĩ ũndũ wa roho waku wothe nĩ ũndũ wa roho waku wothe ũratooria kaburi ũratooria gĩkuũ na kwa ngoma rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo Ngai ona ithuĩ nĩtũgũtooria gĩkuũ na kwa ngoma tũtigũtoorio ithuĩ tũgũtũũra Ngai twĩhengaire tũgũtũũra tũgocaga Ngai tũgũtũũra twambaragia Ngai anake megũtũũra makũgocaga airĩtu megũtũũra makũgocaga atumia megũtũũra makũgocaga anake megũtũũra makũgocaga athuri megũtũũra makwambararĩtie ithuĩ tũtigwĩtigĩra thĩ ĩno tũtigwĩtigĩra Ngai arĩa maguohanagia tũtigwĩtigĩra athamaki a gũkũ thĩ tũtikũmetigĩra twĩhokete hinya waku Ngai twĩhokete hinya waku Mwathani rwatoorio nginya nĩ Pilato rwatoorio nĩ Herode rwatoorio Mwathani ona ithuĩ tũtigũtooria nĩ athamaki a gũkũ thĩ matigũtũtooria tũgũtooria nĩ ũndũ wa hinya na ũnene wa Ngai Ngai witũ nĩwe gũtũma tũtoorie Ngai witũ nĩwe gũtũma tũtoorie nĩ ũndũ wa ũhoti waku nĩ ũndũ wa hinya na ũnene waku twakũgoca Ngai twakwambararia Ngai twakwĩhoka Ngai we nĩwe hinya witũ we nĩwe thayũ witũ we nĩwe ũgima witũ wa mwĩrĩ nĩwe Ngai twendete nĩwe tũgocaga tũtigwĩtigĩra thĩ ĩno tũtigwĩtigĩra mĩrimũ tũtigwĩtigĩra ikuũ tũtigwĩtigĩra arĩa Mwathani mĩgarũka tũtikũmetigĩra twĩhokete hinya wa Ngai twĩhokete kiugo kĩa Ngai kiugo gĩaku Mwathani nĩkĩo twĩrirĩirie Jehova hinya waku nĩguo twĩrirĩirie ũhoti waku nĩguo twĩrirĩirie agĩtugĩkia mwaki
we niwe Ngai uria twendete na niwe Ngai uria twaragia uhoro wake. Wewe ndiye Mungu ambaye tunapenda na tunazungumza kumhusu. We niwe Ngai uria tukwambararia na niwe Ngai uria tugutugiria. Wewe ndiye Mungu ambaye tutainua na ndiye Mungu ambaye tutatukuza. Ndaria kirathimo iguru ria kigongona giki giaku githeru. Na nena baraka juu ya madhabahu haya yako matakatifu. Ndaria kirathimo iguru ria athuri na atumia na anake na airitu ona ciana cia ngenge. Na nena baraka juu ya wazee wa mama na hata pia watoto wachanga. Ndakuhoya ututhambie no tutherie. Tunaomba utusafishe na ututakase. Tuthambie no tutherie muriithi uri hinya. Tusafishe na utakase mfalme wa falme. Tuthambie no tutherie muriithi uri tha. Tusafishe na ututakase mfalme ambaye una huruma. Turakuhoera ruo-ini na mathina-ini maingi. Tunakuombea katika uchungu na katika shida. Ona tutirataukwo ni kuria mbegu citu igwite. Tuelewi mahali ambapo mbegu zetu zimeanguka. No ni turamenya twi kiugo-ini giaku. Lakini tunajua tuko ndani ya neno lako. Ni turamenya twi kigongona-ini giaku. Tunajua tuko kwenye madhabahu yako. No bururi ni wagagite ni tondu wa maithori maingi na ruo. Lakini nchi imetawanyika kwa sababu ya machozi na uchungu. No ni tukurugama mwanya-ini na ithenya-ini muriithi uri uhoti. Tutasimama kwenye pengo mfalme wa falme. No uria tugukwarĩria muthenya wa umuthi ututhikiririe no tuigue. Vile tutakavyokuomba utusikilize na utusikie. Kiria guohora wohore. Kile takachofungua fungua. Kiria guoha wohe. Kile tutafunga kifunge. Na kiria ngurathima urathime. Kile tabariki kibariki. Niwe ujui na maritwa makwa. Wewe unamjua kwa majina. Niwe ui uhuthu wakwa. Unajua wepesi wetu. Niwe ui wonja wakwa. Unajua hali ya uvivu wetu. Urimu na ugi ni ui. Hayo yote Bwana unayajua. No kugerera roho-ini waku mutheru. Kupitia roho wako mtakatifu. Ni aturutaga na agatuhigia. Anatufunza na anatufanya tuwe. Niwe twerekereria ndagika-ini no na ithaa riri. Tujiachilia mbele zako wakati huu. Twerekereria moko-ini ma roho mutheru. Tujiachilia mikononi mwa roho wako. Twerekereria hariwe roho mutheru wa Ngai. Tunajiachilia mikononi mwako roho wa Mungu. Ni tondu thino tuciarirwo iyurite nduma. Sababu nchi tuliyozaliwa imejaa giza. Thino iyurite thakame. Nchi hii imejaa damu. Thino iyurite ikuo. Nchi hii imejaa vifo. Thino iyurite ohahami. Nchi hii imejaa hali ya kufinya. Thino ihurite maheni. Nchi hii imejaa uongo. Thino ihurite ohinga. Nchi hii imejaa unafiki. Thino iyurite mwiyendo. Nchi hii imejaa hali ya thino iyurite ngarari. Nchi hii imejaa hali ya anduri wona marakaraniria kiugo giaku. Watu wanabishana kwa ajili ya neno. No ni ngugutia we muriithi uri hinya. Nitakushukuru wewe uliye mbinguni. Ni ngugutia we muriithi uri uhoti. Nitakuheshimu wewe ma una nguvu. Tondu ni ugutwitikiria Ngai tumomore magongona mothe ma Saitani. Maana utaturuhusu tuvuje madhabahu yote. Ni utwitikiritie na ugatuhe hinya na wathani. Umetukubalia na kutupa nguvu na uwezo. Wa gukararia wara wothe wa daimono. Ya kunena kinyume na nguvu za yule muovu shetani. Ngai reke tutikanogio ni wira waku. Wacha tusichoshwe na kazi yako. Reke tutikagutarire wira waku. Wacha tusiwe unavivu ndani ya kazi yako. Reke tutigatiganirie wira waku. Wacha tusiache kazi yako. Nigetha ate tuone uria kungiikara. Ili tuone vile utakavyo. We nduri waga andu agugutungata. Haujawahi kosa watu wa kukutumikia. Nduri waga andu agukuinira. Haujakosa watu wa kukuimbia. Nduri waga andu atheru muhuro wa riwa. Haujakosa watu wasafi ndani ya we wari na Mikaya wa Imura. Wewe uliyekuwa na Mikaya wa Imura. Ona hingirwo kanyumba ke nduma nene. Hata alipofungiwa nyumba kilichokuwa na uga waku ni wonekanira iguru riake. Neno lako lionekana juu yake. Ni tugwitigithukania na irio cia athamaki. Tumejitenganisha na chakula za kifalme. Ni tugwitigithukania na utonga wa uthamaki. Tutajitenganisha na mali ya kifalme. Tweyohithanie na kiugo giaku muriithi uri hinya. Tujiunganisha na neno lako mfalme. Kiugo kiria gitacenjagia kana gikagaruruka. Neno ambalo halibadiliki wala ngumo na gitio cia thi ni tutigite. Tumeacha yote ya dunia. O hari mutharabaini. Pale msalaba. Twatiga ngumo na gitio mutharabaini. Tumeacha ukuu wote pale msalaba. Ngumo na gitio cia thi ni twacitiga. Hali ya kuinuka twambararia ritwa riaku Ngai. Tunaliinua jina lako. Twanenehia ritwa riaku. Tunaliheshimisha jina lako. Twambararia moko maitu na iguru twakwira we niwe Ngai witu. Twainua mikono yetu twasema we ni Mungu wetu. We niwe uhoti witu. Wewe ni nguvu yetu. Ngumo itire kundu igututwara. Kuinuka hakuna mahali igweta gutire kundu rigututwara. Kujulikana hakuna mahali utonga wa guku thi no wa guku thi. Hali ya duniani ni ya hapa. No kiugo giaku ni guku thi na
gwaku matu-inĩ lakini neno lako ni hapa nĩgetha na juu, tũtũranie nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia ili tuishi nawe miaka haina mwisho. nĩkĩo twakwambararia mũrĩithi ũrĩ Bosa hinya tunakuinua Mungu wetu, nĩkĩo twakwambararia mũrĩithi ũrĩ Bosa ũhoti tunakuabudu Mungu wetu. twanengerana arĩa marĩ mabũrũri ma na nja Tunanena watu walio nchi za nje, arĩa othe matumaga thutha wale ambao arĩa wanatufuata, othe matwĩroragĩra wale ambao ni arĩa washirika, othe marĩ aitũ wale ambao ni wetu, ona arĩa matarĩ aitũ hata wale si wetu, no nĩ metanĩtio na mwĩrĩ wa na Kristo wanaitanishwa na mwili wa Kristo. othe ndamaiga moko-inĩ maku Wote tuwanenea baraka. arĩa othe marĩ TV-inĩ ya mũrata wa Ngai Wale walio kwenye runinga ya ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu twanena baraka juu yao. arĩa othe manjĩra ngĩũka nĩ maratwĩrorera Wale wamenena marĩ bũrũri-inĩ kũndũ gũtiganĩte wakiwa nchi tofauti, marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya wakiwa ndani ya nchi ya Kenya, matũũra-inĩ matiganĩte vijiji mwamũkĩre hinya wa Ngai o kũu mũrĩ wapokee nguvu za Mungu mahali TV-inĩ ũrĩrorera wamũkĩre hinya thĩinĩ wa wanatutazama kwenye runinga, wamũkĩre hinya wa Ngai wapokee nguvu ya Mungu, wamũkĩre ũtorania wa Ngai pokea ushindi wa na Mungu, kĩrĩa tũkuohorera gũkũ nĩ gĩkuohorwo kitafunguka mahali hapa, twaria kĩrathimo igũrũ rĩakuo na wĩ kũraihu nĩ gĩgũgũkinyĩrĩra baraka hata ukiwa mbali, twaria ũtugi wa Ngai nĩ ũgũgũkinyĩrĩra ushindi wa Mungu twaria utakufikia, wĩhokeku wa Ngai nĩ ũgũgũkinyĩrĩra neema ya Mungu na itakufikia, twoiga ũhone nĩ ũkũhona uponyaji we utakufikia, wĩ gĩtanda-inĩ ndagĩka-inĩ no na ithaa wewe rĩrĩ uliye kwenye kitanda, ndagwatha ume gĩtanda-inĩ kĩu kĩa mũrimũ ukatoka kwenye ũhorwo kitanda hicho, gĩtanda-inĩ kĩu kĩa mathĩna funguliwa kwenye kitanda cha ũhorwo mashida, mũrimũ-inĩ ũcio kuohete funguliwa kwenye ũgakuoha mĩaka ĩtatũ kana ĩrĩ umefungwa kwa miaka ũgakuoha kadha, mĩaka mĩingĩ umefungwa kwa miaka ndaria mingi, kũhona ndagĩka-inĩ no na ithaa na rĩrĩ kuponywa katika jina na la igũrũ Yesu. rĩroiga nĩ rĩrĩ na hinya mũingĩ Mbingu linasema wa lina kuohora nguvu, arĩa othe mohetwo wa kufungua wale ũguo arĩa wamefungwa, othe arwaru nĩ wale mahona wagonjwa arĩa marĩ wamepona, mathibitarĩ-inĩ mũhone wale walio kwenye arĩa hospitali mũrĩ mĩciĩ-inĩ wamepona, mũhone wale wa nyumbani hinya wa Ngai wamepona. nĩguo ndarekereria Nguvu ya Mungu ũtorania wa tunainena, Ngai nĩguo ushindi ndarekereria wa Mungu tunanena, kuohorwo mĩrimũ-inĩ nĩkuo ndarekereria kufunguliwa tunanena, ndeithĩtio nĩ hinya wa igũrũ saidiwa na mbingu, ndeithĩtio nĩ ũtorania wa Ngai kusaidiwa na uwezo wa ndeithĩtio Mungu, nĩ kiugo kĩa Ngai kusaidiwa na neno wĩ la Mungu, ũthambagia na yeye ũgatheria ambaye theria anasafisha, itanda ici andũ aya makomete safisha vitanda theria marĩrĩ vilivyolaliwa, maya andũ aya makomete safisha mavitanda aya amwe hivyo, matiganĩirio nĩ andũ na ao walioachwa na ndaria watu wao, kũhona igũrũ rĩao nanena uponyaji, ndaria wĩhokeku wa Ngai igũrũ nanena rĩao ushindi wa Mungu, ndarathĩra nyũmba cianyu nanena baraka juu ya ndarathĩra nyumba itanda zao, cianyu nanena kiuno juu ya gũtigithũkanio vitanda na vyao, mĩrimũ kuachanishwa gũtigithũkanio na mathĩna kuachanishwa na twambararia mashida, moko maitũ na igũrũ twainua mikono twaiga juu, mũrĩ ohore tunatangaza twaiga mũrĩ umefunguliwa, ohore twaiga umefunguliwa, mũrĩ ohore umefunguliwa, twaiga mũrĩ ahonie umeponywa, twaiga mũrĩ ahonie umeponywa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ katika jina la ona arĩa Yesu. megũkũ kĩgongona-inĩ thĩinĩ Na wale walio ndani ya na nĩ madhabahu maraigua mwĩrĩ ũru na wanasikia mwili na vibaya megũkĩte nĩ tondũ wa na mũrimũ walikuja kwa ajili ya ndagĩka-inĩ ĩno na ugonjwa, ithaa rĩrĩ wakati huu ndarekereria hinya wa kũhonania achilia nguvu za amũkĩra hinya uponyaji, wa kuohoka pokea nguvu za amũkĩra hinya wa kufunguliwa, kũhonio pokea nguvu za ohorwo kufunguliwa, imenyerero-inĩ ya mĩrimũ wafunguliwa kwenye ohorwo mifuko, icioho-inĩ ciothe wafunguliwa kwenye ohorwo mifuko, imathĩna-inĩ mothe ma mwĩrĩ funguliweni kwenye thĩinĩ wa mashida, rĩtwa rĩa Jesũ katika jina la ambararia Yesu. imoko manyu na igũrũ Inua mikono juu, muge nĩ mwamũkĩra hinya na ũtorania sema wa Ngai nimepokea nguvu na ushindi wa Mungu, nĩ twamũkĩra hinya na ũtorania wa Ngai tumepokea nguvu na ushindi na wa ũngĩkorwo Mungu. wĩ hau wĩ mũrwaru Ukiwa hapo ni kana wĩna mgonjwa mũndũ thibitarĩ ama ukiwa na mtu kwenye ũkaga mbere hospitali, tũhoe hamwe nawe chukua hatua, njoo nĩ tondũ hapa wa ũtorania wa kwa Ngai sababu ya ushindi nĩ wa tondũ Mungu, wa hinya wa Ngai kwa sababu ya nguvu we za Mungu. ũrekagĩrĩria Yeye we anaachilia, ũhonanagia yeye we anaponya, wohoranaga yeye anafungua, honia rĩrĩa tũrĩ nao ponya tulio thĩinĩ nao wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndani ya ona madhabahu thĩinĩ haya, wa thibitarĩ-inĩ iria ndani marĩ ya madhabahu Ngai haya, ndaria kũhona tunanena ndaria uponyaji, kũhona tunanena uponyaji, ndarekereria hinya natangaza wa Roho nguvu Mũtheru wa wa Ngai Roho Mtakatifu, ndarekereria mwaki nanena wa Roho moto Mũtheru wa Ngai Roho wa Mungu, ndarekereria kuohorwo tangaza uponyaji, ndarekereria kuohorwo tangaza thĩinĩ wa uponyaji rĩtwa rĩa Jesũ katika jina la mũthamaki Yesu. wĩ athamakaga Wewe ambao unatoa, honia andũ aya ponya watu, ohora andũ aya fungua watu hawa.
kwina hinya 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 munene thakame Kuohoro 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 kunene thakame ya Jesu Kristo kuohoro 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 kunene thakame Kuhonyo kuhonyo kunene thakame ya Jesu Kristo kuhonyo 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 kunene thakame kuhonyo kuhonyo kunene thakame ya Jesu Kristo kuhonyo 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 kunene thakame ya Jesu kuohoro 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 kunene thakame ya Jesu Kristo kuohoro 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 kunene thakame Uthĩnjĩri wĩũrĩithagia na ũkamenyerera ndanengera na ngoro cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi ngĩkwĩra aya nĩ ahonu ndetĩkia aya nĩ mahonete ndetĩkia aya nĩ mahonete ndamaturanĩra na arĩa mahonete mweri ũyũ marĩ mathibitarĩ-inĩ na makaheo rũtha marĩ mĩciĩ-inĩ na ũkamohora rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩĩtwa rĩaku rĩrwambarara we wĩ wiki nĩ wĩhonanagia we wĩ wiki nĩ wĩ ũrohorana nĩ thengio nĩ gũtũhoneria ciana nĩ thengio nĩ gũtũhoneria anake nĩ thengio nĩ gũtũhoneria airĩtu nĩ ũhonetie athuri na atumia nĩ ũngegetie nĩ kũhonania gwaku nĩ ũngenetie nĩ hinya waku ti-itherũ mĩtũnda ĩrĩa ũrahũrirwo nĩ ĩrutĩte wĩra thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ kiugo gĩkĩ nĩ kĩhingĩte mĩtũnda ĩrĩa ũhũrĩtwo nĩ tuonete ĩkĩruta wĩra mĩtũnda ĩrĩa wahũrirwo nĩ tũrona ĩkĩruta wĩra nĩkĩo twagwĩta Ngai mũhonania twagwĩta Ngai muohorani twambararia moko maitũ na igũrũ twagwĩta Ngai muohorani tunainua mikono yetu tunasema wewe ni twagwĩta Ngai muhonania tunasema wewe ni Mungu twambararia moko maitũ na igũrũ twagwĩta Ngai muhonania tunainua mikono tunasema wewe ni Mungu kuhonia ciana asante kwa kuponya watoto kuhonia athuri asante kwa kuponya kuhonia atumia asante kwa kuponya kuhonia nake asante kwa kuponya vijana airĩtu asante kwa kuponya wasichana tuna ushuhuda kwenye vinywa vyetu
tukeiguira tumejionea na ati tumesikia Ngai uhonanagia ya kwamba wewe ni Mungu nitwagutugeria muno tumekutukuza we sana mutheru Ngai kigongona wewe ni kiama mtakatifu Mungu we mutheru Ngai kigongona kiama wewe ni mtakatifu Mungu wa thengio kweli ni kuhonia andu aitu asante kwa kuponya thengio ni watu kuhonia wetu ciana citu asante kwa kuponya thengio ni watoto kuhonia wetu athuri aitu na atumia aitu asante kwa uponyaji wa wake wetu nitwakwambararia muno tumekuinua zaidi nitwambararia moko maitu na iguru tumeinua mikono twakwira yetu ni thengio twasema twaigane asante wega twasema twaigane asante wega Ngai twasema twaigane asante wega mũrĩithi ũrĩ tha twasema nĩ asante wega mwene hinya asante nĩ mwenye wega nguvu mwene ũhoti asante nĩ mwenye wega uwezo mwene thayũ asante nĩ mwenye wega mwene amani gĩkeno asante mwenye rĩtwa rĩaku furaha rĩrogocwo jina lako nĩ thengio nĩ litukuzwe gũtũhoneria andũ aitũ asante kwa kutuponya thengio nĩ watu kũnina wetu mĩrimũ yothe asante kwa kuondoa thengio nĩ mioyo. gũthengia mĩrimũ ya asima asante kwa thengio kutuondolea nĩ asma gũthengia mĩrimũ ya diabetes asante kutuondolea thengio nĩ diabetes gũthengia mĩrimũ ya arthritis asante kutuondolea twaigĩrĩria arthritis roho wothe wa kansa tunanena kinyume na twaigĩrĩria roho kansa wothe wa kansa tunaiharibu na twaigĩrĩria kuivunja roho wa HIV tunanena kinyume na HIV nĩtwaugĩrĩria tunaine nĩtwaugĩrĩria nĩtwakararia tumenena kinyume mĩrimũ ĩno yothe hii magonjwa tondũ yote nĩũhonanagia Ngai wewe unaponya nĩũhonanagia mũrĩithi wewe ũrĩ tha unaponya Mungu wetu twambararia moko maitũ na igũrũ tumeinua mikono yetu twakwĩra nĩ juu thengio nĩ ũhonio twasema waku asante kwa nĩ uponyaji thengio nĩ kũhonia athuri asante kwa kuponya thengio nĩ wazee kũhonia atumia asante kwa kuponya thengio nĩ wamama kũhonia na kana asante airĩtu kwa kuponya wamama thengio na nĩ kũhonia vijana ciana cia ngenge asante kuponya Rĩtwa watoto rĩaku wachanga rĩrogocwo jina lako Pokea litukuzwe hinya wa roho mutheru pokea nguvu za Roho Pokea hinya wa Mtakatifu roho mutheru pokea nguvu za Roho mũrĩatoranĩria Mtakatifu nĩ Ngai wewe ushindaniwe na mũrĩaririkane Mungu nĩ Ngai ukumbukwe na Mungu mũrĩahotanĩra nĩ Ngai umeshindaniwa na rĩtwa rĩa Bwana Ngai witũ rĩrogocwo jina la Bwana na ithuĩ litukuzwe nĩtwatua matua na tumekata na kauli twoiga gũtirĩ Ngai na ũngĩ kusema hakuna Mungu mwingine tũkũinamĩrĩra tiga we tukatae inamia gũtirĩ Ngai ũngĩ hakuna Mungu mwingine tũgũtũũgĩria tiga we tutainua isipokuwa gũtirĩ Ngai wewe ũngĩ hakuna Mungu mwingine tũkũinamĩrĩra tiga we tutainamia isipokuwa wewe ninakuheshimu nĩtũgũkwambararia tutakuinua Ngai iria irahoywo nĩ athamaki ile miungu inaomba na wafalme tũtigũcinamĩrĩra hatutaiomba tũkũinamĩrĩra Ngai witũ tutainamia Mungu Ngai wetu ũyũ ũhoraga Mungu ambaye Ngai ũyũ anafungua ũhonagia Mungu Ngai anaponya ekaga maũndũ Mungu manene anatenda mambo makubwa rĩtwa rĩaku rĩrogocwo jina lako rĩtwa liheshimiwe rĩaku rĩrwambarara jina lako rĩtwa liinuliwe rĩaku rĩrwoneneha jina lako lipewe rĩtwa rĩaku sifa rĩrwambarara jina lako liinuliwe nĩtwagũtĩĩa tumekuheshimu nĩtwakwambararia tumekuinua nĩtwakũnenehia tumekupa sifa ugai nĩtwakũnenehia sema tumekuinua nĩtwakũnenehia tumekuinua nĩtwakũnenehia tumekuinua nĩtwakũnenehia tumekuinua nĩtwakũnenehia tumekuinua nĩtwakũnenehia tumekuinua we nĩwe Ngai wewe ndiye Mungu. Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya nyonia ndiũĩ kana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ nĩndendaga kwĩmenyera njĩra niĩ na ngethũkia ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie ma rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa Ngai ĩthirĩte rĩu ndakũhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie ona rĩu ndikenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩ ũrĩ ndoraga na njĩra na ũtheri ũcio nagwakia niĩ ndĩkakuona Mwathani wakwa na ngwende mũno Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya nyonia ndiũĩ kana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ nĩndendaga kwĩmenyera njĩra na ngethũkia ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie ma rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa ĩthirĩte rĩu ndakũhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie ona rĩu ndikenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio nagwakia niĩ ndĩkakuona Mwathani wakwa na ngwende mũno Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya nyonia ndiũĩ kana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ nĩndendaga kwĩmenyera njĩra na ngethũkia ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie ma rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa Ngai ĩthirĩte rĩu ndakũhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie ona rĩu ndikenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio nagwakia niĩ ndĩkakuona Mwathani wakwa na ngwende mũno ona rĩu ndikenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na
sana. Ngai arogocwo. Mwathani arogocwo. Jina la Bwana litukuzwe. Semeni amen. Reke tuge amina. Na muge amen nene. Na tuseme amina kubwa. Bwana asifiwe sana. Amen. Ni wega guthii uria roho wa Ngai arenda. Ni vyema kwenenda vile roho wa Mungu anataka. Na guthii uria turatongorio ni roho mutheru wa Ngai. Na kwenenda kama vile ambavyo tunaongozwa na roho wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Tarugama na maguru maku ugeithie mundu ucio muriganitie. Simama kwa miguu yako usalimie mliyeketi pamoja. No mugeithie ngeithi njigatita iria cia Judasi. Na umsalimie salamu nzuri. Kasi kama zile za Ugeithie andu ere atatu. Salimia watu wawili watatu. No mwire ici ti cia Judasi. Na umwambie hizi si za Judas. Ici ti iria Judasi ageithirie Mwathani. Hizi si zile ambazo Judas alimsalimia Mungu wetu. Ici ti iria Judasi ageithirie Mwathani. Hizi si zile Judas alisalimia Bwana Yesu. Ici ni cia wendo wa Kristo. Hizi ni za upendo wa Yesu. Geithie andu ere atatu mere karibu sana. Watu wawili watatu wakaribishe kwenye ibada. Tondu twi thiini wa kigongona-ini kia Ngai. Maana tuko ndani ya madhabahu ya Mungu wetu. Na tukite na undu wa hinya wa Ngai. Na tumekuja kwa ajili ya nguvu za Mungu wetu. Turukite kuhoera mawira maitu. Tumekuja kuombea kazi ya mikono yetu. No muraika uria warekererio mbere ni wa kuhonania. Lakini yule malaika ameachiliwa wa kwanza ni wa uponyaji. Tondu tithio twibangagira wira. Kwa sababu sisi hupanga kazi. Mugeithie wega no muthekie no mwire uria witagwo na kuria umite. Salimie vizuri kwa tabasamu, mwambie mahali umetoka na vile unaitwa. Ndukwandikwo ta noise maker. Hautaandikwa kama mtu anayepiga kelele. Ni ihinda ria kugeithania no ti ngeithi cia kimumunyano cia uhinga. Ni wakati wa kusalimiana lakini si salamu za unafiki. Iria ciageithirio Mwathani ni Judasi. Zile zilisalimia Bwana Yesu na Judas. Na wona mugeni umwire karibu sana. Na ukipatana na mgeni mkaribishe. No mwire guko twaragia uhoro wa wendo. Na ukimpata umwambie hapa tunanena upendo. Na nie ndinoiga mucoke iti-ini. Sijasema mrudi kwenye viti. Aria mekuria thutha matirageithio ni aria meguku mbere. Wale walio kule nyuma wasalimiwe na wale walio mbele. Ni ihinda ria gutukana. Ni wakati wa kutangamana. Na mundu ucio munyita kombo-ini rwimbo ruria ui. Mtu huyo umshike mkono na umwimbie ule wimbo ambao unaujua. No nginya tuthiome thiomi cia araika. Lazima tunene ndimi za malaika. Na zile ambazo hazieleweki. Tondu cia araika ni cia wendo. Kwa sababu za malaika ni za upendo. Muinire rwimbo ruria wendete. Mnene huo wimbo, mwimbie huo wimbo ambao unaupenda. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Umwire uguo niguo Ngai ekaga andu aria endete. Umwambie hivyo ndivyo Bwana anafanya wale watu ambao anawapenda. Hivyo ndivyo Bwana anapenda wale ambao anawapenda. Na hizi tunapendwa na Mungu wetu. Tuna ushuhuda tunapendwa. Mimi nina ushuhuda ninapendwa. Nina ushuhuda madhabahu haya yanapendwa na Mungu. Asante kwa Mungu wetu. Kwa sababu ya kutupa kongamano. Na kupa mahali pa kukutana. Hilo si jambo la kawaida. Hilo si jambo la kawaida. Salimia mtu huyo vizuri na umpe na mwimbie wimbo. Nataka kusikiliza sauti zenyu. Nisikilize ni wimbo upi ambao unawimba. Icio nĩ cio thiomi cia iguru. Hizo ndizo ndimi za mbinguni. Uguo nĩguo iguru kurekwo. Hivyo ndivyo mbingu linafanya. Icio nĩ cio thiomi njeru. Hizo ndizo ndimi mpya. Iria ikuohora njĩra citũ. Zile zitakazofungua njia zetu. Iria igũtũma tũrathimwo nĩ Ngai. Zile zitafanya tubarikiwe na Baba. Rwĩmbo rũtaraeleweka. Wimbo ambao ueleweki. Rwĩmbo rũtaraiguĩka. Wimbo ambao hausikiki. No iguru nĩ rĩrarũigua. Lakini mbingu linasikia. Iguru nĩ rĩrarũigua. Mbingu linasikia. Ambararia imoko manyu na iguru. Inua mikono juu. Wĩre Ngai nĩ thengio. Umwambie Bwana ni asante. Kwa sababu ya kupokea sauti zetu siku ya leo. Kile kilicho ndani yako ndicho kitakachoinuliwa. Ukiwa na hekima ndiyo itakayoinuliwa. Ukiwa na mali hiyo ndiyo itakayoinuliwa.
ukiwa na wivu nikuragereria turauragereria tunaikanyagia kwa miguu wega yetu. wa Ngai urokorwo iguru rianyu Oh, wema wa Mungu we juu utugi wa yenu. Ngai urokorwo iguru rianyu Wema wa Mungu we juu ya maisha yenu. Mungu awabariki Ngai aromuririkana na wakumbuke. Ngai arorekereria Mungu aachilie rwimbo rũu waina wimbo huu ambao rũkinye umeuimba gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki oh kwenye kiti cha njĩra ciothe iria ufalme, ihingĩtwo njia zilizofungwa, ndaimono ciothe mashetani iria wote ciohaga mahoya ambao maitũ wanafunga maombi na iria yetu igiragia na zile rũgoco zinazuilia rwitũ rũkinyĩrĩre wimbo Ngai wetu fikie Mungu. twaharũrũkia ũthamaki wa nduma Tunavileta chini ũrĩa ufalme wothe wa wĩ giza, rĩera-inĩ ile ambayo iko kwenye agwothe anga, na aragũri wachawi na na hoi waganga mĩhianano na waombi wa kĩrĩa muohete kile ulichofunga twacokia na kwanyu tunairudisha na twacokia kwenyu, na kwanyu tunairudisha na roho ya kwenyu. divinas Roho ya kĩrĩa divina mwehithĩire ambao mumeficha twacokia na kwanyu tunairudisha kwenyu, twacokia mĩciĩ-inĩ yanyu tunairudisha kwenye miji magongona yenu. manyu nĩ twamathatia Oh, madhabahu zenyu irudi iria ciĩ tunaziharibu, rĩera-inĩ kile kilicho kwenye ciothe anga twacicokia na kwanyu tunazirejesha na thĩinĩ wa kwenyu rĩĩtwa rĩa Jesu katika jina la Yesu. gĩkeno kĩu wĩ nakĩo Hiyo furaha ulio nayo gĩkinye gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ifike kwenye kiti hinya cha wa Ngai ufalme, wonekane nguvu za Mungu ũtongoria wa Ngai zionekane, wonekane ushindi wa Mungu ũgima wa uonekane. mwĩrĩ wonekane Oh, afya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa ionekane Jesu katika jina la kũrĩa Yesu. Jesu witũ rũhĩ Pigia Yesu makofi nĩ kũrĩ ũndũ mazuri. ũngĩ ndĩrenda twĩke Kuna jambo lingine Mũrĩ nataka o kũu tufanye. mũrĩ. Ukiwa mahali ulipo. haleluya Haleluya. tondũ gĩkuũ nĩ kĩrekererie Kwa sababu kifo tondũ imeachiliwa. gĩkuũ nĩ kĩrekererie Kwa sababu kifo na nĩ imeachiliwa. ũrathi ũrahinga Nani thĩinĩ wa ibuku rĩa Amosi ndani ya kitabu cha Amosi. nĩ ũrathi ũrahinga nĩ ndĩrenda twĩtĩkanĩrie Nataka tukubaliane. nĩ ndĩrenda twĩtĩkanĩrie Nataka tukubaliane. igũrũ rĩtwĩtĩkĩrie Mbingu itukubalie. gũkorwo twĩ matigari Tuwe mabaki mawĩra ũrĩa Ngai ya atũhete kazi ambayo Bwana thĩinĩ wothe ametupa. kĩendaga na ĩtekwenda Oh, shetani nĩ akipenda twaikata na roho wa asipende. gĩkuũ Tunaifukuza roho ya ũrĩa kifo. umĩte kuzimu Ile ambayo imetoka thĩinĩ wa kuzimu. rĩĩtwa rĩa Jesu Katika jina la Yesu. tũigĩrĩrie roho wa gĩkuũ Tunashauri tũigĩrĩrie roho wa gĩkuũ tunakemea roho ya kifo. tũigĩrĩrie roho wa wonje Tunakemea roho ya ona wote. ũrĩa ũrekereirio nĩ thirikari Imeachiliwa na tũigĩrĩrie serikali. roho wothe wa wonje Tunakataa hali yote tũigĩrĩrie roho uwete. wothe wa ikuũ Tunakataa uwe thĩinĩ vifo. wa rĩĩtwa rĩa Jesu Katika jina la Yesu. mĩtino yothe ya barabara Oh, ajali nĩ zote twamiugĩrĩria nĩ tunaikemea. twamiugĩrĩria Tunaikemea. ndiraigua mbu Bwana asifiwe Yes. mĩtino yothe ya barabara nĩ Ajali zote twamĩkanja tumeiharibu. ikuũ cia barabara Vifo vya nĩ barabara twacikanja nĩ tunazikemea. twacirega nĩ Tunazikataa. twacikararia Oh, tunazinenea thĩinĩ wa rĩĩtwa kinyume. rĩa Jesu Katika jina la Yesu. magongona mothe marutĩtwo Madhabihu zote na zilitolewa. rĩu nĩ marute na nĩ marĩku Yale ambayo imetolewa na ma ciana imekamilika. citũ mathukuru Lakini watoto wetu nĩ kwa twarega na shule ciana citũ tumekataa na nĩ watoto twarega na wetu. ciana citũ Tumekataa na watoto wetu. ona rĩu me mĩciĩ-inĩ Hata leo wakiwa na nyumbani magĩcoka thukuru na mweri wa watakaporejea gatano mwezi wa ũrĩa tano, wothe kũharĩrĩirio kile nĩ kilichoandaliwa twarega tumekataa. Bwana asifiwe Jina la Bwana nĩ liheshimiwe. twarega Tumekataa na rĩu tũtirathaithana na hatupembelezi, tũtirathaitha mũndũ hatupembelezi mtu, tũtirathaitha mũndũ hatupembelezi mtu. thakame ĩrĩa mũretia ya ciana Damu ambayo mnaitisha watoto mũtikũmĩona hamtaipona. yũke gwĩ ciana cianyu Itarejea na kwa watoto atumia wenu anyu na wake na wenu andũ anyu na watu no wenu, ti kũrĩ andũ a Ngai lakini si kwa watu thĩinĩ wa wa rĩĩtwa Bwana. rĩa Jesu Katika jina la Yesu. thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana Amen. mweri wa gatano Mwezi wa tano ũkiuga ũkinye gatagatĩ kisema ufike katikati, magongona ma gũthatia mathukuru madhabihu na za ma kuharibu gũthatia shule ciana citũ na kuharibu watoto Ngai ũyũ wetu. ũguũragia Mungu ambaye na Ngai anafunua ũyũ wonanagia na ambaye anaonyesha, ũguũragia nĩgetha tũrũgame anafunua ili mwanya-inĩ tusimame na ithenya-inĩ kwenye mwenye na kwenye ndarũgama pengo. ta Daudi Tumesimama kama Daudi mũthamaki mfalme, mũthamaki mfalme. ndarũgama ta
kama Daudi. Simama kama Daudi mfalme. Uthamaki-inĩ waku. Kwenye ufalme wake. Mũthamaki. Mimi ni mfalme. Na nĩngũthamaka. Na nitafanya. Tuge gũtirĩ gĩkuũ. Nitangaze hakuna kifo. Tuge gũtirĩ gĩkuũ. Hakuna kifo. Ciana cia mathukuru. Ya watoto wakiwa shule. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Katika jina la Yesu. Nĩ mũraigua. Unasikia? Bwana asifiwe sana. Amen. Athamaki no mathamake. Wafalme wanaweza kutawala. Nigetha metogie na thakame. Ili wajitajirishe na damu. Ndio thamaki wa uthingu. Na sisi nainua ufalme wa utakatifu. Ufalme wa utakatifu. Thamaki wa Ngai. Ufalme wa Mungu. Ndatuĩka mũthamaki. Nikawa mfalme. Wĩra-inĩ ũyũ. Kwenye kazi hii. Na niĩ ndathana. Na nikaamuru. Tuge gũtigũkuo. Nasema kutakuwa na mathukuru maitũ matigũkuo. Watoto wetu watakufa. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Katika jina la Yesu. Sema tumekataa. Na upigie Yesu wetu makofi mazuri. Bwana asifiwe sana. Amen. Tara mundu ucio muriganeti. Aliye karibu naye. Umwira na waigua we. Mwambie umesikia wewe. Uthamaki wiki gogona-inĩ kĩa Ngai. Ufalme uko kwenye madhabahu ya Mungu. Ona ithuĩ nĩtũgũthamaka. Hata nasi tutatawala. Kwerwo ũtũkoigo. Wakinena hivi tunanena hivi. Tondũ tũrĩ ihinda-inĩ rĩa gũkararia. Kwa sababu tuko katika nyakati za kukata. Tũmakararie. Hata wao Moiga tuinamĩrĩra mĩhianano. Wakisema tuinamie tũkoiga aca. Tunasema hapana. Tũkoiga aca. Tunapinga. Bwana asifiwe. Amen. Moiga twambararie. Wakisema tuinue. Uthamaki wa gũita thakame. Ufalme wa kumwaga damu. Tũkoiga aca. Tunasema hapana. Tũkoiga aca. Tunasema hapana. Tũkoiga aca. Tunapinga. Tondũ tũrĩ athamaki. Kwa sababu tu ufalme wa Ngai. Kwenye ufalme wa Mungu. Amen. Moiga twambararie mĩhianano. Wakisema tuinue. Tũkoiga aca. Tunasema hapana. Twakararia. Tunapinga. Nĩ mũraigua. Unasikia? Haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Tũrĩ ihinda-inĩ rĩa gũkara. Tuko katika kipindi cha kupinga. Tuinĩte nyĩmbo cia gĩtiro ihinda iraihu. Tumeimba nyimbo za kusikilia kwa muda. Kile wanasema tunakubali. Kile wanasema tunakubali. Leo nĩtũregete. Sasa tumekataa. Na thakame ya ciana citũ. Na damu ya watoto wetu. Na thakame ya anake aitũ. Tumekataa na damu ya watoto wetu. Thakame ya airĩtu aitũ. Tumekataa na damu ya wasichana wetu. Tukaregana na mĩĩrĩ gũthikwo. Tumekataa na mĩĩrĩ kufikwo. Kũrĩa yũragĩirwo. Kwenye walivurwa. Tumekataa Twakararia ciĩko ici. Tumekataa. No horo wa mbere ahunjia matiraria muno. Tondũ kabasa kahota kũgũagũa. Wakati huu tutirabatara. Hizi hatutirabatara. Ona tutirabatara thamaki. Hatuhitaji wafalme. Nĩgetha tũtĩĩrwo. Turabatara mũthamaki wa thamaki. Tunahitaji mfalme wa wafalme. Turabatara mũthamaki wa thamaki. Tunahitaji mfalme wa wafalme. Mungu mwenye nguvu. Ngai mwene ũhoti. Mungu mwenye uwezo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Katika jina la Yesu. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Na kuria mĩĩrĩ ĩno yũragĩirwo. Na mahali mili hii ambapo iliwa. Na arĩa maitĩte thakame ĩno. Na wale walimwaga damu hiyo. Twacokia mũnungo ũyũ na kũrĩ inyuĩ. Tumerudisha harufu hiyo kwenu. Twacokia gĩko gĩkĩ na kũrĩ inyuĩ. Uchafu huo tunaurejesha. Twacokia ũndũ ũyũ na kũrĩ inyuĩ. Tunarudisha jambo hilo kwenu. Kana mwage kũigua. Msikie mkose kusikia. Mũragane kana mwage kũragana. Muue musiue. Nĩtwathatia mĩĩkĩre yanyu ya maũndũ. Tumeharibu mali yenu. Na guotonga ũcio wanyu. Twawagĩra kĩene. Tumekosea. Nĩtwawagĩra kĩene. Tumekosewa. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Katika jina la Yesu. Ugai ameni. Semeni amina. Geithia mũndũ ũcio mũriganĩtie high five. Salimia jirani high five. Ũmwĩre waigua to kuma ume. Ukisikia gũkũ tũikaraga ũguo. Hapa tunakaa hivyo. Bwana asifiwe sana. Amen. Ndamwĩra twĩ roho-inĩ wa ngara. Tumekataa, tuko katika roho ya kupinga. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Geithia mũndũ ũcio wega. Salimia mtu huyo. Ũmwĩre mũrata wa Ngai. Mwambie rafiki wa Bwana. Jehova arokũrathima. Mungu akubariki. Na na kutende yaliyo mema. Jehova arotuma idhidi yake. Na tume ogere na thayũ. Mwĩre rĩngĩ. Mwambie tena. Mũrata wa Ngai. Jehova arokũrathima. Mungu wetu na akubariki.
Abararia imoko manyu mobararia aria mare TV-ine. Tuinue mikono juu ya wale walio kwenye aria mare YouTube-ine. Na wale walio kwenye YouTube. Aria mare mabururi ma nanja. Wale walio kwenye nchi za nje. Mumere arata Ngai. Tuambie marafiki wa Bwana. Nitumwendete. Tunawapenda. Ndenda tukararia hamwe na inyue. Nataka tupinge pamoja nanyi. Uria tokuga guko. Vile tutakavyosema hapa. Yo confirmetwo matuini. Imekonfirmiwa kwenye mji wa mbingu. Turenda ngwataniro. Tunahitaji umoja. Ngwataniro ya thayo. Umoja wa amani. Thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ndani ya nchi ya Kenya. Jehova ro mũrathima. Mungu wetu awabariki. Bwana asifiwe sana. Mungu wetu. Hurira Yesu witũ rũhĩ rwega. Pigia Mungu wetu makofi mazuri. Hura rũhĩ rwega. Piga makofi mazuri. Ero cio mũriganĩtie nĩ ihinda rĩa kũgoca. Mwambie jirani ni wakati wa kusifu. Nĩ ihinda rĩa kũgoca. Mwambie ni wakati wa kusifu. Na wakorwo ina igongona rĩa ngatho ũrehe. Na ukiwa una sadaka ya shukrani njoo. Nigetha tuingire wĩra-inĩ ũrĩa tũrehete mũthenya wa ũmũthĩ. Ili tuingie kwenye kipindi ambacho kimetuleta mahali hapa siku ya leo. Wakorwo igongona rĩa ngatho ruta. Ukiwa una sadaka ya shukrani ilete tu. Utekũringĩrĩrio nĩ mũndũ. Taiweka kwenye madhabahu ya. Na mwĩke haraka. Na tujaribu kuharakisha. Tondũ tũrerete kũingĩra mahoya-inĩ maitũ ma mawĩra maitũ. Kwa sababu tunaelekea kuingia kwenye kipindi cha kuombea kazi ya mikono yetu. Hau nĩho Ngai atwerekeirie. Na hapo ndipo Mungu wetu anatuelekeza. Ainithia mũngĩrĩ haha. Waimbaji wimbo ingelikuwa juu. Ona ũtarĩ na mbahaca rehe kĩrĩa wĩna kĩo. Leta sadaka yako ya shukrani. Ona ũtarĩ na mbahaca rehe. Bila bahasha ilete tu. Nĩwe ũraruta ti mbahaca. Wewe ndiye unatoa. Leta tu sadaka yako ya shukrani. Atego inare baro gotoria muthenya wa muthi. Nĩũndũ wa ũhoti wa Ngai ũrĩa wanokirie. Akĩruta kũrĩ thĩ etarĩ gĩkindĩrio. Gĩkĩakero gĩgĩtuĩka kĩmũri. Ndũĩrĩire Mwathani, ndũĩrĩire baraca thĩna magerio akahotanĩra. Njugĩte ndĩ mbere yake no ndĩmũkumithie. Ndagocaga rĩĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Ayo mũkũrĩre thĩna athiaga na niĩ kũrĩ nduma na gũtarĩra ndirikaga. Ithe wathingĩtigĩra tondũ ndĩ nake. Jesũ mũrũthi wa Juda mũteithia wa theru. Nĩandũĩrĩire Mwathani, nĩandũĩrĩire. Njugĩte ndĩ mbere yake no ndĩmũkumithie. Ndagocaga rĩĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Tuĩke igongona itheru na rĩrĩ muoyo rĩngĩtĩkĩrĩka. Icio nĩcio ngatho ciakwa harĩ Mwathani ũcio. Nĩandũĩrĩire Mwathani, nĩandũĩrĩire baraca thĩna magerio akahotanĩra. Njugĩte ndĩ mbere yake no ndĩmũkumithie. Ndagocaga rĩĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Nake ũcio nĩwe ngũtũũrĩra tondũ nĩ mũtugi. Na ningĩ nĩ mwĩhokeku ndagarũrũkaga. Oigire nĩwe Alpha na ningĩ Omega. Kĩambĩrĩria na mũico wa gũtũũra thĩ. Nĩandũĩrĩire Mwathani, nĩandũĩrĩire. Baraca thĩna magerio akahotanĩra. Njugĩte ndĩ mbere yake no ndĩmũkumithie. Ndagocaga rĩĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Nake ũcio nĩwe ngũtũũrĩra tondũ nĩ mũtugi. Na ningĩ nĩ mwĩhokeku ndagarũrũkaga. Oigire nĩwe Alpha na ningĩ Omega. Kĩambĩrĩria na mũico wa gũtũũra thĩ. Nĩandũĩrĩire Mwathani, nĩandũĩrĩire. Baraca thĩna magerio akahotanĩra. Njugĩte ndĩ mbere yake no ndĩmũkumithie. Ndagocaga rĩĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Wabica gwĩkwa Mwathani nĩwe gĩikaro gĩakwa kĩiriye. Araika ake marĩtwa gakĩndaya. Itanae kwĩrwo nĩgakũgũrũ. Na gũtirĩ igũrũ rĩkagũri. Niĩ Mwathani nĩwe gĩikaro gĩakwa kĩiriye. Araika ake
Hey,
Mungu abariki huduma hiyo na Ngai amwike wega na Mungu avutende mema. Maikino yakwa ni rorwo ithi hanini nigetha yuke wega. Bwana asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Amen. Umuthi ni Good Friday. Leo ni Good Friday. Kana tiguo? Ndore moi gutarathi ko wega guciria niguo. Niguo. Hallelujah. Amen. Tuiguku monthly prayers. Tuko hapa ndani ya kongamano la au maombezi ya mwanzo wa mwezi. Na mwito witu tumwitite nigetha tuhoera mawira maitu. Lengo letu tumekuja ili tuombe kazi ya mikono yetu. Undu uyu ti mugeni kuri ithuĩ. Jambo hili si geni kwetu, ni undu tuikaga. Ni jambo ambalo tunalifanya. No ihinda rĩrĩ nĩtũtengeretio nĩ maũndũ, lakini kwa wakati huu tumekimbizwa na mambo, tondũ nĩtũtengeretio nginya cikaro-inĩ iria tũikaraga, kwa sababu tumekimbizwa mpaka mahali tunapoishi, tukiruta wĩra, tukifanya kazi na tukiruta biashara citu, na tukifanya kazi zetu. Andũ arĩa me mawabici no gũkaya marakaya nĩ tondũ wa magoti. Wale walio ndani ya offices wao pia wanapiga mayowe. Arĩa me mwena-inĩ wa thirikari no gũkaya marakaya nĩ tondũ wa magoti. Wale walio ndani ya serikali pia tao wanateta. Arĩa me makambuni-inĩ ma andũ kĩũmbe no gũkaya marakaya nĩ tondũ wa magoti. Wale ambao wameajiriwa na watu pia hata wao pia wanateta. Ona arĩa marĩ thoko no gũkaya marakaya nĩ tondũ wa kũmomorerwo kũrĩa marenderia. Hata wale ambao wako ndani ya soko pia wanateta kwa ajili ya kubomolewa. Na gũtiramomorwo nĩ ageni, kũramomorwo nĩ thirikari ĩrĩa ĩkuo. Wale wanaofanya kazi hiyo ni wale waliokalia kwenye viti, na nĩ arĩa mena hinya, na ni wale walio na nguvu, na nĩ arĩa mehĩtĩire kĩgongona-inĩ makiuga nĩ mekũrinda
Mundu wa kawaida. Na ni wale ambao walisimama kwa madhabahu wakasema watalinda yule ambaye ni mtu wa kawaida. No ngugiciria no njira iratherio ya guthie Singapore. Lakini nafikiria pia ni barabara tu inatafutwa ya guthie Singapore to ni kuraihu. Bwana asifiwe sana. Amen. Na Ngai witu ni egututeithia. Mungu wetu atatusaidia na nitukurugama mwanya-ine na ithenya-ine. Tutasimama kwenye pengo na kwenye nafasi hiyo. Na ona ndakorwo ndugamite ndi nyiki bururi-ini wa Kenya, japokuwa nitakuwa hata peke yangu kwa ndani ya nchi ya Kenya, nitukurugama na andu a kawaida. Tutasimama na watu wa kawaida. No njage maundu manene, naweza kosa mambo makubwa, no ni njui hoyaga Ngai uiguaga. Lakini naomba Mungu anayesikia. Njui hoyaga Ngai unyendete. Naomba Mungu ambaye anatupenda. Na ihoya riria tukuhoya, naombi ambaro tutaliomba, mutikurira ni ngaragu, hamtalia kwa njaa, ciana itikuingatwo mathukuru, watoto watafukuzwa shule, mutikwaga nguo cia kwihumba, hamtakosa mavazi ya kuvaa, gutiramakania, haijalishi kana kibanda giaku kia iratu ni kimomore, ama kibanda chako kimebomolewa, kana kia nguo ni kimomore, ama changuo kimebomolewa, kana haria wendagiria spare part ni kumomore, ama mahali unauzia pamebomolewa, ni kuri Ngai utakumomoreire. Kuna Mungu hajabomoa, ni kuri Ngai ukuririkanite, kuna Mungu amekukumbuka. Na tukurugama na kiugo kia Ngai, tutasimama na neno la Mungu. Ngai uria uiguaga mukayo wa thini, Mungu ambaye anasikia sauti ya wale Ngai uria uiguaga mukayo wa andu aria matari na hinya, Mungu ambaye anasikia sauti ya wale hawana nguvu. Ngai ni ekuigua mugambo witu muthenya wa umuthi, atasikia sauti yetu siku ya leo. Kiria turahitiria bururi wa Kenya ni guoya, kile tunaharibu ndani ya nchi ya Kenya ni uoga. Turaikara ta turi bururi-ini wa ugeni, tunaikaa kana kwamba tuko kwenye ugeni. Nie ndire Uganda ndi Kenya, mimi siuko Uganda niko Kenya. Ndire Tanzania ndi Kenya, siko Tanzania niko Kenya. Na murugamo wakwa ni wakwa, na msimamo wangu ni wangu. Kiria ngwika ndigũikia kanitha wa Ngai irima, kile nitafanya sitaingiza ndani ya kanisa la Mungu wetu kwenye shimo. Kiria ngwika ni kurugama mwanya-ini, kile nitafanya nitasimama kwenye pengo, ni tondu wa bururi uria njiaritwo, kwa ajili ya nchi ambayo nimezaliwa. Athamaki to nginya ikorwo ari ao to nginya ikorwo ari ndio yao, si lazima iwe to nginya njuge, si lazima niseme ndio. Mwathani arogocwo. Amen. Haria hena kihoto hena kihoto, mahali palipo na ukweli pana ukweli, na haria hatari kihoto hatiri ki, na mahali hapana hapana. Bwana asifiwe sana. Amen. Gwiciragia uhoro wa Shadraka na Meshaki na Abednego, nilikuwa nawaza hali ya Shadraka, Meshaki na Abednego makararirie muthamaki Nebukadnezaru, walipoenda kinyume na mfalme Nebukadnezar, anene othe makihinga matu, wakubwa wote wakafuga masikio, ona gukonekaga ari urimu hari Shadraka na Meshaki na Abednego, na ikaonekana ni jambo ambalo halina hekima kwa Shadraka na Meshaki. Ni athamaki mahingire matu, ni wafalme walifuga masikio, ni andu aria mari mucemani-ini ucio mahingire matu, ni wale walio kwenye mkobamano lile walifuga masikio, ni andu aria mari wabici hindi iyo mahingire matu, ni wale walikuwa kwenye afisi walifuga masikio, tondu matietikagia Shadraka na Meshaki na Abednego no macokanirie na muthamaki, kwa sababu hakuamini Shadraka wangeweza kujibizana na mfalme. No iguru ritiahingire matu, lakini bingu halikufuga masikio. Iguru niriathikiriirie, bingu ilisikiliza uria Shadraka maroiga, vile Shadraka walikuwa wakizungumza, na likihura muhuri, na likapiga muhuri. Njamba cia Ngai ti utonga, shujaa wa Mungu si njamba cia Ngai ti ngari cia goro, shujaa la Mungu si gari za nguvu, ona ti migunda ya kahua kana ya macani, hata si mashamba makubwa. Njamba cia Ngai ni witikio, shujaa wa Mungu wetu ni imani. Njamba cia Ngai ni witikio, shujaa wa Mungu wetu ni imani, na kwaga kuhoithio mihianano kia hinya, na kutokuombeshwa hali ya miungu kwa lazima, kwaga kuinamirira Ngai ng'eni kia hinya, kutoinamia miungu ya kigeni kwa lazima, na to uguo tu, na si hayo tu, gutetera ruriri rwanyu, kusimama kwa ajili ya ukoo. Gutiri undu ukenagia Ngai, hakuna jambo linafurahisha ta mundu utarairio ngoro ni ruriri rwao, kwa sababu ya mtu ambaye
hasikii vibaya kwa ajili ya ukihituka uguo mitandao-inĩ nĩ wonaga andũ marairio ngoro nĩ rũrĩrĩ rwao. Ukipita kwenye mitandao unapatana na watu ambao wanakasirisha. Mwenda gũtahĩka tahĩkai. Mkitaka kutapika ni sawa. Na mwaira ngoro mũrĩanĩrie na mahũri. Ukichafuka moyo ni sawa. No tũtikũira ngoro nĩ rũrĩrĩ rwitũ. Hatutachafuka moto kwa ajili ya ukoo wetu. Tũtikũira ngoro nĩ rũrĩrĩ rwitũ. Hatutachafuka moyo kwa ajili ya ukoo wetu. Maandĩko moigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Maandiko yanasema ndani ya Yeremia. Na nĩtũgũthoma. Na tutasoma. Mũndũ mũrũme ndakenyite njohero ta akame gũciara. Mtu mwanaume asijishike kiume kama wamama wanaposa. Ũguo arũme arĩa mena mahu ma ũiru. Wazee walio na nĩo marairio ngoro nĩ rũrĩrĩ rwao. Wao wanachafuka moyo kwa ajili ya watu wao. No ithuĩ tũtirĩ na mahu ma ũiru. Lakini sisi hatuna mimba za wivu. Ithuĩ nĩ tuohoretwo nĩ Mwathani. Sisi tumefunguliwa na Bwana. Tũtikũigua ũiru nĩ rũrĩrĩ rwitũ. Hatutasikia wivu kwa ajili ya ukoo wetu. Na tũtikwaga kwarĩrĩria rũrĩrĩ rũrĩa rwĩ rwitũ. Hatutakosa kunenea ukoo wetu. Tondũ na ingĩrwo njarie kĩruga kĩu kĩngĩ ndingĩhota. Nikiambiwa ninene lugha nyingine sitaweza. No njaragia Gĩkũyũ tondũ nĩkĩo njũĩ. Na nena Kikuyu kwa sababu ninaijua. Na nĩkĩo kwarĩrĩria tondũ nĩkĩo njũĩ. Na ndiposa nitainenea kwa sababu ninaijua. Ũguo inyuĩ mũratahĩka na mũraira ngoro tahĩkai. Wewe unachafuka moyo ni sawa. Ona mahu manyu nĩ makinyĩte hĩndĩ ya gũciarwo na ti maciare. Hata mimba zenyu za wivu zimefika wakati. Na ithuĩ hĩndĩ itũ ya kwaria nĩ ĩkinyĩte. Na wakati wetu wa kuzungumza umewadia. Tuge tũtikwĩrorera rĩngĩ. Tuseme hatutatazama tu. Mũciĩ ũgĩatũranio. Nyumba ikibomoka. Nyũmba ĩgĩatũranio. Watu wakitawanya. Tũtikwĩrorera rĩngĩ. Hatutatazama tena. Na tũtikũmũrũmĩrĩra rĩngĩ. Tutamfuata tena. Tondũ wa ngumo yanyu. Kwa sababu ya tondũ wa igweta rĩanyu. Kwa sababu ya kĩrĩa mũrĩte tahĩkai. kile mumekura tapika. Na mwairwo nĩ ngoro nĩ ithuĩ. Na mkichafuka mũrĩanĩrie na mahũri. Mukure yenyu. Ithuĩ ngoro citũ nĩ njerũ ti njirũ. Na tũgũikara ũrĩa Ngai arenda. Tũtigũikara ũrĩa andũ acio ciomithia marenda. Ona ndĩ thĩinĩ wayo. Ona niĩ no ndemithia house yakwa. Na no ndĩtĩe nayo. Na njuge rũrĩrĩ tũtikũirio ngoro nĩ inyuĩ. Gĩkũyũ tũtikũirio ngoro nĩ inyuĩ. Tũtikũirio ngoro nĩ bũrũri witũ. Tũkũrũgama na kiugo kĩa Ngai. Kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia. Na kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ kĩgarũrũkaga. Paulo akĩrũgama akiuga. Ona niĩ ndĩ Mũbenjamini. Na Mũbenjamini nĩ Mũisiraeli. Ũguo Isiraeli rĩkĩnyũrũrio. Ona niĩ nĩ ndĩranyũrũrĩrio ho. Ngai ona niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ. Gĩkũyũ gĩkĩnyũrũrio. Nĩwe kĩrĩa wonire thĩinĩ wakwa. Nĩgetha ũnjĩte. Na ũnjitĩrĩrie maguta. Ndĩ Mũgĩkũyũ original. Ona ndirĩ ndathiĩ kaunti ĩngĩ. Ndorete Kiambu na nokuo njikaraga. Ũguo ndĩ harĩa Gĩkũyũ kĩrũrĩire. Na niĩ ndikũirio ngoro nĩ inyuĩ. Ndikũirio ngoro nĩ rũrĩrĩ rwitũ. Tondũ maandĩko nĩ moigĩte. Ũrũgame na andũ arĩa marĩ aku. Nĩgetha ũteithie Ngai wa igũrũ. Ngai ũyũ ndekugũkwo. Ngai ũyũ ndekũgarũrũka. Mwenda kũhingamithia house hingai. No mani atĩrĩrĩ. Ndikũirio ngoro nĩ inyuĩ. Ndikũirio ngoro nĩ rũrĩrĩ. Ndikũirio ngoro nĩ bũrũri. Ngũikara ndũgamĩte ta mũndũrũme. Ugai ameni. Semeni amina. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Ndigũkena rĩrĩa ndĩrarĩa. Sitafurahi wakati na kehonereria. He mũrũ wa maitũ ũrarara na ng'aragu. Na ndugu yangu analala njaa. Ũguo nĩ njũĩ nĩguo mũrenda. Hivyo ndivyo mnataka. Na niĩ ndikoiga Gĩkũyũ nĩ kĩa ũnũhu. Sitasema Wakikuyu ni wabaya. Ndikoiga Gĩkũyũ nĩ kĩa ũiru. Sitasema Wakikuyu. Tondũ Mũgĩkũyũ. Kwa sababu ni Mkikuyu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mĩario ĩngĩ nĩ tũkugũkwo. Tũtirĩ ũiru. Na tũtirĩ kĩũnũhu. Na hatuna hayo. Arĩa moigaga ũguo nĩ arĩa matoĩga. Matoiga. Bwana asifiwe sana. Amen. Na tutikwendia kĩ? Hatutauza ukoo wetu. Na twĩ mandatory prayers. Na tuko ndani ya. Na tũkira kũhoera mawĩra. Tulikuja kuombea kazi. Hallelujah. Amen. Tero ũcio mũriganĩtie gũkũ nĩkuo gwagĩthire. Hapa ndio. Na nĩwe ũcio ũraria. Huyo ndiye anaongea. Bwana asifiwe sana. Amen. Wako wĩna guoya ume wĩke atĩa? Wĩke atĩa? Uende. Ume ũthiĩ. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Gũtirĩ na ihinda rĩa iguoya Kenya.
Hatuna kipindi cha uoga Kenya. Na tutikoguoyohio. Na hatutaogopa. Ai. Tuguoyohio miaka 24 na tuguoyohio na 10. Ah, hiyo tumekataa. Hiyo tumekataa. Hiyo tumekataa. Hiyo tumekataa. Hiyo tumekataa. Tumekataa. Bwana asifiwe sana. Amen. Ona mbeca cia kugura tutire. Tutire. Cia kugura guoya. Sio ni muthoni wa waria. Ngurira irohe. Bwana asifiwe sana. Amen. Na ngarehitagwo ni mundu na ki. Nikio rona umuthi twina muthoni. Bwana asifiwe sana. Ngarehitagwo ni mundu nau. Heni. Muciragia ndiri mugi. Haleluya. Amen. Maandiko maroiga atiriri thiini ibuku ria gucokerithia maathani. Maandiko yanasema kwenye Kumbukumbu la Torati 8 8. Na guthoma maandiko maiganona. Tasoma maandiko kadha Nigetha unyite na wandike ili ushike na uandike. Tuingire uhoro-ini witu wa kuhoera mawira. Tuingie kwenye kazi ya kuombea kazi ya mikono yetu. Na turahoera Gikuyu giothe haria kiri. Na tunaombea Wakikuyu wote mahali walipo. Bururi wothe wa Kenya ni turauhoera. Nchi yote ya Kenya tunaiombea. Na nduriri ciothe iria ciendete Ngai. Na kabila zote ambazo zinapenda Mungu. Ni turamahoera. Tunawaombea. Na nikio twi guku. Na ndipo tuko hapa. Turugame mwanya-ini. Tusimame kwenye pengo. Ni tondu wa hinya wa Ngai. Kwa sababu ya nguvu za Mungu wetu. Bwana asifiwe sana. Amen. Maandiko maroiga atiri kwambiriria 18. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati verse 8, chapter 8 verse 18. Chapter 8 verse number 18. Iroiga atiriri. Inasema, no riri ndirikanaga Jehova Ngai waku nigukorwo niwe ukuheaga hinya wa kuona wa kuona no hete Gikuyu hinya wa kuona utonga. Nani amepewa Kikuyu nguvu ya kupata utajiri? No hete Gikuyu hinya wa meciria makuruta biashara. Nani amepewa Kikuyu nguvu ya mawazo? No hete Gikuyu hinya wa kio. Nani amepewa Kikuyu nguvu ya Nitugiritie andu matonge. Tumekataza watu. Nitugiritie andu magie kio. Tumekataza watu. No tuheaga hinya na ugi uyu. Nani hutupa hiyo nguvu? Maandiko maroiga no. Maandiko yanasema. Maandiko maroiga no. Maandiko yanasema ni nani? Maandiko maroiga atiriri. Maandiko yanasema. Hallelujah. Amen. Ona ni hehumbirire, ona wihumbire no ngukuhumburia. Ati no riri, lakini ririkanaga Jehova Ngai waku, tamkumbuka Bwana Mungu wako, nigukorwo niwe ukuheaga hinya wa kuona utonga ucio, maana ndiye anakupa nguvu za kupata utajiri, nigetha atume kirikaniro kiria arikanire na mathoguo, ili afanye imara agano alilolipa na baba zako, na mwihitwa kirume wega, na kama hivi leo, o ta ugutari umuthi, kama vile ilivyo siku ya leo. Ngai arotuma utonga witu urume, Mungu afanye utajiri wetu ushike. Ona wageria kunyarirwo ndukanyaririke, hata ukiweza kumalizwa hautamalizika. Ona wageria gucinwo ndugacinike, ukimalizwa ujaribu kumalizwa. Ngai aroreka moko manyu magie na hinya. Mungu aache mikono yetu iwe na nguvu, tondu moko manyu ti macine, kwa sababu mikono yenu haijachoka. Moko manyu matirengetwo ciara, mikono yetu haijakatwa vidole. Ni murajigua? Unasikia? Tero cio muriganetie tiga kugega, waacha kukaa hivyo kushanga. Giki ni kiugo kia Ngai, hili ni neno la Mungu wetu, na gutire hindi gigucenjia kana kigaruruke. Hakuna siku litabadilika, na gutire hindi gigucenjia kana kigaruruke. Hakuna siku litabadilika, tondu kiugo kia Ngai ni Ngai, kwa sababu neno la Mungu ni na Mungu. Na nigucokera ringi na uthikiririe, na nitarudia mara tena usikilize, na onawe ni ugwithomera riaku, hata nawe utajisomea kwa mara yako. Bwana asifiwe sana. Amen. Ati no riri, lakini ririkanaga Jehova Ngai waku, utamkumbuka Bwana Mungu wako, nigukorwo niwe ukuheaga hinya wa kuona utonga ucio, maana yeye ndiye atakupa nguvu za kupata utajiri, nigetha atume kirikaniro kiria arikanire na mathoguo mihitwa kirume wega, ili apate kufanya imara agano lako na baba zako, o ta ugutari umuthi, kama vile ilivyo siku hii ya leo. Ngai uria hete Gikuyu utonga arogocwo, Mungu ambaye amepea Wakikuyu, Ngai uria heaga Mugikuyu kio arogocwo, Mungu ambaye anapea Wakikuyu hiyo moko manyu ti mamomo
momore mikono yenyu haijabomolewa, meciria manyu ti matharie, mawazo yenyu haijasalia, hinya wa Ngai urogia iguru rianyu, nguvu za Mungu na ziwe juu unene wa Ngai urogia iguru rianyu, ukuu wa Mungu na uwe juu mutikae yenu, kurwo ni hinya. msipotewe na nguvu. Ngai uyu niwe mwihokeire kio, Mungu huyu ndiye amempa Ngai uyu niwe mwihokeire utonga, amempa utajiri, Ngai uyu niwe mwihokeire hakiri, ndiye amewapa mawazo. eko Ngai niwe unjihokeire gatongoria Ndiye ni amenipa mawazo kamenya haya, uria family ikuria na ikunyua, nijue vile familia itakula na na itakaa, uria ciana iguthoma, na vile watoto uguo watakavyosoma. ni Ngai uhete undu uyu. Hiyo ni Bwana amenipa, ti mundu wina mwiri na si thakame. mtu aliye na mwili na Kio damu. gikio na kiageria kuiguirwo uiru, Ataujaribu gutire hindi gikuhotoma, haitaisha. moko manyu matikuhotoma, Mikono yenu meciria manyu matikuhotoma, mawazo yenyu haitafungwa, mutikorwo ni hinya nyumba itu. siishiwe na nguvu Uyu ya Ngai wa iguru Mungu wa niwe uraria muthenya wa umuthi, ananena siku na ya niwe urauga ni atwihokeire anasema utonga munene tondu wa kirikaniro utajiri mkubwa kiria twarikanire nake kuma o kiambiriria, tulichoagana naye ona tangu mwanzo, mwaregwo magoti manene. hata kukifika Tigai kumaka, usijari, igerai mandiko-ini ma Ngai, kwenye maandiko ya kindu Bwana, kinyinyi kina mundu kitu muthingu kidogo nigigutuma maundu manene mekike. Ngai uria urathimaga meciria manyu, ma biacara na ma mikire ya maundu, Ngai uyu ndakuite, Ngai uyu ndahingite matu, Ngai uyu wari o giti-ini gia uthamaki, na Ngai uyu niwe ndiraria uhoro wake. Ngai arotuiguirira tha, twanageria guthinikanio, ona kwi hindi tweritwo nitukuiganira mbahaca, na Muyahudi ndathiraga, Muyahudi ndathiraga, Muisiraeli ndathiraga. Bwana asifiwe. Ugai ameni. Twanehetirwo nĩ tondũ wa kĩo gĩkĩ, no kĩheanĩirwo igũrũ, kĩheanĩirwo igũrũ, kĩheanĩirwo igũrũ. Ugai ameni. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ rwega. Yesu makofi. Nĩ mũranjigua, Unasikia? nĩ mũranjigua. Unasikia? No ngatwathoma nobo Hapana. nĩ kiugo kĩau Neno la Bwana. na gĩtiandĩkĩirwo kwau kwa mbere ya nding'o. Ugai na hinya gĩtiandĩkĩirwo kwau hau mwanagĩrĩra ma. Bwana asifiwe sana. Amen. Ndĩmũcokerere rĩngĩ Warudie tena. kĩrĩa gĩtandĩkĩirwo kwa mbere ya nding'ori kĩroiga atĩrĩrĩ, Nasema. ugai Semeni. no rĩrĩ, Bali. ĩtĩkiai no rĩrĩ, Bali. ririkanaga Jehova Ngai waku. Ugai ameni. Kumbuke Bwana Mungu wako, sema amina. Nĩgũkorwo nĩwe ũkũheaga hinya Maana ndiye anakupa nguvu wa kuona ũtonga ũcio, kupata utajiri. ũguo ũtonga ũcio wĩnaguo Utajiri ulio nao wa gũthomithia ciana, kusomesha nĩ watoto. Ngai ũkũhete hinya Bwana ũcio. wetu amekupa Ũtonga nguvu. ũcio wĩnaguo Utajiri ulio nao wa kũgũra kamũgũnda na wa ũkeyakĩra, kununua shamba na nĩ Ngai ũkũhete hinya ũcio. Baba yetu ametupa. Nĩ mũranjigua. Unasikia? Bwana asifiwe sana. Amen. Na gĩtiandĩkĩirwo kwau. Bwana asifiwe sana. Amen. Pastor Daniel uria manjĩraga mwathaka Ngai tũrĩ mwĩhokeku. Amen. Atĩ Ngai nĩwe ũtwĩhokeire hinya wa kuona ũtonga ũrĩkũ. Mungu ndiye ametuaminia nguvu ya kupata utajiri. Ndũkanamake nĩ mũndũ ũrakwĩra ũhoyaga ngoma watonga. Usijali na mtu anakuambia unaomba shetani unapokuwa tajiri. He ũmwe wanjĩrire hoyaga ngoma mathiko-inĩ ma my cousin. Kuna mmoja aliniambia maneno hayo kwenye mazishi fulani. Niĩ ndiĩtigagĩra Mimi sikuogopa, na no wa family ya Njũgũna. na ni wa familia kina Njũgũna. Bwana asifiwe sana. Amen. Mathiko-inĩ ngĩrũgama ngĩra andũ mũtikamakio nĩ ũyũ. Nikasimama kwa mazishi nikawaambia msijalishwe. Twarĩ raini-inĩ nake yakwa ngoma. Tulikuwa kwenye laini na yeye. Agĩcererwo niĩ ngĩkinya tene. Akachelewa nikafika wa kwanza. Ũguo nake rũciũ akinya tene nĩ akane.
hata yakifika kesho ndukanetigire usiogope. Ngai witũ niwe mwene ũtonga, Mungu wetu ndiye mwenye Ngai utajiri, witũ niwe mwene indo, Mungu wetu ndiye mwenye na no mali, tũgũtonga na tutatajirika ona twahatĩrĩrio na kona ciothe. hata tukifinyiwa kwa Ithuĩ kona moja. tũtikũiganĩra mbahaca ta noti ya ngiri, Hatutatoshea kwenye bahasha, ona ngũnia-inĩ tũtikũiganĩra, hata kwa gunia hatutoshei, tũrĩ arathime. lakini tumebariki. Na Mũyahudi ndahukaga, Myahudi Mũisiraeli ndathiraga, Israeli gĩkũyũ kĩiyũrĩte thĩ yothe, Wakikuyu wamejaa na dunia no gĩgũtherema na watatapaka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. watainuka. Mũtikamake, Hausijali. na tondũ nĩguo mugagĩrĩria na mana ndatua gũteng'erio ndengeragio ndĩrĩa nyingĩ no no mũthĩ nĩ njĩkĩrĩte tũratũ twĩ na ndigi. Bwana asifiwe sana. Amen. Ugai ameni. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Ĩro cio mũriganĩtie gũtirĩ na ihinda rĩa iguoya. Hatuna wakati wa uoga. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ atĩ nĩ gũkorwo nĩwe ũkũheaga hinya wa kuona. Nĩ mũraigua kamũkomire nginyie hau asa na nĩkĩ mũragega ta gũthagũtha ũcio mwĩre we Samson wa korona ya Filisti. Samson wa korona ya Filisti. Bwana asifiwe sana. Amen. Ngai witũ nĩwe ũtũheaga hinya wa kuona ũtonga ũrĩkũ. Mungu wetu ndiye anatupa nguvu ya kuona utajiri, nĩgetha atũme kĩrĩkanĩro kĩrĩa arĩkanĩire na mathoguo ili apate agano alilokula na baba zetu, na mwĩhĩtwa kĩrũme wega, ili isimame vizuri o ta ũũ gũtariĩ ũmũthĩ. kama ilivyo siku hii ya leo. Na nĩgũgatuĩka atĩrĩ Na itakuwa atĩ ũngĩkariganĩrwo kama ukisahau nĩ Jehova Ngai waku na Bwana Mungu wako na ũrũmagĩrĩre ngai ingĩ na kuiandamana na miungu mingine, ũcitungatĩre kuitumikia na ũcituragĩrie ndu ũcihoe, na kuiabudu, nĩngũmumbũrĩra na ma nitawashuhudia kwa kweli mũthenya wa ũmũthĩ siku hii ya leo atĩ gũtirĩ hingo mũtakaninwo. ya kuwa hakuna siku hamtaangamia. Bwana asifiwe sana. Amen. Gĩkũyũ gitũ tigai kũinamĩrĩra mĩhianano, Wakikuyu wetu tusiinamia miungu mingine, tigai kũhunjia ngai cia ũiru, wacha tusihubiri tigai miungu ya kũhunjia wivu, ngai cia rũmena, wacha tusihubiri Mungu wa wivu, tũtikae kũninwo nĩ ngai ũrĩa ili twendete, tusiharibiwe na Mungu tunayempenda, tũtikae kũharaganio nĩ ngai ũrĩa twendete. tusimalizwe na Mungu tunayempenda. Cokererai ngai ũrĩa we, Wacha turejeree kwa Mungu ngai wetu, ũrĩa wetigĩrĩtwo kuma kĩhumo wa Mũgĩkũyũ, Mungu ambaye aliogopwa tangu mwanzo na Mkikuyu. ngai ũcio nĩwe wetereire. Mungu huyo ndiye Ona mũgĩturia maru mwambararĩtie moko na igũrũ, unapopiga magoti ukinua mikono juu, muge o inyuothe na muge mũgambo ũmwe, useme kwa sauti moja, nĩnemetwo nĩ gwĩthondekera. Na mwamũkagĩrie wega ta andũ ahũnu. Nĩngũmũingata kanitha gũkũ mũndũ aingatagwo tondũ akaga kwamũkĩria rwĩmbo. Nĩnemetwo nĩ gwĩthondekera, no rĩu ndikwenda ũrũgame nja, watonya nĩ ũgũthondekera, wagĩrie mũciĩ wa ngoro yakwa. ũka Mwathani ũtonye thĩinĩ, ndũkarũgame mũromo-inĩ, rĩu nĩndaigua mũgambo waku, Mwathani Jesũ ũtonye thĩinĩ. gũconoka tondũ kũrĩ thĩna, indo ciakwa ciothe nĩ njũru, ningĩ onacio ihurunjĩtwo, ingĩkũgwata ũgenia atĩa. ũka Mwathani ũtonye thĩinĩ, ndũkarũgame mũromo-inĩ, rĩu nĩndaigua mũgambo waku, Mwathani Jesũ ũtonye thĩinĩ. riũa nĩ ithũu na kũrĩ nduma, ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ, ti-itherũ ihinda nĩ rĩagĩrĩru, Mwathani Jesũ ũtonye thĩinĩ. inyuĩ
ona inaita muri yahutu Imbeta kama unasikia njaa. Tondu uguo niguo kurathi. Hivyo ndivyo kunaenenda. Ngai witu ni Ngai. Mungu wetu ni Mungu. Ngai uyu urathimite wira wa moko maku ni Ngai. Mungu ambaye amebariki kazi ya mikono yetu ni Mungu. Ndukamake ni kirio momoreirwo kana kirio thariirio. Usijali kwa kile kimebomolewa ama kuharibiwa. Ti kibanda kirathime. Si kibanda kimebarikiwa. Ni moko maku marathime. Ni mikono yetu imebarikiwa. Ti duka yo ndathime. Si duka hiyo imebarikiwa. Menya ni moko maku marathime. Jua ni mikono yako imebarikiwa. Riria Labani akuranire. Wakati Labani alijua. Akimenya tiwe murathime. Akajua siye mbarikiwa. Ni Jakubu murathime. Ni Jacob alikuwa amebarikiwa. Akigua ruo rwa ngoro amurekereria. Akasikia uchungu wa moyo alipomwachilia. Bwana asifiwe sana. Amen. Ti Labani wari murathime. Si Labani alikuwa na baraka. Na ni atunyete Jakubu maita maingĩ. Na alikuwa amenyang'anya Jacob kwa mara nyingi. Ni ahinyĩrĩirie Jakubu ihinda inene. Alimfinyilia kwa muda mrefu. Ni amutunyete na akamucerithagĩria mũcara. Alimnyang'anya na kumchelewesha. Na Labani ari mundu very corrupt. Na Labani alikuwa mtu wa na maciaranĩirwo na Sara. Na walikuwa wamezaliwa pamoja na Sara. Nyina wa ũthingu. Yule mama bado utakatifu. Ũguo gutukana nĩ kuonekaga. Hivyo kuchanganyika kunaonekana. Na Sara hikĩtio na Ibrahimu. Sara alikuwa amezaliwa na Ibrahimu. No brother in law ya Ibrahimu. Lakini brother in law yake yale corrupt, not you, sorry. Brother in law wa Ibrahimu. Brother in law Ibrahim. Ali mundu very corrupt. Bwana asifiwe sana. Amen. Tondu atunyaga nginya mwana wa mwari wa nyina. Kwa sababu alikuwa ananyang'anya hata mtoto wa dada yake. Amucenjanĩirie nginya mutumia. Alimbadilishia hata mke. Tondu ari wa muhoi wa mihianano. Kwa sababu alikuwa mtu wa kuomba miungu. Ona kwao thiguo ima. Hata kwao utakatifu ulipo. Ona thiguo ima na mwana wa kiraniro ima hari mwari wa nyina. Hata licha ya kuwa mtoto wa agano alitoka. Labani ndagire kuhinyĩrĩria Jakubu. Laban hakukosa kumfinyilia Jacob. No nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ. Lakini namshukuru Mungu wa mbingu. Tondu nĩ njũĩ nĩ mũranjigua na nĩ mũrathikĩrĩria. Kwa sababu unasikia na unasikiliza. Ona mwahatĩrĩrio ta Jakubu. Hata ujapofinyiliwa. Nĩ moko manyu marathime. Ni mikono yako. Nĩ hakiri cianyu ndathime. Mawazo yamebarikiwa. Nĩ magũrũ manyu marathime. Miguu imebarikiwa. Kũrĩa mũgũkinyithia magũrũ. Utakanyagishwa. Mwambararia moko manyu na igũrũ. Mwĩtane Jehova Jireh. Ona gũtarĩ njĩra nĩ gũkũgĩa njĩra. Labani thikĩrĩria. Tiwe mũrathime. Nĩ Jakubu mũrathime. Na ithuĩ Jakubu. Amahinda maya. Rũrĩrĩ rwa Mũgĩkũyũ. Neruo rũrathime. Neruo Jakubu. Wa mahinda maya. Ona twahatĩrĩrio. Torĩa Labani ahatĩrĩirie Mũisiraeli. Moko ma Mũisiraeli nĩmo marĩ marathime. Mikono ya Mwisraeli ilikuwa imebarikiwa. Nĩ mũraigua. Unasikia. Ũguo tiga igwĩka atĩa. Wacha kugogoa. Bwana asifiwe sana. Amen. Ti Labani mũrathime no. Ni Jacob. Nĩ Jakubu mũrathi. Jacob ndiye. Tarora moko maku ũguo. Tazama mikono yako hivyo. Ti hau thiaga wĩra harathime. Si mahali naenda pamebarikiwa. Nĩ maya moko marathime. Ni hii mikono imebarikiwa. Nĩ mũranyita. Unasikia. Bwana asifiwe sana. Amen. Moko macio nĩmo imebarikiwa. Na Ngai ekũrathima wĩra wa moko maku. Mungu atabariki kazi ya mikono yetu. Humburia Zaburi 90. Fungua Zaburi 19. Pastor Lucy no humburia narua. Pastor Lucy ufungue kwa kiharaka. Bwana asifiwe sana. Amen. Ni 7:14. Zaburi. Tone moko maku yamebarikiwa. Nĩ mũranjigua andũ a Ngai. Githĩ ti mawĩra tũkire kũhoera na kũmarehe kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Oh yes. Hallelujah. Zaburi ya 90. Nĩ wakinya hau? Ingĩra raini ya 17. Ambĩrĩria hau 15. Kameme kau nĩ karorwo wega nĩgetha iguo wega. Ona nĩ arĩa maratwĩrorera TV-inĩ na arĩa marĩ YouTube. Zaburi nĩ 90. Twambĩrĩrie mũraini wa 15. Tũkenie matukũ maiganaine na marĩa ũtuonetie thĩna. Umaringanie na miaka ĩyo tuonete ũru. Abokinyie hau mwathani arogocwo. Fikishe hapo Bwana Yesu. Aboikare the Pastor Lucy. Keti tu.
tigai kumakio nĩ matukũ marĩa muonete thĩna. Usijali kwa siku umeona shida. Gĩkeno kĩrambĩrĩria ũmũthĩ. Furaha inaanza leo. Thayũ ũrambĩrĩria ũmũthĩ. Amani inaanza leo. Riganĩrwo nĩ marĩa wonete thĩna. Sahau na siku umeona shida. Riganĩrwo nĩ maita marĩa ũcinĩirwo gĩkomba. Sahau na mara zile ambazo riganĩrwo nĩ maita marĩa ũmomoreirwo. Sahau na siku ambazo na thoko ititigĩte kũmomorwo. Soko hazijaisha kumomorewa. Ithe ndiamwĩrĩire o haha. Si niliwaambia tu hapa. Akĩra andũ arĩa me thoko-inĩ meharĩrie. Na nikaambia wale walio kwenye kũrĩ Ngai ũguũragia. Kuna Mungu ambaye anafunua. No mũtikaririkane matukũ macio muonetio thĩna. Usisahau na siku hizo. Nĩ ihinda rĩa kwambĩrĩria na Ngai. Ni wakati wa kuanza na Mungu. Na ndakwĩra moko maku nĩmo. Na wakwambia mikono yako nĩ mũranjigua. Amen. Magũrũ maku nĩmo. Yamebarikiwa. Tathiĩ na mbere Pastor Lucy ũthomera inio ya 16. Mũraini wa 16. Wĩko waku ũronwo kũrĩ ndungata ciaku. Wĩko waku ũronwo. Wĩko waku ũronwo kũrĩ ndungata ciaku. Na ũkaru waku woneke kũrĩ ciana ciacio. Hallelujah. Amen. Tabokinyie hau. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Tuli utungata-inĩ kana tutiri utungata? Tuko kwenye tuli utungata-inĩ. Yes, kwenye huko. Bwana asifiwe sana. Amen. Nĩ mwĩtĩkĩrĩte gũtuĩka atirĩrĩri bũrũri a wĩra wa Ngai. Umekubali kuwa mtu ambaye anashikilia mathanwa ma wĩra wa Ngai. Umekubali kuwa shamba. Ũguo mũrĩ ndungata cia Ngai. Hivyo nyinyi watumishi. Wega kwambĩrĩria kũrĩ inyuĩ. Wema utaanza. Ũtugi wa Ngai ũkwambĩrĩria kũrĩ inyuĩ. Ushindi wa Mungu utaanza kwenyu. Bwana asifiwe sana. Amen. Nĩ mũranjigua? Unasikia? Mawĩko ma Ngai mekwambĩrĩria kuonwo kũrĩ ndungata cia Ngai. Matendo ya Mungu yataanza kuonekana kwa watumishi wake. Tukamakio nĩ arĩa mendagia kanitha na arĩa mendagia ũrigithathi. Usijali na wale wanauza kanisa na wale makoragwo na sarakasi nigetha kanitha ũihũre. Ama wale wanakuwa na sarakasi ili kanitha kũihũrwo nĩ roho wa Ngai na kiugo kĩa Ngai. Ili kanisa ijawe na roho. Tondũ wĩko wa Ngai no ũkuonekana. Kwa sababu matendo ya Mungu hinya wa Ngai no ũkuonekana. Nguvu za Mungu zitaonekana. No kuonekana kũrĩ atirĩrĩri bũrũri a Ngai. Itaonekana kwa wale wanasimama kwenye kuonekana kũrĩ mathanwa ma wĩra wa Ngai. Itaonekana kwa wale ambao ni shaka. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Hivyo ndivyo neno la Bwana linasema. Mawĩko maku nĩ mekuonekana Ngai. Matendo yako Bwana yataonekana. Na mekuonekana kwambĩrĩria kũrĩ ndungata ciaku. Na yataonekana kuanzia kwa watumishi wako. Ũguo naniĩ tondũ ndungata yaku Mwathani. Hivyo hata nami kwa sababu ni mtumishi wako. Mawĩko maku monekane igũrũ rĩakwa. Matendo yako yaonekane juu yangu. Ona we nĩ ũgĩe na ihoya rĩaku. Hata nawe uwe na wĩre Ngai nĩ niĩ ũtuĩte mũtirĩrĩri bũrũri. Nĩngwenda mawĩko maku wambĩrĩrie nani. Matendo yako yaanze kwangu. Tondũ thĩno no nginya ĩrute ũira. Kwa sababu dunia ya mawĩko ma Ngai. Ya matendo ya karũru gaka kanini. Tondũ gatiĩthinĩkanio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wĩko wa Ngai ũronwo kũrĩ ndungata cia Ngai. Hinya wa Ngai ũronekana thĩinĩ wanyu. Ũronekana thĩinĩ wa ciana cianyu. Ici irathoma na ikagĩrwo kanya. Ici iroria kĩũria ikoragwo. Wĩko wa Ngai ũronekana. Hinya wa Ngai ũronekana. Ngai ndũgaconorithie tungata ũyũ. Ndũgaconorithie kĩgongona gĩkĩ. Nĩngwenda thĩ ĩno yothe ĩmenye. We nĩwe Ngai ũrĩa ũthuranaga. We nĩwe Ngai ũrĩa wĩtanaga. We nĩwe Ngai ũrĩa ũitanagĩrĩria maguta. Mũgambo wa mothe nĩ ũkũiguĩka. Na thĩ ĩno yothe nĩĩkũmenya. Kwĩ Ngai ũrĩ hamwe na ithuĩ. Na kwĩ Ngai ũratwarana na andũ ake. Ngai ũtaracenjia. Na Ngai ũtaragarũrũka. Thĩ ĩno ĩkĩendaga na ĩtekwenda. Mwathani arogocwo. Aruti a magongona moru thikĩrĩriai. Nĩ ihinda rĩa Ngai ĩgocithie. Nĩ ihinda rĩa mawĩko ma Ngai monekane. Mũkĩendaga na mũtekwenda. Hallelujah. Amen. Hallelujah. No karu ũyũ ũkuoneka nginya kũrĩ ciana. Ũkuonekana nginya kũrĩ ciana. Taonekana mpaka kwa watoto wetu. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Ciana cianyu. Watoto wenu. Ciana cianyu. Watoto wenu. Ona cio ciĩna nyunjũrĩ wa gũikarĩra itĩ cia ũthamaki. Hata nao wana vitu ũthamaki ndwathĩrĩirio nyũmba-inĩ imwe. Hata ufalme itĩ cia magavana ti cia andũ amwe na amwe. Itĩ cia maseneta ti cia andũ amwe na amwe. Ona inyuĩ nĩ mũciarĩte ihĩ. Nĩ mũciarĩte airĩtu. Nĩ mũciarĩte anake. Nĩ mũciarĩte airĩtu. Ona no mahote gwathana. Ũthamaki wa Kenya ti wa royal family.
rĩrĩ Oh, Mfalme ti wa wa andũ Kenya amwe Sarah. na amwe Oh, yes. nĩ wa andũ arĩa Ngai amũrĩte. Wale watu wa Daudi ndamũrĩirwo thamaki nyũmba Daudi yao, hakuwa ameamuriwa Jesse kwenye ndamũrĩirwo thamaki, Jesse hakuwa no kwenye mwana orodha. ũmwe wake Lakini akĩamũrĩrwo mtoto thamaki. mmoja Nyũmba ya akaitwa Jesse ndĩarĩo thamaki, Nyumba ya Yese ona ndĩo ilikuwa. ĩkaine, Hata no Ngai ijulikane. akĩwamo. Lakini Mungu akaichagua. Nĩ mũraigua Amen. na nĩ mũracũnga ta gũthagũtha ũcio mũrie koraire ku Kwani ulina- ũmũthĩ na nĩguo Friday rĩ na ira kũrarĩ Thursday rĩ. na jana ilikuwa Alhamisi. Bwana asifiwe sana. Amen. Ta tũthomere raini ya 17 ũigua ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. mũraini wa 17 Aya yake ya 17. wega wa mwathani Ngai witũ ũrokĩgĩa igũrũ ritũ. Haleluya. Amen. Ambararia guoko gwaku kuũrĩo Inua mkono wako juu. ũikarĩte o thĩ. Ukiwa umeketi chini. Thoma ũguo Pastor Lucy na ũthome na hinya na andũ aya nao moige Soma amen. kwa sauti kubwa tuseme amina. wega wa mwathani Ngai witũ ũrokĩgĩa igũrũ ritũ. Wega wa mwathani Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Kuwa Mungu we juu yenu. Wega wa Ngai ũrotwarana na inyuĩ. Uzuri wa Bwana wa Hinya wa Ngai ũrotwarana na inyuĩ. nguvu za Mungu Moko ziandamane maya nanyi. mambararĩtio na igũrũ kũrĩ Mikono Ngai. iliyoinuliwa juu kwa Maya Mungu. nĩmo marathime. Haya ndiye Maya nĩmo amebarikiwa. maamũre. Haya ndiye Maya ameaminiwa. matikwanangwo Haya na hayataharibiwa. matikũhurunja, Hayata- matikũharagania. hayataisha. Wega wa mwathani Ngai witũ Uzuri wa Bwana ũrogĩa wetu igũrũ ritũ, uwe juu yetu. ũrogĩa igũrũ ritũ, Uwe juu yetu. ũrogĩa igũrũ ritũ. Uwe juu yetu. Uga wega wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩakwa. Uzuri wa Bwana uwe juu yangu. Nĩkĩ mũroiga na mĩhehu tondũ maretigĩra tarĩ inyuĩ mũramomora ibanda. Tahonokai muge wega. Uzuri wa Bwana uwe juu yangu. Tiga kũinama ũretigĩra ũ. Ndora angĩkorwo nĩ ũretigĩra ũrĩa ũraingĩra. Ndora niĩ ndiragwĩtigĩra mwathani Tazame arogocwo. kama unaogopa. Wega wa mwathani Ngai wakwa ũrogĩa igũrũ rĩakwa. Uzuri wa Bwana Mungu Wega wa wangu uwe mwathani juu Ngai yangu. witũ ũrogĩa igũrũ Uzuri ritũ. wa Mungu wetu uwe Uga juu na yetu. hinya. Sema kwa sauti. Pastor Lucy ta mũigithie na hinya. Toni nĩ maranjĩtigĩra. Kĩai tũkĩra na igũrũ tuge ũguo. Bwana asifiwe sana. Amen. Na wĩnogore hanini. Haleluya. Wega wa mwathani Ngai witũ ũrokĩgĩa igũrũ ritũ. Amen. Thiĩ na mbere. Wĩra wa moko. Wĩra wa moko maitũ naguo we tũrũmagĩrie. Ĩni. Wĩra wa moko maitũ kũrũmia ũkĩũrũmagie. Hau mwagĩrĩirwo kuga amen nene. Amen. Tiga mũgwĩte. Korwo nĩ rĩrĩa mwarĩ ahonoku. Hau mũngĩoiga amen na ngemi. Na ngwamba kũmugithia ihoya rĩa tomba. Mwathani arogocwo. Ngai ohera andũ aya mawĩhia na mawaganu mao. No macokerie gĩkeno kĩa ũhonokio. Haleluya. Tũkire kũhoera kĩ? Wĩra wa moko maitũ. Tũkire kũhoera kĩ? Tumekuja kuombea kazi ya mikono Ĩ nĩ yetu. mũranjigua. Nĩ Nĩ unasikia. ũranjigua wega. Unasikia vizuri. Ona wakorwo ũtarĩ wĩra wĩtĩkio kiuma hau kũinũka na kĩ? Hata kama hauna kazi Na unaondoka ndũgakue hapa ngoro na nĩ maũndũ kazi. marĩa ũrona Na bũrũri-inĩ. usife moyo kwa yale Ndũgakue ngoro nĩ unaona. maũndũ marĩa ũrona matũũra-inĩ. Usife moyo kwa yale Kwĩna unaona Ngai kwenye wĩ hamwe na ithuĩ mũthenya wa Mungu aliye ũmũthĩ. pamoja nasi Na siku ya kwĩna leo. Ngai ũgũconfirm Kuna Mungu ana atĩ nĩ confirm. moko maitũ Ati marathime. ni mikono yetu Nĩ imebarikiwa. ithuĩ arathime. Ni sisi Kũrĩa tumebarikiwa. tũgũthiĩ Mahali no tutaenenda. tũgwĩtana njĩre. Tutaitana Na njia. gũtarĩ njĩra Ngai athondeke Na njĩra. pasipo njia Gũtarĩ patakuwa njĩra nayo. Ngai athondeke njĩra. Pasipo njia patakuwa Nĩ nayo. ibanda imomoretwo. Vibanda Hakiri citũ vimebomolewa. ti imomore. Mawazo Nĩ nyũmba citũ hayajabomolewa. cia mawĩra Ni igũithĩtio. mambo kazi yetu Moko maitũ imebomolewa. matiunangĩtwo. Mikono yetu Ĩnĩ haijavunjwa. kũigua ameni nene kana Nitasikia tha. amina kubwa. Bwana asifiwe sana. Amen. Ona tiga nĩ Pastor Lucy ũkirĩte. Raini ya 17 tũngiugĩrĩirie mũno ithuĩ. Amen. Wega wa mwathani Ngai witũ ũrokĩgĩa igũrũ ritũ. Amen. Wĩra wa moko maitũ naguo we ũtũrũmagĩrie. Ĩni. Wĩra wa moko maitũ kũrũmia ũkĩũrũmagia. Amen. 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 He handũ mwaigua hagwetwo kĩbanda.
sasa. He handu moigua hagwetwo nduka. Hali umesikia pametajwa duka. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Nginya ngari icio mũrũragia matunda nacio nĩ wĩra wa moko manyu. Ngai nĩekũrathima tũkonia tũu mũgucagia mũkara nyanya na waru nĩ wĩra wa moko maku. Ũyũ Ngai nĩekũrũmia, ũyũ Ngai nĩekũririkana harĩa hothe ũkwamũra. Ngai witũ nĩekwamũrĩire. Mungu wetu amekutakasisia mahali pale. Bwana asifiwe sana. Amen. Na nigetha andũ acio mataigua Gĩkũyũ maigue-rĩ, can somebody say amen? Si mtu aseme amina. Githĩ to twakĩhunjia githĩ tũtiũigaga ameni ya Gĩthũngũ? Amen. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana litukuzwe. Mwathani arogocwo. Amen. Haleluya. Amen. Ndĩrenda rĩu wĩharĩrie, Nataka ujiandae. wambararie moko maku na igũrũ Inua mikono yako na juu. uige Biblia yaku thĩ, Na weke Biblia yako hapo. nĩgetha twĩtĩkie, Ili tuamini. nĩgetha twĩtĩkie Ili tuamini. na tũkonfamĩrwo kiugo gĩkĩ Tukonfirmiwe neno hili. mũthenya wa ũmũthĩ, Siku ya leo. tondũ nĩguo tũkire, Ndiyo nĩ tumekuja. tondũ wa wĩra wa moko Kwa maitũ. sababu ya kazi ya mikono Muge thutha yetu. wakwa na mwanĩrĩre Sema nyuma yangu kwa wega wa sauti. Mwathani Ngai witũ Uzuri wa Bwana Mungu wetu. ũrogĩa igũrũ ritũ, Na uwe juu yetu. wega wa Mwathani Ngai witũ Uzuri wa Bwana Mungu wetu. ũrogĩa igũrũ ritũ, Uwe juu yetu. kĩyo gitũ no kĩonohwo. Oh, naweza Ugai na kuharibiwa. hinya, kĩyo gitũ no kĩonohwo, Hii yetu inaweza kuharibiwa. no wega wa Ngai ũrĩ igũrũ ritũ, Lakini uzuri wa Bwana uko juu yetu. ũtonga witũ no ũnohwo, Oh, mali yetu inaweza no wega wa kuharibiwa. Ngai ũrĩ igũrũ ritũ, Lakini uzuri wa Bwana uko juu ibanda yetu. citũ no imomorwo, Vibanda vinaweza no wega wa Ngai ũrĩ igũrũ Lakini ritũ, uzuri wa Bwana u juu yetu. no tunangwo, Naweza vuja no vujwa. tũninwo, Naweza no wega malizwa. wa Ngai ũrĩ igũrũ ritũ. Lakini uzuri wa Bwana uo juu yetu. Hey, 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 hey. atĩ wega wa Mwathani ũrĩ ha, Uzuri wa Bwana wetu. wega wa Ngai ũrĩ ha, Uzuri wa Bwana wetu. ũtugi wa Ngai ũrĩ ha, Oh, uzuri wa Mungu wetu. thayũ wa Ngai ũrĩ ha. Amani ya Mungu wetu. Bwana asifiwe sana. Amen. Ta wĩrore guoko uge niĩ ndirĩ na tuoko tũkome, Tazama mikono seme na moko haija. makwa ti marwaru mangũ. Mikono yangu haijagoteka. Maya moko nĩ thengio Ngai tondũ nĩ mo Nakushukuru ũndathimagĩra. kwa mikono hii Ũrathimaga wĩra wa moko makwa, Umebariki kazi ya mikono ũrathimaga yangu. wĩra wa moko makwa. Umebariki kazi ya mikono Ngai maya yangu. moko ti monju, Mungu wetu hii mikono maya moko nĩ haijavunjika. marathime. Hii mikono imebarikiwa. Bwana asifiwe sana. Amen. Tathikĩrĩria ũigue, Sikiliza usikie. wĩra wa moko maitũ naguo, Kazi ya mikono yetu nayo. ambararia guoko na woe kĩara kĩmwe na igũrũ ũguo. Inue mikono juu na unyosha kidole kimoja. Wĩra wa moko maitũ naguo, Kazi ya mikono yetu nayo. we nĩwe Ngai. Wewe ndiye Mungu. Tũrũmagĩrie wĩra wa moko maitũ, Thibitisha kazi ya mikono yetu. tũrũmagĩrie wĩra wa moko maitũ. Thibitisha kazi ya mikono yetu. We nĩwe Ngai, Wewe ndiye Mungu. tũrũmagĩrie wĩra wa moko maitũ. Thibitisha kazi ya mikono yetu. Na ndiraigua thauti. Haya, rĩu mũndũ ekuga hake, we nĩwe Ngai, Wewe ndiye Mungu. nũmagĩria wĩra wa moko makwa, Thibitisha kazi ya mikono nũmagĩria yangu. wĩra wa moko makwa, Thibitisha kazi ya mikono nũmagĩria yangu. wĩra wa moko makwa. Thibitisha kazi ya mikono We yangu. nĩwe Ngai, Wewe ndiye Mungu. nũmagĩria wĩra wa moko makwa. Thibitisha kazi ya mikono yangu. Nyita wĩra wa moko maku, Kazi ya mikono ũrehe yangu. kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ulete kwenye madhabahu Ngai ya Mungu arũmie wetu. wĩra wa moko maku, Mungu alisema kazi ya Ngai mikono arũmie wĩra wa yetu. moko maku, Aithibitishe. ũrehe kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ulete kwa madhabahu ya Na Mungu. ndũkae gũikia haha kĩondo gĩkĩ Pastor Lucy. Ũkaha chairman, coka mũhuko rĩngĩ, ndũkanoge. Haleluya. Wega wa Mwathani Ngai witũ ũrokĩgĩa igũrũ ritũ, wĩrehere igongona rĩaku kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũkĩraga Ngai nũmĩria wĩra wa moko, Leta dhabihu yako kwenye nĩ ũranjigua, Amen. na ũkĩre narua nũmĩria wĩra wa moko,
maitũ. Na ndaũhanda kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Amen. Bwana asifiwe sana. Thibitishie kazi. Nĩ niĩ ndetwarĩra wĩra wa moko makwa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Nĩ niĩ ngwĩhandĩra wĩra wa moko makwa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Nĩwe ũĩ wĩra ũrĩa ũraruta. Nĩwe ũĩ wĩra ũrĩa ũrenda. Wewe unajua kile unahitaji. Ngai witũ arokũririkanĩra wĩra wa moko maku. Wĩra wa moko maku ũrorũmio nĩ Ngai. Wĩra wa moko maku ũrorũmio nĩ Ngai. Twĩ ihinda-inĩ rĩa kũhoera wĩra wa moko maitũ. Wega wa Mwathani Ngai witũ ũrokĩgĩa igũrũ rĩaku. Wĩra wa moko maitũ naguo we ũtũrũmagĩrie. Wĩra wa moko maitũ kũrũmia ũkĩũrũmagia. Rũgama na kiugo gĩkĩ Ngai tondũ nĩ gĩaku. Rũgama na kiugo gĩkĩ Ngai tondũ nĩ gĩaku. Arĩa me online mũheo namba cia thimũ. Mũhũthĩre paybill number 100. Tutumie paybill number tumepewa hapo. Kana 41981. Nĩ ihinda rĩa kũhanda wĩra wa moko maitũ kĩgongona-inĩ. Na ũhoro ũcio wathira nĩ wathira. Na twarĩkia nĩ twarĩkia. Ona korwo aini a nyĩmbo nĩ ahonoku mangĩ. Mr. Rwimbo. Karanja kae. Oh. Mike siwashwe. Hallelujah. Ikakugo moko-inĩ moko mega ma Mwathani nĩ tondũ nĩ arĩ tha nyingĩ na mũndũ wa thĩ. Moko mega ma Mwathani ndĩ moko-inĩ moko mega anyitĩte ngarĩnya. Moko mega ma Mwathani. Kafakugo moko-inĩ moko mega ma Mwathani nĩ tondũ nĩ arĩ tha nyingĩ na mũndũ wa thĩ. Moko mega ma Mwathani ndĩ moko-inĩ moko mega anyitĩte ngomĩrĩria. Moko mega ma Mwathani. Dierwo acagũre omwe maũndũ matatũ. Oigire kaba moko-inĩ ma Mwathani etha nyingĩ. Moko mega ma Mwathani ndĩ moko-inĩ moko mega anyitĩte ngomĩrĩria. Moko mega ma Mwathani. Moko-inĩ moko mega anyitĩte ngomĩrĩria. Moko mega ma Mwathani. Moko mega ma Mwathani ndĩ moko-inĩ moko mega anyitĩte ngomĩrĩria. Moko mega ma Mwathani. Thank you. Hallelujah. Kei tuikare thĩ. Acha tuketi chini. Tũrĩ o ũrutani-inĩ wa wĩra wa moko maitũ. Tukiwa katika mafunzo ya kazi ya mikono yetu. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana liheshimiwe. Na ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa Thimo 16. Nataka tuingie kwenye Mithali 16. Tuingĩre thĩinĩ wa Thimo 16. Tuingie kwenye Mithali 16. Na maandĩko macio thiĩ macokere wega. Na maandiko hayo uende uasome mara tena. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana liheshimiwe. Thimo 16 kwambĩrĩrio kamũra-inĩ kau ga ithatũ. Mithali 16 kuanzia yake ya 3. Nigetha tukorwo tugithie wega. Ili tuwe tukienenda vizuri. Bwana asifiwe sana. Mithali 16. Nĩ mwakinya hau.
no kinyete ya kwa ketari na thimo 777 nima atiriri andu a Ngai kwamba watu wa Mungu thimo 17 iroiga atiriri thimo 16 iroiga atiriri muraini wa gatatu kuanzia yake ya 3 rekagiriria Jehova maundu maria ubataragio ni gwika. Kabidhi Bwana kazi zako. Bwana asifiwe sana. Amen. Na mathugunda maku ni marihotekaga na mawazo yako yatadhibitika. Rekereria Jehova wira ucio waku. Kabidhi Bwana kazi yako. Rekereria Mwathani wira ucio rutaga. Kabidhi Bwana kazi unayoifanya akumanejere wira ucio ili akuelekeze kwenye kazi hiyo. Reke Ngai akumanejere wira ucio ariwe. Acha Mungu akuongoze kwenye kipindi hicho. Ni umanejete mahinda maingi, umejielekeza kwa siku nyingi no nduhotete, lakini haujaweza. No wina Ngai riu ni ukuhota, lakini ukiwa na Bwana utaweza. Tarora mundu ucio muriganitie nake, tazame jirani, mwambie mwirerekagiriria Jehova, mwambie mkabidhi Bwana maundu maria ubataragio ni gwika, kazi unayohitajika kuifanya, na maundu maria mothe ubangaga gwika, na yale yote unakusudia kuyafanya, menyithagia Ngai, mjulishe Bwana. Biashara ciaku cimenyithagie Ngai, kazi zako zimjulishe Bwana. Mawira maku mamenyithagie Ngai, kazi zako zimjulishe Bwana. Na mathugunda maria urathugunda ni marihotekaga, na mawazo yale unawaza yatadhibitika. Ndukae guikuruka Misiri utahoete rutha, usiingie kwenye nchi ya Misri kabla ya mwira na hinya. Ndukae guikuruka Misiri utahoete rutha, usiende Misri kabla ya ruhusa. Ngai ni arakaragio ni aria maikurukaga Misiri matahoete rutha. Mungu hukasirishwa na wale huchukua hatua kabla ya ruhusa, na Ngai ni amwendete, na Mungu anawapenda. Bwana asifiwe sana. Amen. Rekagiriria Jehova maundu maku mothe, mwachie Mungu, amumkabidhi Bwana kazi yako yote, na Ngai ni egukuigua, na Mungu atakusikia. Ndirenda kuingira thiini wa gucokerithia Maathani 28, nataka kuingia kwenye Kumbukumbu 28, na Ngai witu ari hamwe na ithuĩ, na Mungu wetu yuko pamoja nasi. Haleluya. Amen. Ni kuri kundu muthithu igitwo utoi, kuna mahali umewekewa vitu ambavyo hauvijui, na niguo ndirenda Ngai atuhingurire muthenya wa umuthi, na ninataka Mungu atufunulie siku hii ya leo, ni tondu Ngai witu ni Ngai, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu. ni kiugo tuthomete guku, ni neno tumelisoma mahali hapa, na tukanirira muno, na tukanena kwa sauti kubwa, na Ngai agatuigua, na Mungu akatusikia. twi haria gucokerithia Maathani 28, tuko kwenye kitabu cha Kumbukumbu 28 kwambiriria haria 12 kuanzia yake ya 12. Bwana asifiwe sana. Ngai arogocwo. Na ndirenda uthikiririe na mugambo munene, nataka usikilize kwa sauti kubwa, tondu guo niguo kiugo kia Ngai gitari, kwa sababu hivyo ndivyo neno la Mungu lilivyo. kiugo kia Ngai kiroiga atiriri, neno la Bwana linasema Jehova ni agakuhingurira, Mungu wetu atakufunulia kundu kuria muthitho wake mwega uigitwo, hazina yake nzuri mahali ilipo. thikiriria na matu ma mwiri na ma ngoro, sikiliza kwa masikio ya mwili na ya kiroho, no thikire undu-ini ucio wega, na ukubali kuingia ndani ya jambo hilo. thikira undu-ini ucio wega, kubali kuzama ndani yake. muthitho waku nduri kibanda-ini, hazina yako haimo ndani ya kibanda, ni hari handu Ngai akuigeira muthitho wake. kuna mahali Mungu wetu ameiweka hazina yetu, ni hari handu Ngai akuigeira muthitho wake. kuna mahali Mungu ameiweka hazina kwa ajili yetu, ni hari handu Ngai akuigeira muthitho wake. kuna mahali Mungu wetu ameweka hazina kwa ajili yetu. no muthenya wa umuthi tondu ndui niha, lakini siku ya leo kwa sababu haujui ni wapi, nikio twike gongona-ini nigetha tuhoe, ndipo tuko kwenye madhabahu ili tuombe. Ngai ni ui haria muthitho wakwa uigite. Mungu wetu, unajua mahali umeweka hazina yangu. maheni tiho muthitho ri, kwenye uongo si mahali pale hazina ilipo. uragani-ini tiho muthitho ri, hazina yetu haipo kwenye kifo. gutunyana tiho muthitho ri, hazina yetu haipo kwenye hali ya kunyang'anyana. kuhenania hau tiho muthitho ri, hali ya udanganyifu hazina yetu haipo. Ngai ni ui haria muthitho wa andu aya Mungu uri, wetu unajua mahali hazina yetu ilipo. ni ui haria muthitho wa kigongona giki uri, unajua mahali hazina ya madhabahu haya ilipo. ni ui haria muthitho wa thuri aya uri, unajua mahali hazina ya wazee ilipo. muthitho wa atumia ya Ngai na ciana ciao ni ui haria uri. Mungu unajua hazina ya kina mama na watoto mahali na ilipo. tondu twi kigongona-ini giaku na githeru, kwa sababu tuko kwenye madhabahu yako takatifu,
utakatifu, tondu twi wira-ini waku Jehova, kwa sababu tu kwenye kazi yako watwira ni ugutuhingurira kuria mithithu itu iri. umetuambia utafungua mahali hazina zetu zilipo. Njitikiria Ngai kigongona kia matu-ini ndi kigongona-ini giaku githeru, nikubalishie Mungu wetu na Baba yetu kwenye madhabahu haya, na tondu we niwe oi mwito uria unjitite, kwa sababu unajua mwito ambao umemwita mtumishi wako kwao. ni oi ruo ruria Ngai kigongona kia andu aku mageragira, Unajua uchungu ambao watu wako wanapitia. githĩ ndũĩ harĩa mũthithũ wa kĩgongona gĩkĩ ũrĩ? Unajua tu mahali hazina ya madhabahu haya ilipo. Githĩ ndũĩ mũthithũ wakwa harĩa ũrĩ? Unajua hazina yangu mahali ilipo. Oguo menyete harĩa mũthithũ wakwa ũrĩ, vile ulivyo unajua hali hazina yetu ilipo, noguo menyete mũthithũ wa kĩgongona harĩa ũrĩ. ndivyo unavyojua hazina ya kazi yako. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũmenya na kũrekereria mũthithũ wa thuri aya na atumia. Nakuomba tu kubali kuiachilia hazina hiyo ya wazee. Tĩkĩra kũrekereria mũthithũ wa anake na airĩtu na ciana nyinyi. Kuachilia hazina ya wazee, wa mama na watoto wachanga. We nĩwe ũĩ mĩthithũ ya andũ aya kũrĩa ĩrĩ. Wewe ndio unajua hazina ya watu hawa mahali ilipo. Twaneciria mĩthithũ ĩ biacara-inĩ citũ. Tumewaza ya kwamba hazina iko kwenye biashara zetu. Twaneciria mĩthithũ ĩ mawĩra-inĩ marĩa twandĩkĩtwo. Tumewaza hazina iko kwenye kazi ambazo tumeajiriwa. No watwĩra nĩ ũgũtũhingũrĩra. Lakini umetuambia utatufunulia. Kũndũ kũrĩa mũthithũ waku mwega ũigĩtwo. Mahali ambapo hazina nzuri. Twambararia moko maitũ na igũrũ. Tunainyua mikono yetu juu. He andũ aya ũũgĩ na ũtaũku Tupe hekima na wa ihinda rĩrĩ warekereria. wakati ambao umeachilia. He andũ arĩa marĩ TV-inĩ ũũgĩ na ũmenyo. Wale wanaotutazama wape hali ya ona arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube. hata wale ambao wanatazama kwenye YouTube. Jehova oiga nĩ ũgũtũhingũrĩra. Mungu wetu umesema utafunua. Ũguo nĩ waigua mahoya Hivyo maitũ. umesikia ombi letu. Ũguo nĩ wamũkĩra magongona Hivyo maitũ. umepokea dhabihu yetu. Ũguo nĩ wamũkĩra mathaithana Hivyo maitũ. umepokea ombi letu. Jehova oiga nĩ ũgũtũhingũrĩra Mungu wetu umesema utafunua. kũndũ kũrĩa mũthithũ waku mwega ũigĩtwo. Mahali ambapo hazina nzuri imewekwa. Naguo guo nĩ ta kuuga igũrũ matu-inĩ. Na hivyo ni kusema juu mbinguni. Nĩgetha rĩkuragie mbura Ndiposa nyesheshwe ĩrĩa bũrũri waku ĩbatairio. hiyo ambayo dunia inahitaji ya Nĩyo maisha. ihinda rĩayo rĩakinya. Nayo wakati wake umewadia. Na arathimage mawĩra mothe Na ambayo inabariki kazi zote. marĩa marutagwo na moko maku. Yale ambayo inatolewa na kazi. Nawe nĩ ũkohoragĩra ndũrĩrĩ nyingĩ indo. Nawe utafungulia watu wengi mali. No rĩrĩ Lakini we mwenye ndũkohora harĩ cio. kigongona kia Ndũrĩ kĩndũ ũngĩruta kũrĩ ithuĩ. Ndio Mungu wetu. No ithuĩ tũrĩ kĩndũ tũngĩruta kũrĩ we. Kuna kitu tunaweza kutoa Twakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi ũrĩ tha. Tunyenyekea tu O mfalme. mũndũ nĩ atumũre kanua gake. Kila mtu afungue kinywa chake. Ere Ngai nĩ ndaigua wĩna indo ciakwa mũthithũ-inĩ Ambia wakwa. Mungu nimesikia una mali yangu kwenye Nĩ hazina. ndagũthaitha ndenyihĩtie mũno mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Nakuomba na alika hali ya kunyenyekea. Wĩtĩkĩre kũrekereria mũthithũ ũcio wakwa. Kubali kunyenyekea kuachilia Ndaigua hazina. nĩ ũnjigĩire mũthithũ mwega Ngai. Nimesikia umeniekea hazina nzuri. Nĩ kũrĩ andũ mahanda mawĩra mao na ngoro njega Na watu kĩgongona-inĩ. wamepanda kazi yao kwenye madhabahu Nĩ haya. kũrĩ andũ mahanda tondũ nĩ mũtugo. Kuna watu wametoa kwa sababu ni tabia. Nĩ kũrĩ andũ maruta igongona ũguo matekũmenya ũrĩa Kuna watu mareka. wametoa tu kwa sababu hawakuelewa Nĩ kile kũrĩ mamenya walichokifanya. ũrĩa mareka. Kuna wale wamejua kile Kũrĩ wamefanya. marutĩte maciaro ma mbere. Kuna wale wametoa mazao ya Kũrĩ kwanza. marutĩte gĩcunjĩ gĩa 10. Kuna wale wametoa fungu la 10. Githĩ tio ũigĩire mũthithũ Sini ũyũ. wao umewekea hazina hii. Githĩ tio ũigĩire mũthithũ Sini ũyũ. wao umewekea hazina hii. Githĩ tio ũigĩire mũthithũ Sini ũyũ. wao umewekea hazina Nĩ hii. kũrĩ arĩa marutaga makenete. Kuna wale wanatoa kwa furaha. Githĩ tio ũigĩire mũthithũ Sini ũyũ. wao umewekea hazina hii. Ndũkareke ũtonga wao wĩhio nĩ ndũrĩrĩ. Usikubali utajiri wao uharibiwe na dunia. Ndũkareke ũtonga wao wĩhio nĩ ndũrĩrĩ. Usikubali utajiri wao uharibiwe na watu wa ulimwengu. Ũndũ wothe andũ aya mareka Kile watu hawa wanakifanya. reke mawĩkage na ngoro ĩtarĩ na ũũru. Wacho wakifanye kwa moyo safi. Reke mawĩkage na ngoro theru. Wajifanye kwa moyo msafi. Ũguo nĩguo Paulo arĩirie kanitha wa Hivyo Akolosai. ndivyo Paulo alinenea kanisa la Thĩinĩ Wakolosai. wa Kolosai 3 mũraini wa 23. Ndani ya Wakolosai 3:23. Kiugo gĩaku kĩroiga Neno lako linasema ũndũ o wothe ũrĩa tũgwĩka jambo lote tunalolifanya tũwĩke tũgocithie
kugocithia Ngai tuifanya tuheshimishe Mungu. undu uyu tweka ni wa kugocithia Jambo tumelifanya ni la kukuheshimisha. magongona maria turutaga ni makugocithagia Dhabihu tunazozitoa ni za kukuheshimisha. maruta maria turutaga ni makugocithagia Dhabihu tunatoa ni za kukuheshimisha. akorwo matikugocithagia ri Japokuwa ikuheshimisha. Ngai turekere Mungu wetu tusamehe. Ngai turekere Mungu wetu tusamehe. no kuma mothe ni turikaga undu Lakini gugutithia kuanzia leo tutafanya jambo ni linakuheshimisha. turirutaga maruta megugutithia Tutatoa dhabihu za ni kukuheshimisha. turirutaga magongona megugutithia Tutatoa madhabihu ya ni kukuheshimisha. turirutaga maciaro ma mbere uria magiriire Tutatoa sadaka za kwanza vile nigetha tukagia na kimeru moko-ini ili maitu tukapata uzao kwenye mikono yetu. watwira uhoro wa muthithu muriithi uri tha Umetuambia hali ya hazina ati Jehova ni agatuhingurira kundu kuria muthithu wake mwega ya uigitwo kwamba Bwana atafunua mahali ambapo ameweka hazina. uguo niguo twetikia Hivyo ndivyo tunaomba. uguo niguo twetikia Hivyo ndivyo tunaamini. uguo niguo twetikia Hivyo ndivyo tunaamini. uguo niguo twetikia Hivyo ndivyo tunaamini. mundu o wothe arugame na maguru make Na mtu asimame kwa miguu na yake. andu aria maroima nja makiingiraga makindirie tafadhali Na tuache movement tafadhali. uyu ni mugambo wa Ngai wi hinya muno Amen. ona ciana irorwo gutikagia na movement ona imwe Watoto watulie asharis. tondu ni ihinda ria kuhotha mawira maitu kigongona-ini Sababu ni kipindi cha kutoa. na tondu mawira nimo manyariritwo Kwa sababu kazi ndiyo ambayo biacara nicio inyariritwo biashara zetu zimeharibiwa. ni ihinda ria kwiyaura Ni wakati wa kuzi. ni ihinda ria kwaria na Ngai uria Ni we wakati wa kunena na Mungu. nigetha tuhingurire muthithu uria mwega Ili atuigiire atufungulie hazina aliyoweka. Ngai ni atuigiire muthithu Mungu mwega wetu ametuwekea hazina nzuri. Ngai kirindi giki ndina kio muthenya wa Mungu umuthi wetu watu hawa ambao tuko no nao kiage siku ya leo, gukinyaniria githimi kia witikio twaweza kufika mahali ambapo no imani kiage inafaa. gukinyaniria githimi kia witikio Twaweza kufika kwenye kiwango cha imani. no mage gukinyaniria githimi gia gwitaukwo Naweza kosa kufika kiwango cha kujielewa. angi marakuire mandiri prayers ya kawaida Wengine wanabeba tu ni huduma ya kawaida. no ni kwenda Ngai kurugama ithenya-ini Lakini nasimama kwenye ni pengo. kurugama ithenya-ini Nasimama kwenye pengo. ni kurugama ithenya-ini Nasimama kwenye pengo. ni tondu wa athuri aya na atumia Ajili ya wamama na ni wazee. tondu wa anake na airĩtu na ciana nyinyi Sababu ya vijana na watoto. ndugamite ithenya-ini ria mawira mao Nasimama kwa nafasi ya kazi ndugamite yao. ithenya-ini ria biacara ciao Nasimama kwa nafasi ya kazi angĩ ona zao. matiremenya na matiretaũkwo Wengine hawajielewi, hawajifahamu. mokire tondu nĩ gũkagwo Walikuja kwa sababu mokire tondu nĩ maiguire thauti walikuja kwa sababu walisikia sauti. ũguo noguo andũ hĩndĩ ya Gideoni maiguire mũgambo Hivyo ndivyo hii wakati wa Daudi makiumũrũrũka andũ 32,000 wakatoka watu 30,000. no arĩa warĩkĩrĩirie nao hamwe na ndungata yaku nĩ andũ Lakini 300 ulimalizia pamoja na wao na Gideoni ni 300. tondu kũrĩ o magũire kĩgerio Kwa sababu kuna wale walianguka. arĩa ndĩ nao ndũkareke magwe kĩgerio Tuliona usikubali wao. tondu nĩ tũhetwo roho wa mwĩhĩtwa Maana tumepewa roho na ya arĩa magwĩte kuwapa. na makegũtha gĩthũri Na wale wameanguka na kujipiga ũkĩhingũra kifua. mĩthithũ ĩno yaku Ukifungua hazina ũkĩrekereria mĩthithũ ĩrĩa ũtũigĩire kũndũ Ukiachilia kwega hazina ambazo umeziweka. Jehova twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra nĩ twamũkĩra Wetu tunainua mikono juu na nĩ twamũkĩra hinya mwerũ tumepokea nĩ nguvu twamũkĩra ũtugi wa Ngai tumepokea ushindi wa ndagũthaitha ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri Ngai kuomba kama mtumishi wako. ngĩthaithanĩrĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ Simama baba kwa nafasi ya watu hawa. ngĩthaithanĩrĩra athuri na atumia Simama kwa nafasi ya wazee na njiyũrĩtwo nĩ kina kĩeha ngoro tondũ aingĩ mama. matiranyita Kiwa nimejawa na huzuni wengi njiyũrĩtwo nĩ hawaelewi. kĩeha na meciria maritũ nĩ tondũ wa andũ Kijawa aku na mawazo mazito kwa ajili niĩ ya ti watu niĩ wako. njagĩrĩire mũno kũmathaithanĩrĩra Sifai kuwaombea. no nĩ tondũ wa ruo rũrĩa rũrĩ bũrũri-inĩ Lakini kwa sababu ya uchungu ulio nĩ kwenye tondũ wa nchi biacara yetu. nyinyi ũrĩa ciagĩirwo Sababu ya kĩene biashara ndogo vile ambavyo ndathaithanĩrĩra andũ aya ndakwĩrorekererie mĩthithũ yao waombea uachilie ndũkareke hazina andũ aya zao. morwo nĩ meciria Usikubali watu hawa potele ndũkareke na andũ aya mawazo. magĩe na ngoro nditũ Watu hawa wasiwe na moyo ndũkareke andũ aya morwo nĩ hinya watu hawa wasishiwe na ndũkareke nguvu. andũ aya moigũkwo Watu hawa wasibadilike ũrĩa moigĩte atĩ we wĩ kile Ngai walisema ya kwamba we ni Mungu. rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Jina lako liheshimiwe. Musa arũgamire kĩhinga-inĩ Musa alisimama kwenye pango kĩrĩa kĩahĩaga wakati ilikuwa inaungua. ũkĩmwarĩria na mũgambo mũnene Kamzungumzia kwa sauti kuu. ũkĩmwĩra arute iratũ Kamwambia atoe viatu. tondũ hau arũngiĩ nĩ hatheru Maana alipokuwa palikuwa patakatifu. nĩ magũrũ
magũrũ make wathondekaga miguu yake ulikuwa unatengeneza nigetha akinya kwa Firauni etigirwo ili akifika kwa Firauni tondu Firauni arĩ mũhoi wa mĩhianano sababu Firauni alikuwa muombe andũ aya arĩa megwathĩka marute iratũ ciao watu hao watakao mathererie magũrũ maya Mwathani safisha miguu hii baba yetu kũrĩa megũthiĩ moinange mĩhianano mahali watenda wavunje kũrĩa megũthiĩ moinange mĩhianano watenda wavunje miungu kũrĩa megũthiĩ metĩkĩrĩke kule mahali watenda kũrĩa megũthiĩ magwĩta Jehova Jireh mahali watenda watakapokuita Ngai ũmaigue no mathikĩrĩrie Mungu wangu wasikie na Ngai ũmamũkĩrie makaya Mungu wetu wasikie arĩa maruta iratũ cia ngoro arĩa maruta iratũ cia kĩmwĩrĩ andũ haha marũngiĩ nĩ hatheru ũtugi wa Ngai ũrorete kũrekererio mũthithũ wa Ngai ũrorete kũrekererio amũkĩrai hinya mwerũ amũkĩrai ũtugi wa Ngai amũkĩrai roho mũtheru wa Ngai ndarekereria hinya wa ũtatũ mũtheru ndarekereria thayũ thĩinĩ wanyu ndarekereria ũtonga mũnene thĩinĩ wanyu Ngai arotheria moko manyu mamũkĩre mĩthithũ ĩrĩa mũigĩire na mũigĩire mĩthithũ mĩega rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo arĩa marĩ na igongona Ngai amwĩhokere ũtungata mwerũ arĩa matungataga Ngai matungate na manaroho nĩ thengio igũrũ rĩrĩ nĩ kũnjikũrũkĩra nĩ thengio roho mũtheru wa Ngai ũrĩa ndĩreka gũkũ thĩ nĩguo ũrekwo igũrũ kwĩ hĩndĩ Johana wa kũguũrĩrio onirio maũndũ ma kũgegania igũrũ rĩerũ thĩ ĩrĩa ya mbere ĩtuĩkĩte ya gũthenga ona igũrũ rĩrĩa ikũrũ rĩthaninĩtwo agĩciria inamĩrĩre mũraika wa Ngai no mũraika wa Ngai akĩmwĩra nĩ kũiganĩte ndibatiĩ ũnyinamĩrĩre niĩ nĩ tondũ niĩ ndĩrĩ ndungata tawe ngĩinamĩrĩra igũrũ rĩerũ ngĩinamĩrĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũthamaki wa Ngai ũrĩ hamwe na ithuĩ hinya wa Ngai ũrĩ hamwe na ithuĩ ũtorania wa Ngai ũrĩ hamwe na ithuĩ amũkĩrai hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu amũkĩrai ũtorania mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu amũkĩrai hinya wa igũrũ amũkĩrai roho mũtheru wa Ngai mĩthithũ ĩrĩa mũigĩirwo mũrũ wa mũkĩra igũrũ nĩ rĩarekererio ũtorania mwerũ nĩ kũrĩ mathĩrĩirio ũtũũro mwerũ nĩ kũrĩ mathĩrĩirio ũtũũro wa ũgima wa mwĩrĩ Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ ndagũtĩĩa we mũthamaki wa thamaki nĩ ndagũtĩĩa mũno we mwene ũhoti nĩ ndagũtĩĩa we ũnjiguaga nĩ ndagũtĩĩa we ũthikagĩrĩria roho ũrĩa ũhotithagia kwaria nawe nĩ roho mũtheru roho ũrĩa ũngĩragĩra ũhoro ngoro-inĩ yaku nĩ ndagũtĩĩa roho mũtheru wa Ngai nĩ ndakwambararia roho mũtheru wa Ngai Ngai nĩ thengio nĩ gũtũrathimĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ tũkwenda gũkũnengera kĩgongona gĩkĩ ũkĩririkana na ũgĩtoranĩrie ririkana bũrũri witũ wa Kenya nĩkuo andũ marĩ na maithori nĩkuo kũhoeirwo mĩhianano nĩkuo anake na airĩtu moragĩirwo nĩkuo athuri na atumia moragĩirwo ndũkae gũtũrĩhia ihĩtia rĩrĩ twambararia moko maitũ na igũrũ Ngai wa igũrũ twakwĩra ithuĩ twĩrirĩirie mũthithũ waku thĩ ĩno nĩ ũirĩtio ngoro nĩ thĩ ĩno nĩ ũirĩtio ngoro nĩ bũrũri ũyũ andũ nĩ makũnyũrũrĩtie na magakũnyarara no tũtirĩ ho kũrĩ arĩa maraita thakame kũrĩ arĩa marahoya mĩhianano kũrĩ arĩa maranyarara na makanyũrũria wĩra waku kũrĩ arĩa maroiga gũtirĩ Ngai ithuĩ tũĩ kwĩ Ngai rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo twambararia moko maitũ na igũrũ twambararia moko maitũ na igũrũ ndatheria magũrũ maya mandungata na ngombo cia wĩra waku ndatheria magũrũ maya andũ aku makiumagara na makĩhũndũka rekereria hinya mwerũ rekereria ũtorania mwerũ
Andå aya å gä no menyo no taåku wa ihinda rä rä nä getha maikare meiguä te na metaåkä two arä a marä TV-inä mamå kä re arä a marä YouTube-inä mamå kä re ona arä a tå rä kä gongona-inä twamå kä re hinya wa igå rå rä hamwe na ithuä å torania wa Ngai witå rä hamwe na ithuä wä hokeku wa Ngai å rä hamwe na ithuä ndathä rä ria hinya wa roho wa å gä no menyo no taåku wa må tå rä re rä twa rä a Ngai rä rogocwo twambararia moko maitå na igå rå twoiga we nä we Ngai twoiga we nä we Ngai twoiga we nä we Ngai nä thengio nä rå irigo rwa mwaki nä thengio nä rå irigo rwa thakame nä thengio nä hinya wa matu-inä nä thengio nä å torania waku rä twa rä aku rä rogocwo ndathimä ra andå aya må rä ithi å rä hinya ndathimä ra thuri aya må rä ithi å rä å hoti ndathimä atumia aya mwene thayå ndathimä anake na irĩtu we Ngai mwene ũhoti ona ciana cia ngenge nĩtwombararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra nĩ thengio Ngai nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ hinya nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ ũhoti rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩrombarara rĩtwa rĩaku rĩroneneha tũrakũgocera ruo-inĩ turakũgocera thĩna-inĩ turakũgocera maithori-inĩ no nĩ twagũtĩĩa tu nĩ twakwambararia tu nĩ twakũnenehia tu we mũrĩithi ũrĩ thayũ no tũgũkũgoca no tũgũkwambararia Jehova mũthamaki wa thamaki ũranjĩrire gũtiramakania maũndũ marĩa marario nĩ maheho nĩ athamaki atĩ tĩri ũyũ nĩ ũraigua ona kwario na mĩheho tĩri ũyũ nĩ ũrathikĩrĩria ona kwarĩrio hitho-inĩ tĩri ũyũ no ũraigua rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Ngai baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwĩrũha ndatũũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkire nyone ũhoro waku magai makĩgaywo monene wa gũkũ thĩ ndengaĩire mwathania gĩtuĩka igai rĩakwa ndatũũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkire nyone ũhoro wa gĩkuũ magai makĩgaywo monene wa gũkũ thĩ ndengaĩire mwathania gĩtuĩka igai rĩakwa
ndatura kugocaga ndukatige kwa ngoma ona ndugetikire nyone ũhoro wa gĩkuũ wanjoire ndĩ muoe na mĩndo ya gĩkuũ thakame ona maĩ nĩciamĩtuagire ndatura ngugocaga ndukatige kwa ngoma ona ndugetikire nyone ũhoro wa gĩkuũ magai makĩgayo monene wa gũkũthi ndegaĩire mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa ndatura ngugocaga ndukatige kwa ngoma ona ndugetikire nyone ũhoro wa gĩkuũ magũkundirie thiki arĩ ndũrũ ta nyoka nĩguo aingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra ndatura ngugocaga ndukatige kwa ngoma ona ndugetikire nyone ũhoro wa gĩkuũ magai makĩgayo monene wa gũkũthi ndegaĩire mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa ndatura ngugocaga ndukatige kwa ngoma ona ndugetikire nyone ũhoro wa gĩkuũ Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũa ndatura ngugocaga ndukatige kwa ngoma ona ndugetikire nyone ũhoro wa gĩkuũ Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũa ndatura ngugocaga ndukatige kwa ngoma ona ndugetikire nyone ũhoro wa gĩkuũ magai makĩgayo monene wa gũkũthi ndegaĩire mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa ndatura ngugocaga ndukatige kwa ngoma ona ndugetikire nyone ũhoro wa gĩkuũ ndugetikire tuone ũhoro wa kuora ona kana wa kũbutha Usikubali tukapatana na hali ya kuisha. ndukareke tuone ũhoro wa gũthira Usikubali tupatane na hali ya mwisho wetu. aya nĩo megũkorwo me ũira wa mũthenya wa ũmũthĩ Hawa watakuwa ushuhuda wa siku ya leo, tondũ Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ wamahingũrĩra mũthithũ kwa sababu Mungu wangu na Baba yangu umefungua hazina, kũrĩa ũtũigĩire indo iria njega mahali umetuwekea vitu vilivyo vyema. ũguo nĩ moko maitũ warathima Hivyo ni mikono yetu umebariki, nĩ wĩra wa moko maitũ warathima ni kazi ya mikono yetu umebariki. andũ aya nĩ mehokekete na icunjĩ cia ikũmi Watu hawa wameaminika kwa fungu la 10. andũ aya nĩ mehokekete na maciaro ma mbere Watu hawa wameaminika kwa mazao ya kwanza, andũ aya nĩ mehokekete na mĩhothi ya kwĩyendera wameaminika kwa the love offerings. nĩkĩo Ngai ndagũthaitha na ibuku rĩa gũcokerithia Maathani 28 Posa tunakuomba na Kumbukumbu 28 mũraini wa 12 aya yake ya 12. Jehova nĩ agakũhingũrĩra kũndũ kũrĩa mũthithũ wake mwega Sema ũigĩtwo Bwana atatufungulia kwenye hazina nzuri ambayo imewekwa, naguo ũguo nĩ ta kuuga igũrũ matu-inĩ nĩgetha rĩkuragĩrie mbura na hivyo ni kusema kwenye uko juu mbinguni ili kunyeshe mvua ĩrĩa bũrũri waku ũbatairio nĩyo ihinda rĩayo rĩakinya kwa mahali ambapo nchi yetu inahitaji kwa wakati wao unahitajika. na arathime mawĩra mothe marĩa marutagwo nĩ moko maku Na bariki kazi yote ambayo inafanywa na mikono yetu, nawe nĩ ũkohoragĩra ndũrĩrĩ nyingĩ indo nawe utakopesha mataifa mengi, ũguo nĩ ũgũtuĩka mũheani hivyo utafanyika kuwa mtu nĩ wa ũgũtuĩka kukopesha, mũrathimani utakuwa mtu wa kubariki. no rĩrĩ Lakini we mwene ndũkohora harĩ ndũrĩrĩ wewe mwenyewe hutakopa kwa wao, we ndũgũthiĩ kũinamĩrĩra thamaki hautakopa kwa wafalme, ndũgũthiĩ kũhoya basarĩ kũrĩ anene hautaomba basari kwa wakubwa,
Ngai witũ nĩ arathima wĩra wa moko maku. Mungu wetu anabariki kazi ya mikono Ngai yetu. witũ nĩ arathima magũrũ maku. Mungu wetu anabariki kazi ya miguu Haha yetu. tũrĩ twĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Mahali tulipo tuko kwenye kazi ya Na nĩ hatheru. Bwana. Ni mahali palipo Nĩ patakatifu. wahingũrĩrwo njĩra cia mĩthemba yothe. Umefunguliwa njia za aina Nĩ yoyote. wahingũrĩrwo irathimo cia mĩthemba yothe. Umefunguliwa baraka za aina Nĩ yote. wahingũrĩrwo mĩthithũ ya mĩthemba yothe. Umefunguliwa hazina za aina yote. Ndũkũrĩra rĩngĩ nĩ tondũ wa gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Hautalia tena kwa sababu ya kula ama Ona kunywa. ndũkwara raini ya kũheo irio. Hautapanga laini ya kupokea Nĩ chakula. kũheana ũkũheana. Wewe utapeana. Nĩ kũheana ũkũheana. Wewe utapeana. Ndũgũtuĩka mũkombi. Hautakuwa mtu wa kukopa. Ona ndũkunwo thimo. Hata utavunjwa. Kĩndũ kĩu wĩna kĩo kĩnyinyi. Ile ulicho nacho kidogo. Jehova nĩ akũhingũrĩra mũthithũ wa kĩarami. Mungu amaifungua hazina Thĩinĩ ipanue. wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Katika jina la Baba, Ngai Mũriũ jina la Bwana na Ngai Roho Mũtheru. na jina la Roho Mtakatifu. Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha. Mungu wetu na akuhurumie. Ngai witũ arokũririkana. Mungu wetu na akukumbuke. Hinya wa gũtoorania ũrĩ hamwe na ithuĩ. Nguvu za ushindi zi pamoja Ngai nasi. witũ nĩ amũkĩra magongona Mungu maitũ. wetu amepokea dhabihu zetu. Ngai witũ nĩ aigua mathaithana Mungu maitũ. wetu amesikia ombi letu. Ngai witũ nĩ atwarana hamwe na Mungu ithuĩ. wetu ameandamana Na nasi. ithuĩ Ngai tũtikuma njĩra-inĩ ciaku. Nasi hatutatoka kwenye njia zako. Arĩa othe arwaru nĩ wamahonia. Wale wote wagonjwa umewaponya. Arĩa othe Ngai kĩgongona kĩa ahinyaru nĩ wamekĩra hinya. Wale ambao wameishiwa na nguvu umewapa nguvu. Arĩa matarĩ na thayũ nĩ wamahe thayũ. Wale walio hawana amani umewapa amani. Ngai we wĩ Ngai. Mungu wewe ni Mungu. Ngai we wĩ Ngai. Mungu wetu wewe ni Mungu. We wĩ Ngai. Wewe ni Bwana. Na wĩ Ngai Na ũtacenjagia. Mungu asiyebadilika. Nĩ thengio nĩ gũtũhe mĩthithũ. Asante kwa kutupa Nĩ hazina. thengio nĩ gũtũhingũrĩra mĩthithũ Asante kwa kutufungulia hazina. ĩrĩa mĩega kũrĩa ĩigĩtwo nĩ wamĩhingũrĩra. Ile iliyo vizuri mahali umefungulia. Ũguo nĩ ũgũtũngana na maũndũ mageni ũtũũro-inĩ waku. Tutakutana na mema kwenye maisha Nĩ yetu. ũgũtũngana na maũndũ merũ moko-inĩ maku. Kutana na mambo mapya kwenye mikono yetu. Akorwo kwĩna nyũmba ĩrũgamĩte nĩ ĩkũrĩka. Kuna nyumba imesimama Arĩa itakamilika. merirĩirie gwaka mwamũkĩre material cia Wale gwaka. wanatamani kujenga wapokee. Arĩa mwĩrirĩirie mĩgũnda mwamũkĩre Wale mĩgũnda. wanatamani mashamba wapokee. Na mwake nyũmba nginya cia Na gũkomborithia. hata mjenge nyumba za Jehova kukodesha. ũcio mwĩhokekete nake. Kwa sababu ya Mungu ambao umeaminika Ngai ũcio kwake. mwĩhokekete na wĩra wake. Mungu ambao umeaminika na kazi Ngai yake. ũyũ aromũririkana mũthenya na Mungu huyo ũtukũ. wakumbuke usiku na mchana. Twĩ rita rĩa kana mwaka ũyũ. Tuko mara 4 kwenye mwaka Tondũ huu. twĩ mweri wena. Kwa sababu tuko kwenye mwezi wa 4. Nĩrĩo rĩathani rĩa kana. Ndiyo Rĩathani rĩa kana. amri ya 4. Ririkanaga mũthenya wa thabatũ ũwamũrage. Kumbuka siku ya Thabato ya uitakase. Ũguo wamũrire mũthenya wa Hivi ũmũthĩ. ambavyo ulitakasa siku hii ya Arĩ leo. monthly prayers itũ ya mweri wa kana. Ikiwa ni monthly prayers ya siku ya 4. Nĩ Ngai wĩyamũrĩire. Ni Mungu ambao umejitenga. Ngai arotwarana hamwe nawe. Si Mungu adamane na Ngai wewe. ũyũ arokũririkana. Si Mungu huyu akukumbuke. Ngai arotũngana na mabataro na merirĩria ma ngoro Si Mungu yaku. akutane na mahitaji ya moyo wako. Akũgegie wega kũringana na ũrĩa kiugo Si gĩake kĩroiga. akufurahishe kulingana na maandiko yake. Na Ngai nĩ akwendete. Na Mungu anakupenda. Kĩgongona gĩkĩ kĩrokwaragĩrĩria mũthenya na ũtukũ. Dhabihu hii yanene juu ya maisha yako mchana. Rĩrĩa ũrĩkorwo wĩ hatĩka-inĩ woka wanyitĩra hĩa cia kĩgongona Wakati Ngai utakuwa kwenye agakũigua. shida unaposhika pembe za madhabahu haya. Na nĩ ndĩretĩkia Ngai arĩ hamwe na ithuĩ. Naamini Mungu atakuwa pamoja nawe. Ndũkũrĩra rĩngĩ. Hautalia tena. Ndũgũthĩna rĩngĩ. Ũgũtungata Ũgũtungata Ngai wĩna indo ciaku. Utamtumikia Bwana kwa mali. Tũgũtungata Ngai twĩna indo citũ. Tutamtumikia Bwana kwa mali Na yetu. project cianyu iria irũgamĩte Ngai ahingũre njĩra. Project ambazo zimesimama Na Mungu iria afungue. methugunda marĩa ũrathugunda Ngai Yale aromahingia. ambayo unayaza Mungu Tondũ ũguo nĩguo ayatimize. kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Maana hivyo ndivyo neno Wĩra linasema. ũcio wahanda kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Kazi ambayo umeipanda ndani ya kazi ya Mungu. Thogora ũcio warĩhĩra wĩra ũcio. Hiyo kazi ambayo umeifanya. Ngai arohingũra mũthithũ Si wake. Mungu afungue tu hazina Ngai hizi. arohingũra mũthithũ wake. Mungu afungue hazina Na zake. Ngai arokũiguĩrĩra Na tha. Mungu akuhurumie. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Katika jina la Yesu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Katika Jesũ. jina la Yesu. Jehova nĩ agakũhingũrĩra kũndũ kũrĩa mũthithũ wake mwega Mungu ũigĩtwo. atakufungulia mahali hazina Ũguo nzuri. kwĩna ilipo. mũthithũ mwega ũigĩtwo nĩ tondũ waku. Kuna hazina nzuri imewekwa Kwĩna kwa ajili mũthithũ yetu. mwega ũigĩtwo nĩ tondũ wa ciana Kuna ciaku. hazina nzuri imewekwa kwa ajili ya Kwĩna mũthithũ watoto. mwega ũigĩtwo. Kuna hazina nzuri Na nĩ harĩ imewekwa. mũthithũ ũngĩ ngũgũtangathĩra mũthenya wa ũmũthĩ Kuna hazina ũigĩtwo. ingine nitatangaza Wa leo. gũtũũra muoyo. Wa kuishi
kuishi muthitho wa ũgima mwega wa mwĩrĩ, hazina ya maisha muthitho wa gũtũũra muoyo, hazina ya maisha muthitho wa gũtũũra muoyo nĩ twamũkĩra, hazina ya maisha muthitho wa ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ twamũkĩra, hazina ya maisha mema muthitho wa ũtonga nĩ twamũkĩra, hazina ya ushindi muthitho wa ũtongoria wa Ngai nĩ twamũkĩra, hazina ya ushindi wa Bwana tumeipokea, muthitho wa ũtungata wa Ngai nĩ twamũkĩra hazina ya ushindi wa thĩinĩ wa Bwana rĩĩtwa rĩa tumeipokea Jesũ, katika jina la muthitho wa thayũ ũrotwarana hamwe nawe, hazina ya amani, muthitho wa gĩkeno ũrotwarana hamwe nawe, hazina ya furaha, muthitho wa gwĩtigĩra Ngai ũrotwarana hamwe nawe. Ngai arorekereria muthitho wake mwega. Nĩ harĩ muthitho ũngĩ ndĩrenda gũtangathĩra haha, muthitho wa ũgitĩri. Ngai ũrotũgitĩra, Ngai ũrotũiguĩrĩra tha, Ngai ũrotwaranaga hamwe na ithuĩ. Muthitho wa ũgitĩri nĩ ndarekereria ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ na ũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Muthitho wa igũrũ nĩ warekereria igũrũ rĩa ciana ciaku, nĩ warekereria igũrũ rĩaku, nĩ warekereria igũrũ rĩa nyũmba yaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai ũyũ arotũigua na atũhingĩrie. Nĩ thengio wĩyo tũthikagĩrĩria, nĩ thengio wĩyo twamũkagĩria twakaya. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ na tuge amen. Haleluya. Ugai nĩ twamũkĩra muthitho mwega. Wĩra wa moko maitũ nĩ mũrathime. Kazi ya mikono yangu imebarikiwa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. katika jina la Yesu. Ciana citũ nĩ ndathime, Watoto wetu wamebarikiwa, tũrĩ agitĩre, tũrĩ tumeulizwa, amenyerere na tũrĩ ahithe nĩ Ngai, na tumefichwa na na nĩ Mungu wetu, tũiguĩte kiugo kĩa na Ngai. tumesikia neno. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani wakwa ndongoria rũgendo-inĩ rũrũnyitĩte rũgendo rwa mathĩna, ũheage ũgĩ na ũthĩnjĩri wa ma, ngũrutĩre igongona rĩrĩa ũkwenda, ngũrutĩre igongona rĩrĩa ũkwenda. Inyuĩ thogothaniai na mumbĩre. Rĩrĩa kwĩ nduma ndũkandigĩre njĩra, mũrĩkagĩra nyone nyarĩrĩ ciaku, tondũ Saitani nĩeharĩirie gũthiĩka, na nĩkĩo aingĩ morĩire rũĩ-inĩ. Tũgatũũra bũrũri wa ũcio ndũga Mwathani wakwa ndongoria rũgendo-inĩ rũrũnyitĩte rũgendo rwa mathĩna, ũgĩ na ũthĩnjĩri wa ma, ndandigacoka Misiri kuohota ngombo, tondũ Mwathani wakwa nĩ wanjĩtire, nĩ kwĩrutanĩria nĩguo magwĩtĩkie. Ona rĩu mũgambo no ndĩrawĩigua, ona rĩu mũgambo no ndĩrawĩigua. Ciana cia baba tũtũire na maithori, tondũ itũũra rĩrĩ tũrĩtiritũ, nĩtuohei mĩrigo itũ tũinũke, itũũra ritũ rĩakĩtwo kĩrĩma-inĩ. Nĩ ciana cia baba tũtũire na maithori, tondũ itũũra rĩrĩ tũrĩtiritũ, nĩtuohei mĩrigo itũ tũinũke, itũũra ritũ rĩakĩtwo kĩrĩma-inĩ. Ndigacoka Misiri kuohota ngombo, tondũ Mwathani wakwa nĩ wanjĩtire, nĩ kwĩrutanĩria nĩguo magwĩtĩkie. Ona rĩu mũgambo no ndĩrawĩigua, ona rĩu mũgambo no ndĩrawĩigua. Ndigacoka Misiri kuohota ngombo,
itora rere tore gitu netwae imerigo ito tuiruke itora rito ya kitwa maine togatura bururi wa asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni arogocwo. Amen. Nituthiete wega. Tumenenda vizuri. Ndukinyite sadaka yaku uguo na gicunjĩ gĩaku gĩa 10. Siushike sadaka yako na fungu lako. Unyite sadaka yaku uguo na gicunjĩ gĩaku gĩa 10. Shika sadaka yako na fungu lako hivi. Na igongona rĩothe wĩna rĩo Na nyite. dhabihu nyingine yote ambayo unayo. Tondu tutikwaga kuigua mugambo wake. Sawa, tutakosa. Ona rĩu thauti no tureka atia. Hata sasa sauti Ona hinya wa Ngai no tureka atia. na nguvu za Bwana No turawona Mwathani arogocwo. Amen. Na nĩ tũrathimirwo wĩra wa moko. Na tumebariki. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Amina. Na mĩthithũ ĩrĩa ĩigĩtwo mĩega nĩ tondũ witũ nĩ yarekere. Hazina zilizowekwa. Wakorwo ndũnamũkĩra nĩ thĩna, ti kĩgongona kĩna thĩna, nĩwe wĩna kĩ? Gũkũ andũ nĩ megũtongana nĩ atongu. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Na tũtigũtungata Ngai tũkĩhoyaga. Oh yes. Ithuĩ tũgũtungata Ngai tũkĩheana. Tunapopeana. Eni. Tutamtumikia Mungu tukipeana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Amen. Na nĩ wega nĩ tondũ wa mũkaramani waku ũmũthĩ. Nĩo igĩthweri wega. Bwana asifiwe sana. Ngai akũrathime Pastor Dan. Amen. Na nĩngwendete. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Nyita sadaka yaku uguo. Amen. Ngai tũrĩ ũruti-inĩ wa magongona. Amen. Ũtwarĩirie thĩinĩ wa kiugo gĩaku. Tuzungumzia kwa neno lako. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Akolosai. Ndani ya kitabu cha Wakolosai. Atĩ tũheanage tũkenete.
kwamba tupeane tukiwa na furaha, no nduvothe uria tukuwika tukawika na ngoro njega, na kile tunakifanya tukifanye kwa moyo safi. thiini wa Akolosai 3:23 ndani ya Kolosai 3:23 kiria turaruta tukaruta tukenete, kile tunatoa tutoe kwa furaha. reke andu aya matikanagie na merirwa ni tondu wa indo iria marutaga nyumba-ini Wacha yaku. watu hawa wasijute kwa yale wametoa kwa nyumba yako. Ona korwo Saitani anarugama mwenya-ini agatuma mende kugia na merirwa, Japokuwa shetani alisimama kwenye pengo akafanya wawe na hali ya kujuta, ndukarareke magie na merirwa usikubali wawe na hali ya kujuta maruta-ini mao, katika hali ya kujitoa. thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Katika jina la Baba, Ngai Muriu jina la Mwana na Ngai Roho na Mutheru, jina la Roho Mtakatifu, na ithuothe tuge na zote tuseme amen. turehe indo citu Bwana asifiwe sana. Amen. No tukuina mutikamake ni muthi ni Good Friday. Tutasifu tu. Na andu matire na ihenya. Amen. Na andu matire na ihenya. Watu hawana mbio. Ona no turera njigu kuna tucoke uko. Na mutuanage uko. Na tuikarage uko. Ithira tutiri kundu turathi. Kauma na andu guthiaga. Pastor Lucy na andu guthiaga. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Jina la Bwana litukuzwe. Wira ucio niguo Ngai ekuhaririirie. Hiyo ndiyo Mungu alikuwa ameiandaa. Na niĩ nĩ ndarikia wĩra wakwa. Amemaliza kile ambacho Bwana alikuwa amemwambia. No nĩ ngwenda kwaria kiugo kimwe. Ningelipenda kunena neno moja tu. Gĩthĩinĩ wa Jeremia 30. Ndani ya Yeremia 23. Mũraini wa kana na wa gatano na wa gatandatũ. Jeremia 23. 30. Jeremia 30. 33. 30. Oh, ni 30 ti 33. 33. Asa ni 30. Jeremia chapter 30. Jeremia 30. Kwambĩrĩria mũraini wa kana wa gatano nginya wa gatandatũ. Kuanzia yake. Na ndĩrenda kwarĩria arume bũrũri-inĩ wa Kenya. Nataka kuzungumzia wanaume juu ya nchi ya Kenya. Ndĩrenda kwarĩria athuri a bũrũri wa Kenya. Nataka kuzungumza na wazee ndani ya nchi ya Kenya. Na ngenda kwaria na atumia arĩa ki bũrũri wa Kenya. Na nataka pia kuzungumza na wamama wale ndio ndani ya nchi yetu ya Kenya. Ona airĩtu arĩa ki na anake arĩa ki a bũrũri wa Kenya. Na wasichana na vijana wale ambao wako ndani ya nchi yetu ya Kenya. Uguo ũhoro ũyũ ũkinyĩrĩre andũ othe a bũrũri witũ. Habari hii ifikie kila mtu ndani ya nchi yetu. Na nĩngwenda tũkĩaria ũndũ ũyũ mũrũgame. Na ningependa tukisema jambo hili tusimame. Na ndũkae kũnoga. Na usichoke.
ndukae kunoga na usichoke. tutigitie o ihinda inyinyi. Tumebakisha tu wakati mdogo. Jesu agire kanitha, Yesu akujie kanisa. ongoro kwenda ngwire turikie kanitha, nie ndiu tukurikiria ha. Sijui tutamalizia wapi. No tutigitie ihinda Jesu agire ki. Tumebakisha muda Yesu akujie kanisa. Maandiko matheru ma Ngai maroiga atiriri, namo mohoro maria Jehova aririe makonie Israeli na Juda ndimo maya. Neno hili ndilo maneno haya ndiyo Bwana alizungumza na Yuda akasema. Nigukorwo Jehova ekuga uu, kwa sababu Bwana asema hivi, nituiguite mugambo wi ituanda, tumesikia habari za kutetemesha, wa kuguoyohania, ya kufanya watu wajawe na uoga, na ti wa thayu, na si sauti ya amani. Migambo iria turaigua na thamaki aitu ti ya thayu, habari tunazosikia na wafalme wetu si ya amani. Irumi iria turaigua ikirumano ti cia thayu, matusi tunayosikia si ya amani. No tondu muri arume twikai arumeki, kwa sababu nyinyi ni wanaume, simameni kama waume. Tondu muri atumia twikai atumiaki, kama nyinyi ni wakina mama, simama kama mama. Na tondu haria nake na iritu mwatua gutwika njamba twikai njambaki. Kwa vijana na wasichana tusimame kama vijana wenye nguvu. Gitirai bururi witu na neme cianyu, tutunze nchi yetu kwa dimi zetu. Gitirai ciana cianyu na neme cianyu, tutunze watoto wetu kwa dimi zetu. Gitirai ruciaro rwanyu na neme cianyu, tutunze uzao wetu kwa ndimi zetu. Tondu refwe ukinyitio ni Ngai, kwa sababu mahali ulipo umefikishwa na Mungu. Gocithia Ngai na rurimi rwaku, muheshimishe Mungu kwa ndimi yako, kwa ulimi wako. Tigai kwaria maundu ma kuguoyohania, usizungumze maneno ya kutia wasiwasi. Tigai kwaria maundu mekumakia andu, sinene maneno ambayo yatawastua watu. Na mutikarie migambo tari mitheko kuri, usizungumze maneno kama kuna furaha. Inywe mutire comedian, nyinyi si watu wa kuchekesha. Inywe muri atongoria aitu bururi-ini wa Kenya, nyinyi ni viongozi ndani ya nchi yetu ya Kenya. Muri mwena wa uregani kana muri thirikari-ini, ukiwa upande wa upinzani ama kwa serikali, muri atongoria na muri athure, nyinyi ni viongozi na watu ambao wamechaguliwa. Muri atumia na muri aciari, nyinyi ni wakina mama na pia wazazi. Rutai wira uria mwihokeirwo ni Ngai na thayu, kazi ile ambayo umepewa na Mungu kwa amani, mutekuguoyohania, pasipo kushtua. Mugietha mawira ethai mawira na njira ya thayu, napotafuta kazi tuitafute kwa amani, na inywe mwi wira murute wira na njira ya thayu, nanyi mlio kwenye kazi muifanye kwa amani. Na ningwaria mugambo ungi wi thiini wa ibuku riri ria Jeremia, nitazungumza habari nyingine ama sauti nyingine iko kwenye laini ya 6 aya yake ya 6. Tathikiriria muigue arume, sikiliza sauti hii wanaume. Riu ri sasa tatuiriai uhoro murore kana hihi mundu murume ni arumagwo ta eguciara mwana. Kaone kwamba mwanaume aona utungu wa uzazi. Mundurume ndari hindi ari agienda, mwanaume hakuna siku alipata mimba, na mundurume ndarwaraga morning sickness ya ihu, na mwanaume hapati hizo feelings. Uguo Ngai witu atuteithie turi arume, si Mungu atusaidie kama wanaume aria turerorerwo ni andu aingi muno bururi-ini wa Kenya na nja ya bururi, wale tunaotazamwa ndani ya nchi yetu ya Kenya na nje ya nchi yetu. Na ndiraria ndina tha nyingi ya bururi wa Kenya, na ninazungumza hayo kwa amani na furaha na huzuni ndani ya nchi yetu ya Kenya. Ngimenya thayu ngiaga ona ni ndaga thayu wa kuhudia, nikijua amani ikikosa ndani ya nchi ya Kenya hata kuhubiri sitaweza. Mundurume ni aikare ta mundurume, mwanaume aketi kama mwanaume, tondu mundurume ndaciaraga, kwa sababu mwanaume hatapata utungu. Na mundurume ndairagio ngoro ni ihu tondu ndariri, kwa sababu mwanaume hana hali ya kuchafuka moyo. Maandiko maroiga tatuiriai, maandiko yanasema mkaone, murore kana hihi mundu murume ni arumagwo ta eguciara mwana. Muone kwamba mwanaume aona utungu wa uzazi. Niki kiragituma mbona basi nyone arume othe menyitite njohero, ninaona kila mtu anaweka mikono yake viunoni ta akamekurumwo, kama mwanamke aliye na utungu, na makagaruruka magatuka githithi, na nyuso zote zimegeuka.
marakara maria arume mena mo bururi-ini wa Kenya, hasira zile wanaume walizonazo ndani ya nchi yetu, Ngai witũ aromwehereria. Mungu wetu na yaondoe. Nitumwendete atongoria itu, tunawapenda viongozi wetu, nitwendete mwena wa uregani muno muno, tunapenda upande ule upinzani sana, na mwena wa thirikari muno, na hata pia upande wa serikali zaidi. no ni muno emwe. Sorry, kiu kiahituka uguo, mwathani arogocwo. amen. Nitwendete mwena wa mung'ethaniro muno muno muno, tunapenda upande wa serikali wa upinzani sana, ona mwena wa thirikari no twendete muno, hata upande wa serikali tunaupenda. andu othe nitumendete muno muno, watu wote tunawapenda zaidi, tondu ni a bururi witũ wa Kenya. kwa sababu ni wa nchi yetu ya Kenya. Tigai guikara mutukite githithi, Msikae kama watu ambao wana huzuni kwenye utosi wao, taka mekurumwo. kama wakina mama walio na Arume othe a bururi wa Kenya maikare ta arumeki, wanaume waikae kama wanaume, na motue gutwika njamba mutwike njambaki, na unapokuwa mwanaume shujaa kuwa shujaa, no mutigaikare mukiiraga ngoro ni aria angi. lakini usichafuke moyo kwa ajili ya wengine. Mundurume ndairaga ngoro, Mwanaume hachafuki moyo. na ungiona mundurume uraira ngoro, Ukiona mwanaume anachafuka moyo, ena rwake. yeye ana zake. Mundurume kiria angitigira, Mwanaume kile anaweza ogopa, tikio mutumia angitigira. si kile mama anaweza ogopa. Uguo giai na thayo, Hivyo kuwa na amani, na mugie na hinya wa Ngai, na mpate nguvu ya Bwana, na tuthome kiugo giki kia Jeremia. na tusome neno hili la Yeremia. Maandiko maroiga atiriri, Maandiko yanazidi kusema, ati niki kiragituma nyone arume othe menyitite njohero ta akamekurumwo, ni nini naona kila mtu anaweka mikono yake viunoni, na makagaruruka magatuka githithi. na wabadilika, nyuso zao zinageuka. Menyai ni guthurwo muthuritwo na mukamurwo ni Ngai, Jua umechaguliwa na Mungu amekuamuru, ni gwathikira mwagite gwathikira Ngai uria we. umekosa kuitii Mungu ambaye ni yeye. Ngai aromuteithia, Si Mungu akusaidie, na mutuhe thayo bururi-ini, na mtupe amani ndani ya nchi, mutuhe mwihoko, mtupe matumaini, na mutuhe mweke wa kuruta mawira maria me maitu, na mtupe nafasi ya kufanya kazi iliyo yetu. mutigatutukirie ithithi ithuĩ, Msifanye nyuso zenyu ziwe ngumu kwetu, tondu ithuĩ tutikoragwo wabici-inĩ icio cianyu. kwa sababu hatuyuko kwenye afisi zenu. Ona mwatuhatĩrĩria no turona, Hata mtapotufinya bado tunaona, no mugambo wa Ngai no uratukinyĩrĩra. lakini sauti ya Bwana bado inatufikia. Nĩngũcokerera raini ĩno ya gatandatũ Nitarejelea aya yake ya 6 nĩgetha ndĩkie. ili nimalizie. Rĩu rĩ, Sasa tatuĩriai ũhoro mũrore, angalieni mkaone kana hihi mũndũ mũrũme nĩ arũmagwo ta egũciara. kwamba mwanaume aona utungu wa uzazi. Nĩkĩ kĩragĩtũma nyone arũme othe menyitĩte njohero Mbona basi ninaona kila mtu anaweka mikono viunoni ta akamekũrũmwo, kama mwanamke aliye na utungu, na makagarũrũka magatuka gĩthithi. na nyuso zote zimegeuka rangi. Watua gũtuĩka mũndũrũme tuĩka mũndũrũmeki, Japokuwa mwanaume kuwa mwanaume watua kamili, gũtuĩka njamba tuĩka njambaki, japokuwa shujaa kuwa shujaa, watua gũtuĩka mũtumia ngatha tuĩka mũtumia ngatha, japokuwa unasimama kama mama, simama wima. no mũtikatukanĩrie ithithi. Lakini tusifanye nyuso zetu zikawa Mwĩna ciana zimegeuka. iramwĩta guka, Tuna watoto wanatuita mwĩna ciana baba, iramwĩta baba, tuna watoto wanatuita baba. na kũrĩ angĩ mũtaciarĩte na thakame na nĩ mamũbatarĩte o nao, Kuna wengine hamjazaa kwa damu, lakini pia wanawahitaji. tondũ nĩ inyuĩ atongoria aitũ. Lakini nyinyi kwa sababu nyinyi ndio viongozi Ndaria ta wetu. mũthĩnjĩri Ngai, Nimenena kama mtumishi, ona korwo gwĩcira ũngĩũka ngũcira ta mũthĩnjĩri. na japokuwa kuna kesi nitafanya kama Arũme nĩ mtumishi. matige gũikara mathitĩtie ithithi ta kamararũmwo. Wanaume wasimame kimya kama wanaume. Bwana asifiwe sana. Amen. Ngai witũ aromũrathima, Mungu wetu awabariki na Ngai witũ amwĩke wega. na watende mazuri. Ngai witũ aromũririkana, Mungu wetu awakumbuke, na Ngai witũ amũhotanĩre. na Mungu wetu awapiganie. Na tondũ ũmũthĩ uma mũthenya wa kũhoera mawĩra, Na kwa sababu leo ilikuwa ni siku ya kuombea kazi, ũcio no mũgambo wa mũgendi mũhĩtũki, hiyo ni sauti ya mtu alikuwa anapita, mũgendi mwethi muoyo, yule ambaye anatafuta uhai, mũgendi mwethi thayũ, mtu ambaye anatafuta amani, na thayũ nĩ ũthingatagwo. na amani inatafutwa. Thayũ nĩ ũthingatwo, Amani zingatiwe, thayũ ũthingatwo, amani zingatiwe, thayũ nĩ ũthingatwo. amani zingatiwe. Ngai amũrathime, Mungu awabariki na Ngai amwĩke wega. na watende mazuri. Nĩ harĩ mũndũ kũmicaga kũngeithia. Na mtu alikotaka kusalimia askofu wetu.
he mundu kumicaga kungeithia Mtu alikuwa to anataka kusalimia askofu wetu. ndathi uguo ndikumira ringi Ameenda Eko hivi, kwenda ameenda kungeithia uke ungeithie Unataka ono kono kumsalimia. ndui twi ngeithini ni muramenya twi hitha-ini ria Judasi atiri mundu kumicaga kungeithia ati ni mukungeithĩtie na inyuĩ kamuhanaga atia mwathani arogocwo Amen. niĩ nĩ ngũmicaga kũmũgeithia no tondũ inyuĩ mũtirakĩmici gĩikarai nacio ona ti njega kabuku karemwo nĩ gũkinyĩra koigire atĩa ona ti meru Bwana asifiwe sana ndĩrenda gũcokia ũhoro kũrĩ Pastor Lucy kurejeshea Pastor Lucy nigetha tutwarithie hau hangi ili atuongoze hapo pengine. Umuthi tutiuma na Pastor Mwai, Leo hatuko na Pastor Mchungaji Mwai na tikurema na si kukataa. Eno horo araharĩrĩria Sunday wa graduation. Kuna hali anaiandaa ya siku ya Jumapili. Na nĩtũkũmũnyitĩrĩra ta kĩgongona gĩa Theophilus na arata Ngai. Na tutamshikilia kama kanisa la Theophilus na marafiki wa Mungu. Tondũ nake nĩanyitagĩrĩra wĩra wa Ngai. Kwa sababu hata yeye anashikilia kazi ya Mungu. Twathoma gũkũ nĩtũgathoma gwake. Tutakaposoma hapa tutakibia kwake. Nigetha wĩra nĩ njũĩ harĩ ũrĩa Pastor Lucy agaĩte. Kuna hali ambayo Pastor Lucy amegawa kazi. Thutha ũcio nĩtũgũkorwo na graduation onayo ya Pastor Dan. Baadaye tutakuwa na graduation ya Pastor Dan. Na nĩ ya mweri 8 na mweri 8. Yeah. Mweri 8 na ni tarehe 8. Andũ aya nĩmathomete na Ngai akamateithia. Watu hawa wamesoma na Mungu amewasaidia. Bwana asifiwe sana. Amen. Na matirathomera wĩra wa ũborithi. Na wasomei kazi ya askari. Matirathomera wĩra wa roya. Wasomei kazi ya kisheria. Marathomera wĩra wa Mwathani. Wanasoma kwa ajili ya kazi ya. Ũguo gĩthomo kĩu nĩ ithuĩ gĩgũteithia. Hivyo hicho kitatusaidia. Na ndirĩ andũ itoĩ magĩthoma. Na hakuna watu sijui na makoretwo mena kĩrathimo gĩakwa. Na wamekuwa na baraka ya askofu wetu. Na tondũ Pastor Daniel na akĩoimaga ũkũraihu agĩũka Mandhari Players. Kwa sababu hata Pastor Dan anatoka mbali akija. Nĩngwenda ithuothe tũgĩe na mũbango mwega. Na tutahitaji hata tuwe na mpango. Tugathiĩ mweri 8. Tutaenda mwezi wa 8. Kuona gĩkĩrwo thũmbĩ. Kuona kivishwa taji hiyo. Bwana asifiwe sana. Amen. Na tondũ nĩanyitĩrĩire wĩra wa Ngai wega mena Pastor Mwai. Kwa sababu ameshikilia kazi pamoja na Pastor Mwai. No nginya na ithuĩ tũmanyitĩrĩre. Tutawashikilia. Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Nĩigana megwĩtĩkania nani ũguo. Angapi watakubaliana na askofu? Oya moko wega. Chukua mikono vizuri. Moko ma maheni nĩmo moyagwo ũguo. Tara mũndũ ũcio woete kawĩ maheni mũndũ oya guoko wega. Bwana asifiwe sana. Amen. Ndũkoe guoko gwake kwa maheni nĩkuo kuoyagĩrwo haha ũguo. Tondũ nĩ torenda na nĩ totare. Ũguo nĩ wega kwaria kĩrathimo igũrũ rĩa Pastor Mwai na Pastor Dan. Ni vyema kunena baraka juu ya watumishi hao. Tondũ wa Ngai kũmahotithia kũrĩkia. Kwa sababu ya Mungu kuwawezesha mathomo marĩa mararĩ thĩinĩ wamo. Yale waliokuwa wakiyasoma. Ũguo na mweri 8 no mũkũbanga. Nĩ mweri ũyũ. Ni next week Wednesday. Nĩkĩndoiga mweri 8 tagi kũraihu Mwathani. Ngai amũhe tigiti wa gũthiĩ Naikuru. Mungu atatupa fedha. Na Ngai amũhe mbeca. Na Mungu atupe pesa. Kamũrecire kũrathiĩ tũhũ. Ithuĩ nĩ tũimire rwĩmbo-inĩ rũrĩa tulitoka kwa wimbo moko matherithie ũguo na no andũ ahonoku ndũnge na andũ makarikĩra. Tũtigũthi moko matheri tondũ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa tũthomaga nĩgĩtwĩtĩkĩrĩtie gũthiĩ kuona andũ acia Ngai na mũndũ kĩheo gĩake. Ũguo ũrĩa gũkũbangwo kule vile watakavyopanga nĩguo gũgũikara. Tutakavyokuwa. Na tondũ kwa Pastor Dan nĩ mũthenya wa Wednesday. Sababu ya Pastor Dan ni Jumatano. No tũgathiĩ. Tutaenenda. Kwa Pastor Mwai ni Sunday no. Jumapili ni kwa Pastor Mwai. No tũgathiĩ. Tutaenenda. Na tũnyitĩrĩre wĩra ũcio. Na tushikilie hiyo. Nĩ twaiguanĩra andũ a Ngai. Twĩ hamwe. Tuko pamoja. Twĩ hamwe. Okay. Ngai akĩmũrathime mũno. Mungu wetu awabariki sana. Na mwĩke wega. Nazidi kuwainua. Ketwĩte pastor witũ. Tuite mchungaji wetu. Nigetha twĩtĩre ageni. Ili atukaribishie wageni. Na akĩhe ahunjia ake. Na pe wachungaji. Mũcoke mũrekererio. Rudi tupewe ruhusa. Rĩu no mũthiĩ Easter. Sasa tuenende kwenye kipindi cha. Na umete kĩgongona-inĩ gũtirĩ ũndũ gũgũkora mũũru. Na ukitoka kwenye madhabahu hakuna jambo bali. Ngai amũrathime. Si Mungu awabariki. Na nĩndĩmwendete. Na tanawapenda. Na ngũtũũra ndĩmwendete. Na itaishi kuwa. God bless you. Amen. Amen. Aithuĩ nĩ tũkwendete
kirai na iguru. Ngai akenagia mũndũ ũrĩa kwenda gũkenia, na karathima mũndũ ũrĩa eamũrĩire. Manoa nĩarathimirwo nĩ Ngai aterĩgĩrĩire. Manoa nĩarathimirwo nĩ Ngai aterĩgĩrĩire. Archbishop John Githire, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Tũrathime mũkarimani wake. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Amen. Amen. Wa mbere njokie ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ tondũ wa kũigua mwĩto na gwĩtĩkĩra gũka. Ona kwanyu gũthĩnjĩtwo mũno ũgatua matua ma gũtigana gũka. Ngai akũrathime mũno na ngĩcokia ngatho ici handũ ha kanitha ndĩna gĩkeno kĩingĩ mũno makĩria. Ngai amũrathime na mũcemanio ũcio ũngĩ nĩ wa mweri 1 mweri wa gatano Friday ya mbere tũgatũngana o gũkũ mathaa o ta macio na mahinda o macio tũrĩkĩrĩrie nginya harĩa Ngai witũ agatũhotithia. Koguo na inyuĩ mũgũtwĩroragĩra, Ngai amũrathime mũno makĩria nĩ gwĩtĩkĩra kwaga gũthiora mũtambo. Ngai amwende na amũkinyĩrie wega wake na kĩrathimo kĩu twarathimwo nakĩo tũtũrĩrio nĩ Ngai. Ngai amũrathime mũno makĩria. Ihinda rĩrĩ nĩ ngũhoya ageni arĩa matarĩ makinya thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ hĩndĩ ĩngĩ moe moko mao na igũrũ. Mũgeni ũtarĩ woka hĩndĩ ĩngĩ guoko igũrũ. Amen. Kinyai makinya magũka mbere mũtwĩre kũrĩa mumĩte na nĩ tũmwendete mũno thĩinĩ wa Mwathani. Wageni mwakaribishwa katika nyumba ya Baba. Wageni mwakaribishwa katika nyumba ya Baba. Mbariki, mbarikiwe, mbariki, mbarikiwe sana. Amen. Mũtwĩre marĩtwa manyu na kũrĩa mumĩte. Jesu agocwo. Jesu anenehe. Marĩtwa makwa njĩtagwo Masi wa Njirũ na ndĩ mũhonoku nĩ nyendete Kristo wa Ngai nĩ kũhonokia. Ndirĩ ndakinya gũkũ no Ngai nĩ areke nginye nĩ ũndũ wa tha ciake na wĩhokeku wake. Ndĩmonagĩra YouTube no nĩ thengio nĩ ũndũ wa Ngai kũreke njũke gũkũ. Nyumĩte itũũra rĩa Rwaka na Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke wega. Bwana asifiwe kanisa. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Helen Mombua. Kristo ni Bwana, ni mwokozi wa maisha yangu. Leo ndio siku yangu ya kwanza kufika huku na nimefurahia sana. Nimetoka upande wa Kiseria. Bwana asifiwe. Kristo ni Bwana, nampenda huyu Yesu. Sisi tumetoka Kitengela. Tumekuja kurudisha shukurani kwa sababu ya huyu mtoto. Kuna siku nilikuja hapa last year. Alikuwa mgonjwa. Mara make marija. Na bishop ni okinake muhoera. Ito kito gũcokia ngatho toni ahonete. Arathire operation ya na ciratuĩka successfully. Tondũ ya gatatũ yarĩ very serious.
tondu nginya arutirwo mara make mothe nja makiigwo thi kando arafu magicoka magicokio aikarire 9.5 hours agigacoka uria ruari riu ri ino engerarikirie mweri January 26 niguo ararikirie akana riu turachuka tukagucokia ngatho tondu na cukuru ndagathoma last year yothe ndathire cukuru arathire mweri uyu wetatu kimya kimwe tu from last year January hakusoma hadi sasa hii mwezi wa 3 ndio alisoma wiki moja riu twachuka tukacokia ngatho na nitwakera muno kisha kurora thimu mwana ucio kumweka ati kumuhoera na mose mothe akahotana mothe. Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Ona ndake na ndona kairitu gaka tondu ona ndonete ta ndirahenio maranja ni atia we ngiugo guo ni atia ukaiha tucokie ngatho kuja mpaka mrembo. Bwana asifiwe sana. Sinaona venye umekuwa smart. Githe mutiitikitie Ngai ni ahonanagia mutikirugame na iguru twire Ngai ni thengio. Ingirai ona inyue haha murehetwo ni Pastor Lucy awa mawiko maku ni manene. Ona ni ta mundu ni ndoririe kiuria ni thengio ni kunjokeria. Ni nguririkana ngihoya ihoya ria ruo iguru ria mwana uyu ni tondu wa maithori maria mari kwao. Ni thengio Ngai twambararia moko maitu na iguru twakwira ni thengio. Family yao ni yagite mwihoko. Ona ni no ndorirwo ni hinya ndamenya mwana uyu uri atarie no ni thengio ni kunjokeria hinya na kundutira uiro tungata-ini uyu ati wi Ngai uhonanagia wi Ngai wikaga maundu manene. Ndanena mwana uyu moko-ini maku eguture uira kigongona-ini giki utungata-ini uyu nigetha na twera andu Ngai ni uhonanagia makaigua na magetikia. Ni kuri moragia kai kuhonagia andu ariku uyu ti witu uyu tutimui ona tutimutureinite. Uyu ni uhoro waku, uyu ni hinya waku, uyu ni utorania waku. Ni thengio ni kundeithia, ni thengio ni guteithia maguta maria ujitiriirie mana sonorithio kuingi mana nyararo no wira-ini waku no umateithagia. Ona riu thie na mbere na guteithia wira waku, thie na mbere na kwambararithia wira waku ni tondu witagwo Ngai. Ndaria kirathimo iguru ria mutumia uyu na mwana uyu maturio tugine waku na riu kumanagia riu guthie na mbere ndathiriria hinya wa gutungata iguru ria mwana uyu. Ndamugaithirio thinjiri, ndamugaithirio tungata, ndamugaithiria hinya wa matu-ini na iguru ria mukirio guo ndiroiga tondu ndi ngwataniro na iguru rieru ona thi njeru. Ni thengio iguru riri rithikagiriria, ni thengio Ngai uyu unyamukagiria. Ni kuria ingituhoeire muno ciana icio na ikahona ikaga guthira. Ni kuri mwana muciari aronete ni athira no Ngai ngiaria mugambo na ukihumukira mwana ucio. Ona riu no njetereire moke moige ni wega ritwa riaku rirogocwo. Ni thengio ni ciana iria uhonetie, ni thengio ni athuri aria uhonetie, ni thengio ni atumia aria uhonetie, ni thengio ni anake na airitu aria uhonetie. Mawiko maya maku Mwathani, mawiko maya ni maku Ngai, mawiko maya maku maroguteithia na ni wega-ini no tugine wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Ndaria kirathimo kuri ageni aria matugeneire. Ngai wakwa Mwathani wakwa mokite ni tondu wa kiugo giaku. Ndamahitha thakame-ini theru ya gaturume. Thayo na gikeno ni waku, hinya ni waku, utorania ni waku. Thank you Lord. O uria mundu erirĩirie amukire guo
na kiria ageni aitu megucerete mekugirite mamukire thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen. God bless you. Ngai amũrathime. Riri wa igũrũ ũiyũrĩte ngoro yakwa ki, haleluya, ndĩna gĩkeno ngĩkũngũĩra mũhonokia, amen. Atungatĩri arĩa tũrĩ nao ihinda-inĩ rĩrĩ, karibuni sana. A Theophilus na arĩa matarĩ a Theophilus, karibuni. Praise God. Ngai agocwo. Nĩ njũĩ nĩ mũnyonaga prayers nĩ njũkaga ona hĩndĩ ya mbembe ndarĩ o gũkũ ona hĩndĩ ya ĩrĩa Theophilus t-shirt na cuka ndarĩ o gũkũ, no ndirĩ ndaumĩra haha mbere. Rĩu tondũ kwĩragia atĩrĩrĩ, mũndũ ũtarĩ wakinya gũkũ, rĩu niĩ ngona atĩrĩrĩ nĩ ngĩkinyĩte na nĩ njũkaga ngaga kumĩra. No ndũrĩ ũndũ ũmwe ndĩrenda kũgocera Ngai. Ũguo ũraigua Bishop witũ agĩtwĩra atĩ kĩgongona nĩ kĩaragĩrĩria mũndũ. Niĩ nĩ ndokire gũkũ ndwarĩte mũno, ngĩrehwo nĩ mũtumia ũngĩ wa mĩhang'o akĩndehe gũkũ, na niĩ ngĩtũra njũkĩte. Rĩu ndarĩ mũrwaru mũno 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 mũno, ndarĩ mũrwaru cancer, na Ngai witũ nĩ ahonirie kũgerera kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Niĩ ndokaga ona mũtumia, ndoka he mũtumia wĩ kĩremba, he mũirĩtu wĩ kĩremba, ngĩmũra ngwenda Bible, akĩnjĩra Bible ciĩkuo, no hatirĩ yo ya namba nene tondũ ndionaga, nginya kuona ndionaga, nĩ ũrĩa ndarwarĩte. Rĩu akĩngĩũka, rĩu nĩgithe mũtigakĩigua maita marĩa njũkĩte nĩ maingĩ kuma last year, but one no rĩu njũkaga o prayers theri. Agĩũka akĩnyenderia Bible na rĩu nĩ njũkaga nayo Bible ĩyo. No ngĩra mũirĩtu ũcio atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ngenete nĩ kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ nĩ gĩtheru, nĩ tondũ nĩ njũkĩte haha na ngaruta mĩhothi yakwa na ndiĩraga mũndũ, ndokaga ngaikara harĩa ũguo, no mũthĩ njikarire harĩa, ngaikara harĩa. Rĩu ngona andũ othe rĩ ti arwaru, rĩu niĩ no nĩ mũrwaru, ngagĩturia ndu hau, ngainamĩrĩra ngahoya na ndirera mũndũ thĩna wakwa, nderaga Ngai, ngoka ngaruta gĩcunjĩ gĩakwa, ngacoka ngainũka. Mwathani agocwo. Kĩgongona gĩkĩ ndĩrenda kuga nĩ gĩtheru, na Ngai nĩ ekaga maũndũ. Wakorwo wĩndĩkĩirwo maũndũ ta ũrĩa tũkwĩragwo twĩtĩkie, nĩ wĩtĩkie Ngai na nĩ egwĩka. Niĩ ũrĩa ndarĩ, niĩ nani na Ngai wakwa nĩ niĩ njũĩ, na mũtumia ũcio wandehire gũkũ. Rĩu nĩ ndacokire ngĩthiĩ nĩ njikarĩte ningĩ ngĩgoka, tondũ maitho nĩ mandeheire thĩna, tondũ ndionaga, ona ndionaga pastor haha, ona ngĩruta icunjĩ icio ciothe ndarutaga ndiamuonaga tondũ ndĩ harĩa ndingĩona haha, no njũkokire nginya haha ndionaga, no nĩ ndathĩnjirwo ritho rĩrĩ rĩmwe nĩ rĩteithagĩrĩria rĩrĩ rĩngĩ, rĩu nĩ nyonaga wega. Mwathani agocwo. Rĩu ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, without faith you can do nothing. Ndũngĩhota gũkenia Ngai ũtarĩ na faith. Koguo no nginya twambatĩrie imani yakwa atĩ niĩ ti pastor wahoeire, no kĩgongona gĩkĩnjarĩrĩria nĩ tondũ wa mĩhothi ĩrĩa ndarutaga. Mwathani agocwo mũno. Njĩtagwo Lucy Wambui kana nyina Martin, na Mwathani agocwo. Akũrathime mũno makĩria. Atungatĩri, karibuni. Mwathani agocwo. Jesu anenehe. Ha marĩtwa njĩtagwo
George Maina ndĩmuhono kunyenda Jesu ndungata kigongona-inĩ gĩkĩ ndĩ rungu kĩa Archbishop John Gĩthirĩ na Ngai amũrathime. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hello. Nitagwo Pastor Dan wa Theophilus Church itũra rĩa Naikuru. Ngai wa moyo amũrathime. Bwana Yesu asifiwe. Roke ngeithio ugo mwathani akumio. Anjitagwo Pastor Regina wa Pastor Mwai. Tutugataga itũra rĩa Njiro na karibuni sana muthenya wa Sunday. Tugikenerera muthenya ucio. May God bless you. Bwana Yesu asifiwe. Ngai witũ akumio. Ndemukenu muthenya wa umuthi ndiacokeria Ngai ngatho ona ndimuonete ni njokagiria Ngai ngatho. Nditagwo Pastor Margaret Wangui ndungataga guku Theophilus Mother Church rungu rwa Pastor Rusi magutaini ma Bishop John Gĩthirĩ. Ngai amũrathime na akĩrĩrĩrie kũmwenda mũno. Praise God. Na ningetwo Christine Kagweria mutumia wa Pastor Joseph Irungu tutungataga mwena wa Theophilus Church Karibaribi. Ngai wa moyo amũrathime na amwĩke wega. Bwana Yesu asifiwe. Amarĩtwo makwa njĩtagwo Dorcas Njoki Kamau. Pastor Kamau ũmũthĩ ndarĩ kuo auma wĩra-inĩ. Aranjĩrĩte wona ndoka ndĩmũgeithie na ngeithi cia Mwathani. Tutungataga kũrĩa Kĩcĩriani twĩ rungu rwa Bishop John Gĩthirĩ na Pastor witũ Pastor Rusi. Ngai wa mwenda kĩmũrathime na mwĩke wega. Mwathani arogocwo. Harĩtwo ngetwo Hana Wanjirũ wa Wainaina kana Mrs Wainaina. Tutungataga gũkũ. Pastor ndanahota gũka ũmũthĩ ndakĩrũgama ithenya-inĩ rĩake. Ngai wa moyo amũrathime na mwĩke wega. Tifiwe. Hallelujah. Mũrĩega andũ a Ngai. Ona ndi mwega nĩngenete nĩ thayũ na wendo wa Mwathani ũrĩa twendete naguo atũhe mweke mũthenya ũngĩ na twaũtinda twĩ nja-inĩ ciake. Bwana asifiwe. Ngai witũ ndagĩtũrathime twĩ ngwatanĩro. Hena rwĩmbo ngũigua ngĩiguithĩka kũina mũthenya wa ũmũthĩ mũngĩnjĩtĩkĩria akorwo mũtikũnoga nĩ mathaa manyu nĩngwenda kũina rwĩmbo rũu rwĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa nyĩmbo cia kĩroho na nĩ njũĩ gũkũ andũ aingĩ mena cio na nĩ rwĩmbo rwega mũno na ndakenio nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa twarĩrio mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ kĩratwarana. Hallelujah. For 60 wĩtagwo ĩno nĩ ndũmĩrĩri. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ maita maingĩ andũ nĩ tũhũthagia mũgambo rĩrĩa wario nĩ ndungata ya Ngai na tũkerwo tarũ akorwo nĩ Monday prayer ĩrĩa ĩroka wakorwo nĩ twaheo theme ya hĩndĩ ĩyo. Sometimes andũ aingĩ nĩ tũtendaga kũigino mũgambo wa Ngai no mũgambo wa Ngai hĩndĩ ciothe. Bwana asifiwe. Nĩ kĩbũi gĩake kĩmũrutaga wĩra ũrĩa we aharĩrĩirie. Mwathani arogocwo. Twaheo wĩra haha wa mũndũ wahoneire kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe. Niĩ nawe ona no twage kũririkana theme ya hĩndĩ ĩyo yarĩ ĩrĩkũ, but only God knows. Bwana asifiwe. Ona mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ na ndũmĩrĩri kĩgongona-inĩ we waigua ĩrokũrutĩra wĩra. Bwana asifiwe. Na nĩ ngũina rwĩmbo ndeithĩtio nĩ wega wa Ngai. Bwana asifiwe. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri kuma he Ithe wa muoyo ati nyumba-inĩ yake ndendakĩguoya, ati nyumba-inĩ yake ndendakĩguoya. Baba nĩ mũthamaki na niĩ ndĩ mwana wake, na irigithathi rĩo rĩrĩa ndũkĩtie, na irigithathi rĩo rĩrĩa ndũkĩtie. Kĩhoto nĩ waheire gĩakinya na hinya nĩkĩrĩ wa mũnene gĩkĩũrio nũ, nĩkĩrĩ wa mũnene gĩkĩũrio nũ. Baba nĩ mũthamaki na niĩ ndĩ mwana, oiye na irigithathi rĩo rĩrĩa ndũkĩtie, na irigithathi rĩo rĩrĩa ndũkĩtie. Onire njagĩrĩirwo no kĩheo gwaku njĩtanagio na nyũmba ya mũthamaki.
baba nĩ mũthamaki nĩ mwana wake na irigithathi rĩo rĩrĩa ndũngĩtie na irigithathi rĩo rĩrĩa ndũngĩtie ũtheri-inĩ wanĩire ngũhoyage ndĩ nama ngũinagĩre ndĩ nama njũĩ wĩ muoyo ngũinagĩre ndĩ nama njũĩ wĩ muoyo baba nĩ mũthamaki na irigithathi rĩo rĩrĩa ndũngĩtie na irigithathi rĩo rĩrĩa ndũngĩtie baba nĩwe waheire ndũkage kwaria nawe ngakwĩra na ngakwonia mabata makwa ngakwĩra na ngakwonia mabata makwa baba nĩ mũthamaki na niĩ ndĩ mwana wake na irigithathi rĩo rĩrĩa ndũngĩtie na irigithathi rĩo rĩrĩa ndũngĩtie ndirĩ na ũndũ ingĩkwĩra no kwĩrire kĩndũria o hau njegeka-inĩ ngakuhe muoyo o hau njegeka-inĩ ngakuhe muoyo baba nĩ mũthamaki ndĩ mwana wake na irigithathi rĩo rĩrĩa ndũngĩtie na irigithathi rĩo rĩrĩa ndũngĩtie na kwĩrira nĩ wega Ngai wakwa nĩ wega mũno baba ndũria harĩwe nĩ wega mũno baba ndũria harĩwe baba nĩ mũthamaki na niĩ ndĩ mwana wake na irigithathi rĩo rĩrĩa ndũngĩtie na irigithathi rĩo rĩrĩa ndũngĩtie baba nĩ mũthamaki Ketia baba nĩ mũthamaki nawe nĩ mwana wake na irigithathi rĩo rĩrĩa ndũngĩtie baba nĩ mũthamaki nawe nĩ mwana wake na irigithathi rĩo rĩrĩa ndũngĩtie baba nĩ mũthamaki nawe nĩ mwana wake na irigithathi rĩo Bwana asifiwe. Ngai witũ amũrathime nĩ ndĩmwendete ndungataga itũra rĩa Theophilus Church Kalifarifi na kũu nĩkuo tũrakinyagĩrĩria ngoma ende kana ndende. Hallelujah. Nani njĩtagwo mũtungatĩri Lucy Njoki ndungataga gũkũ Theophilus Church Jatha-inĩ thĩinĩ wa maguta ma Archbishop John Gĩthirĩ. Gĩtũmi kĩnene gĩa kũhe atungatĩri nafasi to kũgweta marĩtwa tu nĩ mũndũ erethere kanitha gwake ũrĩa ũkoragwo na nĩha na makaribishe no tondũ nĩ maremwo rĩ ndũkĩreke niĩ njĩtanĩre ndungata cia Ngai karibuni sana thĩinĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Jatha-inĩ inyuĩ mũgũkũ mũgĩũka mũthenya wa Sunday kana mũthenya wa Thursday kana o thikũ o yothe ĩrĩa ũngĩenda gũka ũgũka o ũguo ũkire na inyuĩ mũtokĩte ũgĩũka Theophilus Church itũra rĩa Jatha-inĩ umĩte mwena wa Nairobi ũhaimbe ngari ya Gĩthũrai 45 woe ngari cia Ngomongo Jatha-inĩ ikurehe nginya haha mũrango-inĩ wa kanitha Theophilus Church woka nĩ ũgũkora gate ya blue na umĩte na mwena wa Kahawa West na mwena mĩena ĩno ĩngĩ ya Kiambu na Gĩkũyũ na nakũu ũgũka uge ũigĩrwo stage ya Ngomongo na gĩtũmi kĩrĩa tũgwetaga marũrũi kanitha ndũrĩ marũrũi andũ aingĩ macukagĩra marũrũi makora tũgwetaga marũrũi tondũ wa Ngigĩ nĩ kũrĩ itũra rĩa Jatha-inĩ na Nairobi nĩ kũrĩ Ngomongo koguo tũgwetaga rĩtwa marũrũi nĩgetha mũmenye nĩ Ngomongo ĩno ya marũrũi
na kanitha ndore ngomongo ni stage kanitha we njatha-ini wakora kibao haria kia Village In Road ni ukwambata nakio ukiohituke borithi ya njatha-ini primary ya njatha-ini ukore booster ya Safaricom uingire na kabara kau kena ka bros ge gukurehe kanitha-ini wa Theophilus Church gate-ini ya blue. Karibuni sana thiini wa kanitha wa njatha-ini, mugoka Sunday tunyitanire hamwe na ndina ngatho na kwinyihia kuingi ngimwira twina seminar ya youth kuma mweri 15, 16 na 17. Ngai amurathime. Nani ndire no ndungi nguga ngwita baba witu atuhoere karanji umuthi ni mukuria. Ngai amurathime. Hallelujah. Ngai amurathime na mwike wega na nituthiite wega. Mahoya macio mangi gwatuika ni mweri cigana? Mweri imwe wetano. Uguo akorwo kuri holiday. Ngai ni agitulirikanite. Tugakorwo tugicokia ngatho ni tondu andu aria Ngai ahonetie na no tugakorwo tugithii na mbere na kuhoera arwaru. Na nĩ ndariganĩrwo ndiũka nĩ ũndũ nding'ũrie kwaragia Gĩkũyũ Gĩthũngũ. Kwĩna kĩondo kĩa mũrata kĩrĩa twĩkaga twarĩkia monthly. Nding'ũrie kũnjĩraga kuna kĩondo ya mũrata. Koguo kwĩna kĩondo kĩa mũrata na andũ nĩ marĩaga iheo. Karibuni. Good. Ngai amurathime na mwike wega. Ni program thiini wa Murata TV na ni njui no mukiroragira kana tiguo andu a Ngai na muthii na mbere na gukirorera na gutuhoera muno nigetha wira ukigacire. Mweri imwe mweri wa gatano tugakorwo tugicokeria Ngai witu ngatho ni tondu wa mawiko make kuhonania na tukorwo tukihoera arwaru. Uguo gikorwo hau na wina murwaru uke tuhoe nake, ti ndimuhoere ni uke tuhoe hamwe na tuthaithe Ngai hamwe etikire gutuiguirira tha. No ukorwo utari murwaru mwiri, ukorwo wi murwaru meciria, ukorwo wi murwaru ngoro, to mirimu ya kuinamanio ngoro niyo mingi gukira iria mundu athecagirwo cindano. Uguo ni tugakorwo tukihoera arwaru na promo yambiririo muthi kuma kanitha-ini na nginya kuri aruti a wira othe a Murata wa Ngai. No ri ukwaga kuoya promo ngerwo araga kuoya niki no gikorirwo ndakiri rungu rwakwa. Na kau ni ningiathanaga he kundu njathanaga rugamai na iguru. Na uguo twerwo uhoro wa kiondo kia Murata ni mukubangwo ni timu ya Murata wa Ngai TV nigetha imwire uria mugwika. Tarora mundu ucio muriganitie umwire ni ndainuka wira wakwa wi murathime, ndainuka muthithu wakwa wonekanite na ndi wamukirite, ni hithitwo ni Ngai, ni njiguite kiugo kia Ngai, ni ndathimeirwo wira wa moko makwa, na riu mweri imwe wa gatano Murata uria wakwa murwaru ngumugira kuri ari oke tuhoe hamwe na twitikie Ngai hamwe na wandu a kanitha wa njatha-ini aria mukaga Sunday, aria mukaga Thursday, mutherie kigongona, mutherie kigongona. Ni muranjigua na tina mai he hindi mucerire andu metherie magithie gutheria nguo na ki Musa ni erire andu metherie makuiririe
magitheria nguo na iguru matigana gutheria ngoro Mutheru, mutheru, ucio amagegania nĩ mutheru, kĩhoti mutheru wa Jakubu, ndagũthaitha ũtũtheragie. Ũguo mũtherie kĩgongona nĩ tondũ wa wĩra ũcio tũgũkorwo naguo 1 May. Ũhoro wa ciana cia yuthi, makanitha mothe ma Theophilus marehe ciana na gũtirarĩhwo no Pastor Lucy Njũĩ nĩagatũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na maũndũ marĩa mangĩ makĩbataranĩtie. Kĩgongona gĩkĩ Ngai nĩakĩrathimĩte na nĩ kũrĩ na andũ atana, kũrĩ andũ atugi, na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Rora mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre we wĩ mũrathime, we wĩ mũririkane, Jehova arokũrathima. Thiĩ harĩ mũndũ ũcio ũngĩ ũmwĩre, mũrata wa Ngai, ũrekererie mwana waku oke arutwo kiugo kĩa Ngai, na ona timu itũ ya kĩgoco thikũ icio ciothe ĩgakorwo gũkũ tũine hamwe na ciana citũ. Mwĩre Jehova arokũrathima. Ambarariai moko nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa Mũrata wa Ngai TV, arĩa me matũũra matiganĩte, na mũmarathime wega, mũmere arata a Ngai. Ona ithuĩ twĩtagwo mũrata wa Ngai na nĩ twendete Ngai na tũrĩ ahonoku biũ. Ona inyuĩ nĩ tũĩ mũrĩ ahonoku biũ na nĩkĩo mũrenda kwĩrorera mũrata wa Ngai. Jehova aromũrathima. Mere irĩngĩ, arata a Ngai, inyuĩ mũrĩ mabũrũri ma nanja, ona inyuĩ mũrerorera TV-inĩ, nĩ tũmwendete mũno. Jehova aromũrathima. Ambarariai moko manyu na igũrũ mwĩre, Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, mũthenya ũcio twamũra wa kũhoera arwaru, twatheria kĩgongona gitũ, twetheria meciria maitũ, twatheria mĩĩrĩ ĩno itũ, kĩrĩa tũkohora wohore, arĩa tũkaigĩrĩra moko marĩa arwaru mahone, na nĩ twĩtĩkĩtie nĩ wĩkaga ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova arorathima kĩgongona gĩkĩ, Jehova aromenyerera kĩgongona gĩkĩ, Jehova arotũma kĩgongona gĩkĩ gĩthereme, Jehova arokinyĩria kĩgongona gĩkĩ wega wake, Jehova arotirĩra kĩgongona gĩkĩ gĩthithi gĩake, Jehova arotũma kĩgongona gĩkĩ kĩgĩage na thayũ. Ũtungata wothe tũrĩtungataga kĩgongona-inĩ gĩkĩ, reke ũgocithie Ngai witũ. Tũtirĩtungataga na ũhinga, tũtirĩtungataga na rũthũũro. Ngai nĩ thengio nĩ gũtũhe wendo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twanengera na Pastor Dani moko-inĩ maku, twanengera na Pastor Mwai moko-inĩ maku, ona magongona macio me mbere yao twaria kĩrathimo.
na twahitha ũtungata ũrĩa wĩ thĩinĩ wa moko-inĩ maku hamwe na atungatĩri othe arĩa ũtũhete. Jehova wĩ mwĩhokeku, Jehova nĩ ũrĩ tha. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndacokia ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũhete gĩa kũrĩa, twacitheria na twaciamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Arĩa mekũrĩa irio ici kĩgongona-inĩ gĩkĩ, Jehova, marĩa arwaru reke mahone. Twagarũra irio ici twacitua mwĩrĩ na thakame ya Jesu Kristo, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngara ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngorete gwĩtigĩra, muoyo waku rora ndũgatuĩke ta muoyo wa nyoni ĩrĩa yũaga igathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ igate muoyo wayo. Tũkuma na raini nĩgetha tũtigathiĩ kũhĩngĩcana mũno harĩa, twambie mwena ũyũ. Nĩnjuanĩrwo ĩno ndĩrĩ mũnene, kuhĩrĩria inyuothe agima na ciana, no mũikarĩte o nginya mũkĩre, mwĩnogamĩte yukai tũthiĩ, angĩ moragia ũhoro umaga naku, nĩũndũ matirĩ mawenjera wega, no nĩ Ngai wendaga kũrutana ma, atĩ ndarĩka mũndũ akoima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka, wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu, no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane, waheirwo Roho ũcio atuĩke kĩmũrĩ, itho cia itho akamũgũragĩria, ma mũndũ mothe marĩ na mũthia, ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo, cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ, no Ngai akwo we ndakĩkaga, twĩgũithie imbere ya Ngai witũ, twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage, tũmũthaithe tũgĩitaga maithori, twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre.
aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika. Oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, na ũhoe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njuku, gĩatũragio nĩ mahoya. Hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena, ũthũkagia irĩkanĩro, ũthũ nĩ mũrimũ mũru, na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ. Bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana, andũ a itũũra mamenane, othe nĩ maninanaga. O mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru, na magathũkia maũndũ, mũndũ akei ũndũ wa ũrĩa ũngĩ. Gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria, ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro, ũiru ũrwaragia meciria, gwĩka wega gũgathata, rĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Mwago wanenea andũ moige thĩ gwĩ thayũ, menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia, andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika. Oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, na ũhoe Ngai ũmenye ũrĩa thũire.
twake nyumba twĩhonokie kwĩ marakara ma Jehova. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ, akĩgũithia nyũmba ya Nuhu mena hinya wa ngoro ciao. Makiugaga irĩma nĩ nene nĩmakahaica mehonokie. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Akĩinũka kũrĩa na kũnyua, Jehova akiumĩrĩra Nuhu, akĩmwĩra iko nĩ kinyu, tonya thabina ngũhonokie. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Arata akwa thikĩrĩriai, maĩ mathira nĩehĩtire, ndakare gĩkuũ kĩa maĩ, no kĩa mwaki gĩtagathira. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Yana hinya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa gatũrũme. Ngoro ĩtegwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga, ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa irĩ rũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũnyũyume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ angĩũra kana garũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio, wĩtete na ũtũrĩka, mũthenya na ũtukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna, na ngaiyũrwo nĩ kĩeha.
thĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie gĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Thĩinĩ wa mũndũ